guys shero guys tukerere ate yani is it like evening yani ni mathaa ma hwaini ndu kesha ikagotha cigana kesha ikagwo overnight mituko no ruti hwaini riu ino ya Dr. Sarah ri ni akwambia mathaa ma hwaini guci gwikinya riu mathaa ma 2 uguo itha tondu makadisba andu tu magacemania ungiambiriria guthie ri tigua nikiria addicting muno ndungihota gutiga nikigoco giko gikiega muno uguo waigua kiraha mawiko ma mwathani na uria rwimbo rwa surprise riri ninite nyimbo nyingi muno no ndari ona rwimbo rurekire wega taruru na no iguru message yake yuma atiriri aruinite tuika ni 80s kana 90s na katheti kugo tiwe borogeni na gutiri kundu rwathire no riu aruina tha ici ri ati ruokera bas ino ni gutukoro tukinyita ndagitari ugenire ni wageithio ni muno ni mami mwega mami mwega kure Nyandarua na ndakuriyo mundu ehera no twotoria na kenge muri atiri kurathi atia ajira tageithia mwana kiucio wa gwitu tondu wa ben wi ndana hada muno mite muno so rocio ni mazingira day ero ni wetagwo moide muthenya wa rocio ndigiriirwo ritwa ringi coka ndigemenyekaga wega ugu utamaduni anga riu rocio ni mazingira day ona ndona ithuĩ twandĩkĩrwo tutire wĩra rocio ni viro ukuona no mwero mwebange ndure gagotai mwero mwebange no Philip uga atiriri kuri andu aria kuruta ithui tuhuruke no kuri nyanake irute wira ngwire riu kugukwanyu ri tukahunyukira guko na ngondo riu kwanyu kwatuika ukahandwo miti Kinangofu kwanza Nyandarua county ri mukahanda miti Kinangofu Mwiteithia primary school North Kinangop ward Nyandarua county na uhoro ucio gatongorio ni PS wa faravita go PS Bogwa no how engineer so riu akijira doria feithi ati na feithi tondu waragia maundu ma tondu ki ajira ni ngikienda utuka itikia governor takimuria okay kugo mwiki ajira nie ri twina badi tukaitanirira kiharo na aria angi mego guyoka riu ndagetheka muno ni horo ucio kijeno gako kwina horo igie kuhanda miti matura macio no twende kwira macukuru mothe kuria mari andu makihanda miti riu tariu tonda tongoria campaign yo ri we uragia we wahanda gwaku ri ukuhanda ko riu ndungithi kuhanda thukuru ati tondu ni campaign ndungihanda thukuru riu rucio ni muthenya wa kuhanda miti na tuga handu birthday tariu miaka yaku ri andu akutinda ukigurugirwo kekire mana ya guthukia ya mwiri mutaita na utuna ndio muthe bathe arume muke muthe tukuhurwo twitikie miaka ria wina yo ri mbeca icio handu ha guthondeka keki ya 3,000 kana 5 ri ukagura miti riu no akiona riu newe ina waithira no yani na Elias na itano ongerera nyina na itura kada miti igana tawe tondu Ngai kurathimite ri eko wina ekari 10% haria kamwisho ona haria ucoke urigiicirie mugunda waku na miti wega haria ningi wakite gathingira ri ye muci ningi wairigiicirie na no ndo kariera kega kuhinga ro tauta kuota ri by the way no handa miti igana na 20 kuota just a quarter no diaria kuota cia 40 by 60 kwa ndu mahena ti kuota cia Nairobi ona tafati kuma title by the way 50 by 100 50 by 100 niyo ni 8 niyo fati kuma title 40 by 60 niyo 50 by 100 niyo fati kuma iyo no fati kuma title 50 by 100 ni iyo ni 8 ni 8 gutire title fati kuma thutha wa hau 100 by 100 iyo ni kuota iyo ni ihuritie ni igana kwa igana na guthie na iguru uguo gona kwina nginya cia 30 by 20 icio ne maratathi andu maraka wako kwina kindu raiga ati ndio ugiciria kwina ta itagu atire kindu andu magite maratathi urona andu maraka tunyumba tumicoge tuhana ni mahana ihana itimo babeli ndo ihokanira go itimo
tondu gutikiri na miara manore wa mbere karanga gathi ikona na kona gacoka kambana na iguru na ukiruta ni kwenda riri ona ndawo itua matani handu kihwa-ini ti utindi ati ugithira na mutumia mugera mutumia nyumba no ukiume nja akaya nyumba hana shumuni hana vetera etagwo vicindano mucindano wabota ndaumenya kuguo kwanyu mugakihanda miti igikahota ni ngaguthuka na hau ha miti by the way ri hindi njirega mucii ri ndonire haria nyikagira haria heto githioro hau ngiingira uguo ni hari Kinango Polytechnic hau ndona mukira-ini wa bara kuhanditwo miti igaikũrũka ũguo nginya Githabai center na ikairigirwo wega ati ndingĩrĩo nĩ mahiũ ikairigirwo wega na tũkũnia bara ĩyo yothe gũikũrũka nginya Githabai center ona nĩ yakagĩrwo nĩ yakagĩrwo by the way ikagitĩrwo wega tondũ ningĩ rĩu mĩtĩ rĩ ndĩgakĩhandwo icoke naguo kũrĩ andũ angĩ abuthi mũno kwenjaga marĩithagia barabara makarĩithia mĩtĩ nĩũĩ mũtĩ by the way mĩtĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kũramata kuhanda ni undu umwe no ni hari gutungata kana kuramata bas warĩkia kuhanda ri muti ubataraga kuramatwo 2 to 3 years hari mucehere totau kuri na andu angi nao abuthi muno macoka tukoya ta muthithinda ukona mundu agithii uguo tondu gwithambite kanua ri auka akarenga kiongo kana Cyprus andu abuthi uri utondu ni andu agima tawe riu ukona no nyeni araruta ni kiongo kia muti ini kana karithia ng'ombe umenye muti ucio ungiuna kiongo riu ukuraga tari brush riu ni guthuna thuna ni uguo kahana tari machangi na ndungiraia tondu akonta muthithinda ri ubatie kwambata hau niho ucio niguo muti riu ubatie na ningi ndugagicihe ta itari murangi muti naguo ni uri ucehagwo tucehagwo na ruhiu ndugekire ironda kia buthi marengaga uguo urona atari kiono ni muti ubatie kurengwo na tho nona gatho keho norengaga ati na haha thiri ukarenga hanini ucoka ukarenga niguo ndukagotoke na ndukonoke nona ona twekaga ri warikia riu ri haha mwena-ini ri ukenjenja ukoya tiri ukahaka kironda miti yo ikaraga ona ndaguthomithia hala thi ningi ugakienji ugakirimira wacoka ugaita tumai ugacoka ugatua nyeki mulching imagine mutu ucio na indo ikuhoera Ngai muno uri umuthi twari uguo niguo kwikira hinya twerekeire kurumwo umuthi ni na ni utoni kwi handu he ukinyanie gutige studio ndagitari ri twinake haha tauga atiriri ati arume matiwari kumena nyondo aya ada tumagare tareri ithuri tarume matiwari kumena nda ari ukorwo matiwari ukorwo mena nyondo ni ati ugi na arume ati nyondo akiri maso in making aroria ati tutirongithia tuwicikiria tizi cio magare ati ni ciake na mutira ngithia ati ni jacoka ugatiriri taigwa ati aterubeni mathia toro magakia gatuthi ni gatuthi agakoruruma akamageitagwo wago itu na kuria nginya mari ya indo imaginary utuku ona tukwa atinda ugithuguna nukwenja tariri hena andu makoretwo matatwarite rika wega batogorere njuguna na karwimbo na kondo ni marahe indo iria cietagwo emu indo cia emu ni iriko mitura mahungu mararia mitura tau ndacema ndamakorire kaunde ikote makiuga atiri twenda kwamba kwibanga ndari gwatiriri akoni indo cia bata matireherwo haha tabaka marecembia ndizora kayitu karatinya ndake kayitu rĩrĩa na kehio nĩkĩ anjĩra andu mahũrĩte mitura mũno na hau na mahu na mũtwe mahũri mutu watharukio turutagwo indo icio ciothe gakarango na tunyanya riu ngikora muta karwimbo na njuguna ni kuhura getagwo gakebini cietagwo gakebini riu ni kongo evo nite kugota tonea kanuma rucio anjira we ndakuhura kamwe wiki kakebini kau kamutwe
gagakarangwo na ngima igĩrĩ kutukuria nda acoka akaharũkia ĩrĩ ya njaũ we aikaraga rĩu rũciũ nĩ ũrota ũkoraga atamburĩte muto rũcinĩ akĩra indo imagine rũciũ rũtirĩ wĩra rĩ nĩkĩo tweta ndagĩtarĩ mũthenya ũmũthĩ twĩna Neri Kuria ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ Ndaramuona. Nĩ ndanakũra na gĩthĩnji ngakũra na wakarete twakiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ reke tũthondeke athuri mathondeko nĩguo tũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu sana nĩ wega ndagĩtarĩ ũtwĩre wĩtagwo atĩa wega no kũndina gwĩta ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ ũtwĩrane atĩa wĩkaga. Okay. Hamarĩtwa njĩtagwo Nelly wa Kuria, ngoragwo o gũkũ itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩanyu no haitũ nĩ na haha ũguo thutha Hurlingham. Ndutaga wĩra wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena ũritũ wa mwĩrĩ. A weight loss consultant. A weight loss consultant. Rĩu weight loss consultant involve maũndũ maingĩ mũno nginya mĩrĩre ũguo ndaigua mũrarĩa nyama cia emu no nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa nyama icio cia emu. Rĩu kuga weight ũrari ũhoro wake rĩrĩa nguga weight ndĩraria ũhoro wa ũritũ mũkĩru wa mwĩrĩ kana okay no ũkorwo wĩna ũritũ mũkĩru kana ũkorwo nĩ ngũgũteithĩrĩria ndũgakinye hau. Mũndũ ũngĩwonaga mũhĩnju niĩ ndirakenio nĩ ũrĩa ũramĩgweta reke tũgĩethĩrĩrie kũhĩnja nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkauga mũndũ akiuga ũcio rĩka ũcio mũndũ ma aratindĩkwo nĩ rũhuho iyo agĩthiĩ ũguo kũmoca nĩ ũndũ wa kũmoca tuga kũhĩnja no tuga kũhoma. Aca njuge ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nyambe ndĩmũ correct rĩu ti rĩrĩa rĩa tene tuonaga mũndũ mũnoru tukaiga mũndũ ũyũ nĩ mũtongu wona mũndũ ena gĩta kĩnene ũguo ũkona mũndũ ũcio nĩ mũtongu ũcio nĩ mũrimũ ũcio nĩ thĩna koguo ũngĩona ka mũndũ gaceke no na kono ka no karwaru na ukituceke turwaru kwaca twina cholesterol iguru muno depend no korwo umagarite no wina gata gacomokete ũguo rĩu wĩ kamũndũ kahĩnju na wĩ gata gacomorete gata kahana tutatwarũme rĩ tukorwo tuhana tarĩ tũmafin wenda ndaiga ũguo ũkehutia ũkarora ka wĩ nako haya tutatwarũme tukorwo tuhana tũmafin rĩu tũkeki tũtũ rĩ gako gathiĩte ũguo gakeki kau rĩ kau nĩko ũngĩona mũndũ ũcio rĩ ena maguta kĩ haha kĩanda ena a lot of cholesterol ũguo ndanjaga nĩ ĩrĩa yaraganĩte haha hothe gĩta kĩmwe gĩothe no gĩtigakorwo kĩhana kĩmũbira gĩkĩ gĩakwa ũguo kĩaragana mata makogeretie mũno actually nĩ wangenia you are doing very well tigo kũgathĩrĩria wenda kuga atĩa you are doing very very well kwena ngema nĩ ngwenda ũnyũmĩrĩrie kũrĩ makoto magĩka very bad no kũringana na kũringana ndĩreka very well rĩ wenda kwenda hĩndĩ ndirarĩ mũru how twete gĩciko subjective yes twete gĩciko na tukatue oni no coke ngwete amemereke iganona iruge niĩ rĩu niĩ ndikũgweta mũndũ karwĩmbo nĩ ndĩmuonete nako kata kau kero ka Marvin akarwĩmbo nĩguo kana no mũndũ frame ya ũrĩa mũndũ ambĩtwo rĩ ono ũngĩkorwo wĩna frame ya ũrĩa ũhana maguta manda makorwo me thĩna ndũkanakene nĩ kuona atĩ rĩu rĩrĩa ũrona nĩ ũcuhĩtie nda ũgeciria atĩ wĩ mwega hatirĩ ũcio nĩ mũrimũ tondũ rĩu rĩ nona gĩta gĩkĩ gĩaku kĩaneneha to ũrĩa warĩ hau mbere rĩu ndona nĩ ũnyihĩte na nĩ ndagĩtarĩ nĩ kũhoria macio ũguo ũrarĩ mũru wagaragacĩra kau rĩ aya rĩu to ũrĩa kazini yaku ahana nona ũrĩa kazini yaku ahanaga twehererio rĩu tuwe case study well tũkwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩragwo mũndũ ũrĩa rĩ ena njoka mũndũ ũrĩa ena njoka nĩkĩ tondũ ndaoneka ena mwĩrĩ mwega niĩ ndĩraregana na inyuĩ tondũ thaa ici rĩ andũ mararũa mũndũ agĩe that kamwĩrĩ kanini ũkorwo wĩna nda flat ĩhana ya nyoka ndũrĩ kĩndũ flat ndũrĩ kĩndũ
it's a must. It's not a must, but the better. Tondu riu nona riu wanora ri ke ngwire ke twambe twarie mundu munoru ri akoragwo na nda nene nima. Ngai mutirajokeria. Twenda kuigua. Ndwenda guthikiriria. Haya mundu munoru ri akoragwo ni guthikiriria twathikiriria. Haya athuri anoru ri makona nda nene magakorwo na nyondo ciao ni nene magakorwo mena matairi nona haha muhagira musibi mundu agakorwo ena kinyama kigwite uguo uguo kwina hea tiga kunyita mubuto ona mubuto cio nduohekaga ena kinyama kigwite uguo alafu haha mwena-ini ri ena kinyama kihana tari gitairi nona tairi uria mundu akoragwo asuhitie uguo tari tumarima riu uguo niguo mundu muthuri munoru akoragwo ahana na agakorwo na double chin na agakorwo na ngata at least arumeniega mutigiaga no ngata iti utonga kairi mari magukwira atia ndakwira atiriri oro riu ndagika ingi ndakwira nguko wina nda nene ti utonga ucio ni murimu ukuwite tondu one thing mundu urona ena maguta maingi ma nda ndimete maguta maingi ma ndari maguta maingi ma nda ni thina tondu one thing wina maguta maingi ma ndari ni ukugia na diabetic ni ukugia na diabetic type 2 na irehagwo nona ndeno ihaha kianda we ukarora ka wina nona ndeno ihaha kianda ino irehaga diabetic type 2 muthuri munoru akoragwo okay ni urangorota heka mungorotere ukoragwo nako tondu ndurahota kuhihia wega ati ona ndungihitha wina kuria nja ni urigwa mundu angorotete mundu muthuri uyu munoru ri haya akoragwo na okay nona riu uguo ndaiga mundu ena nyondo it's not a six pack uria ndaigua kiuga ati ni umite wina six pack macio ni maguta makoragwo maikarite hau maguta maya no makurehere even breast cancer makoragwo haha koguo ri nikio ndaigua ngiona igua ona wakigua haha uyu ni araria uru ri nikio njuragia atiriri maguta ri ezin ndukuga wina six pack maguta ma nyondo marume ni kuongithia rakiongithia kani maki Uruga maguta macio no marehe nginya cancer. Yes. Maguta maya manene ma ndari mohe chance maguta maya manene ma nda hati guteithia maraguteithia ni murimu it's no longer status uria toigaga ati wona mundu munoru mundu ni muhi ni mutongu ti gutonga ucio ni murimu ndakwira horo wa diabetic type 2 mundu ena maguta macio mada murona tari mega mundu ni akoragwo na no agie na pressure some terminal illness cirehagwo ni undu woritu munene uyu wa mwiri haya mundu he kaundu angorotaga mundu ni ukuga kiuga ni araturwo ni mugongo ni araturwo ni maru tondu riu kiwiti giki ki iguru ri ni gitumaga kiwiti giki kinene ri ni gitumaga mundu aigue giga strain tumahindi twaku koguo gaturwo ni maru ugaturwo ni mugongo so kungorota ku kurehagwo ni kiria ni maguta ni kunora thini ni kunora ukare ukahingana ukaigua wina kimungoroto gitari kiega okay yes na tiriri maguta maya ri ndagitari ri mwiri gutiri undu umbitwo ati hindi ria wahuta na nduraria ati ni ugucokera ni kugucia maguta maria uhe mwiri hinya uria ng'ombe icokaga ithagumia haya njugi atiriri tariu irio citu cia gikuyu ri it's energy giving food tondu tariu ona urarugirwo ngima nyeni cikahia biu na ciena githufu nyeni cio nona citina guteithia haya irio cia gikuyu ri it's energy giving food mwiri hakiri ni cirega sensor otorio tangikira ngari maguta ihure overflow ndiguteithia koguo mwiri ni uriga sensor ti ati wekira ngima haha mwena uria ungi nginya ndirakuona ndirona tu ngima ni undu we uraria uihuri enda no nduraria kindu kiraguteithia koguo njugi atiriri irio cia gikuyu cikoragwo ci energy giving food ri ndakwira mutwe ni uriga sensor koguo kanyamu karia ukuria mwiri wigue ni waigania ri niko mwiri ukuoya uhuthire kiki kingiuta waria kingi giakira ri giku deposit like fat deposit koguo calories iria ciraingira mwiri ri ciagirirwo ni gukorwo cigitwarana na wira uria urutaga ezin kiria kiraingira mwiri ri ni kinyinyi kana ni kirakira kiria kiraima tondu ni kuona mundu thia mjengo
mundu thia mjengo ri ahuthagira a lot of energy koguo na ngeria energy giving food nyingi ri we ni eguthii ahuthire ki energy yo haya riu we wokire onoko dinaiga riu we wi haha ri ni urakihuthira urahuthira meciria muno gukira kuhuthira yes koguo riria wari irio nyingi ri tunini turia mwiri ukubatara ni tuo ikuoya ici ingi cigutigwo like maguta koguo riria tukuga tugerio ria tukunyihia mirire itu ri twambe tutigane na energy giving food nigetha mwiri ukorwo ukihũthĩra kiria eigite like fat deposit as your energy kwa hinda iraya ndagĩtarĩ ri tonaigua tukirwo ati nyama ti njega kuria muno no waturie kuona mathai maturagio ni nyama tukona mu mathai wina obesity haya muno ungiri ugoka ukirwo ati ubatie kuria he ndagĩtarĩ uga ati ubatie kuria kanyama kaigana ka matchbox kibiriti kibiriti ubatie gukiria hau ukarigwo atiri ukuria kanyama kau na ki itokirire na ngima nene kanyama kau ri tekira nuthu ya irio ciaku vegetables no na vegetables ni cirateithia mwiri waku ni undu wa fiber yo nyama yaku no ngiria okituge no aria nyama nuthu ikorwo nuthu ikorwo vegetables quarter no ikorwo nyama neno ingikorwo starch uguo ni ura balance no ukamika gishua hindi ciothe portion yaku ya vegetables ni nene tondu ikiu ni kindu kiraguteithia mwiri ni kuhuna nyani titasho kuhuta kwi hakiri-ini kuhuta kwi hakiri-ini tondu ngikira weciria wi muhutu ni ukuhuta tucoke tuge ta riu ri taguo muthi ni ukunywete mai rucini nguhuthire ndaigo muthi kiru kia mbere ndokira rucini nyamba kunywa mai kombe ici igiri gacoka ru nganywa cai then the whole day ngaria ru ndiria ni turaria uhoro wa mai uratengerera uhoro wa kuria ndiraria uhoro wa mai na ndoria uhoro wa mai ndukahane mundu ranjirire atiriri ndagitari ni nyua njohi githi mai asa ndaiga uhoro wa mai ni mai tondu taru angiko ndunywa mai muno ri mai makuigana ri wathikiro no na mathugumo maku sabiti yellowish koguo kuraiga at you have a lot of acidity in you koguo the more you take water the more you flush out ningi riria uranywa mai muno mundu ndahutaga ndendo kageria rucio wanywa mai maku ngirathi icio cieri kiroko ri urie kirio karia mathaa inya ri kuma hau ta make sure muthenya mugima ni wanywa kindu like 2 liters ndukahuta kuhuta kwi hakiri-ini hakiri mundu arurumaga nda ona wanywa mai macio no uraigua iraruma niretia kanyamu ingiro marumu no korirwo wina minyo gutire kururumeru gutire kururuma ni njoka ikoroga gigitia gakire honestly gutire tondu ni wanywa mai marakihuria urakihuna by the tatu ria tiri ndagitari turagwa ati waruma nda ati ni njoka ciku ati irathaka ni kuri ta icio no korwo ringi wina gas ukaigua ukigamba uniriera ni bubbles cia riera ira no korirwo wina gas ndubati kururuma nda no rurume nda depending na mirire yaku kana kiria uraria kana gutuvutha nda guthuka nda ri no tatu acio maria miturari kwa miturari na ya thakame mutura ni mwega no urie but wararari ni undu wa thakame we koragwo etundirwo kuo ri no ikurwarie mitura aca ni nyama ciothe cia emu ndingiria citarakindeithia you see ukiria nyama ici cia emu ri uraria uihurie nda no ti kindu kiraguteithia mwiri taru urire uraria mahungu honestly maraguteithia na hena minerals citonekaga kiria thini wa nyama no gakuo kaigi kena minerals icio gakuo kaigi tugikura ri twera gwatiriri ni kumiria mara matiamiragio bio ni matigagio gatatha niguo kagia mwago actually reke ngwire no na riu uraiga kururuma eke tucoke ha mundu munene we mundu wina nda nene wina nda nene ri tariu ni he
cleanser tuheanaga ya guteithia kuruta giko kiria ki mwiri. Nona riu uranjira horo wa brother yaku ni muceke, ona muceke anginyua kanyamu kau anyue umuthi by rucio ni agakorwo aihuritie ndo igiri cia kioro. Yes. Nona uria tumiragia mburi mara tuko twina giko kihana uguo. Atiriri ndagitari kai mundu atombitwo njira yake wenda kugo ya gwithambia ni kuri njira ya gwithambia ndirarega no nona ki ugikuyu uria mundu eragwo unoretio nimo tuhuthire uguo riu ni ki ni ta thaka mai macio tikurumwo kigikuyu tikurumwo. It's very true. He cleanser heaga mundu nyamu yo wona wanyua ri fiu uguthie kioro ta ndo igiri ukinye handu rathie mundu umwe katurari horo na ici turona guku ni kahinda utire kindu kingi nimo wacoka gakinya handu uraruthie kioro kihana yellow gikorogwo giki macio ithi ti maguta it's the cholesterol ati ona wa flash kioro oguo ri ni ukuona ni giatigwo na ruwi rutari itagwo atia he undu giatigwo ki oili gikerereire kaundu. Yes. No ndo igire ndagitari ni kingi hamuno tamakati nyingi kari mahiu asa tamakati nyingi nituge atiriri asa tugwika atiriri ni ndikumunuha rucio mukanjerera eketobie na Gordon niwe ukore guinea pig no ukore guinea pig asa duno no gutwira actually you find tuthime ona kava tumurehe kama tuhube mask ona kenanigia no nginyagia rute wira gukiaga kuruta wira aikoro tatu aikoro wa ugohoro igi cleanser etigwauga taru tunginyua thaici ni tukoroka depend no rio hana depend no uria maguta maria me mwiri waku mahana kwoguo tuge wanyua thaigiri no kore ngio guikara mathaa America na matatu depending no rio hana ungikanjia gukorwo na ki na movement na bowel movement riu kwoguo riu wanjiriria kuringana no rio hana rita ria mbere wona waikarira ri gigukorwo gikioro nomo but kioro kinungu piu then kuma hau ri urithia ugathi kioro ukarigwo kani giaku honestly gwenda tugerie na mundu umwe na gatwira onoko nowe katombe na Gordon arafu kiria ri gwenda kumkuria tiriri kuma ha wanyuira ri ukuwe ihinda rigana ati nigetha uihorie ndo ici depending on how you are tondu ri wona waikarira kioro ri ukwamba guthikia mbere gikioro just kawaida but a lot then kuma hau ri ugutinda ugithi tunini tungi tuingi piu depending no rio hana. Yes nukubatara uri mune gukira ugukiremwo ni gukira nikina ni gikora ruta riu ti hindi watuika more energized ni undu na kira kiramaki tajira tere nukubatara diaper ndugakihariro asa no gioka ri gioka ni gioka no ria watariria ri no gioka ni gioka fati guthi wira ukiaga guthi wira niki guthi wira niki andu akuothe guti mundu tatutaga wira ukirira thina munene muno gutire ndenda tugerie ndenda tugerie ndina tuja munguite ndina tu haria ngari ni ndimuhe mundu kamwe munyue tukiinuka wona mwanyua ri rucio mugakorwo mukinjaria munjire ma ni wega muno ni uria hana tiguo ndiroi hana. Yes oreke tutanoko no horo wa gutheria ri teke tugucokie ikinya na thutha tondu ndaigua ni ndari tuherwo hakwa uiga atiriri hehe baitha na thani radio thiko ici ciina kindu gitagwo riri cietagwo serving ucio thani radio ri hara ha cabs ri ni hari ni hanene tiguo hatu nyama ni hanini na anyeni ni ho hari ni maita matatu ha carbs hatu nyama kana to protein ha carbs na anyeni haya jugi atiri no hau auga ri hakwa hanene ukira kibiriti hau no ndina batana ho tondu akiuga ati riu ta mundu riu ndani kana weri riu kanyama kabiriti ungikihuna ate ndakwira kuhuta kwi hakiri-ini no na nyama yo nduna miria yetheri tondu actually ona riu ingiuga atiriri twitikire twambe turie a lot of protein
vegetables na fruits na to nginyagia ũthiĩ ũgũre itunda rĩrĩa rĩna goro itunda rĩrĩa rĩ in season, that is what you'll eat. Oko ni maembe ũrĩe iembe ũrĩe macungwa but at least ũkamĩka sure no arĩa kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ kĩragũteithia mwĩrĩ. O ũrĩa ndĩratinda ngĩmwĩra ti kũrĩa tu nĩgetha ũihũrie nda ũigue nĩ wahũna. Rĩa tũirio tũnini tũirio tũragũteithia then ũnyue maĩ na rĩu ndaiga tũnyue maĩ rĩ, maĩ nĩ marĩ mũnyuĩre ti waikara ũguo ũgeciria nĩ maĩ kuku. Maĩ maku ũtue watua kũnyua maĩ ũranyua maĩ maku kahora ti kũgambia maĩ koko maĩ macio matiragũteithia. Then ũkĩrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũrarĩa ũkĩnyuaga maĩ. Wagĩrĩirwo either ũrĩe unywe maĩ 30 minutes before ũrĩe kana 30 minutes warĩkia kũrĩa rĩ nĩguo kũnyua maĩ maku. Ti ũkorwo ũrarĩa irio na nĩ ũranyua maĩ. Matunda the same, to kũrĩa matunda oro ũguo. No na tarĩu he hĩndĩ ũngĩthiĩ tohiki ũkore mũndũ irio iria rĩa rĩ ekĩra gĩthani we ũkarigwo ka mũndũ ũyũ ebiũ tondũ ũrarĩa to nĩ waciona no ti ũndũ wĩ mũhũtu. No na ngĩũria Gordon atĩrĩrĩ anjĩra ndarĩte wega ndamũria atĩrĩrĩ ũrenda kũrĩa tondũ wĩ mũhũtu kana ũrenda kũrĩa tondũ thaa cia kũrĩa nĩ cikinyire. Anjĩra we arenda kũrĩa tondũ thaa cia kũrĩa nĩ cikinyi koguo ti mũhũtu. Noiguo nĩ ekũrũmarũmĩte no nĩ arenda kũrĩa tondũ thaa cia kũrĩa nĩ cikinyire no ti kũhũta mũhũtu. Koguo rĩa irio rĩrĩa wahũta no ti kũrĩa irio tondũ thaa cia kũrĩa nĩ ciakinya. Haha maĩ ha maĩ rĩ maĩ no njuge wokĩra rĩ no nyue ngirathi ta 2 depend. Nĩbati gwĩkĩra kĩndũ ta cumbĩ kana anything. Depend maĩ ti andũ aingĩ mendete maĩ tondũ maĩ matirĩ mũcamo. Na ũngĩkora mũndũ tanyua maĩ rĩ mathugumo make it's a lot of yellow. Na mathugumo macio nĩ manungaga. Kwoguo mũndũ ta ũcio rĩ nĩgetha ahote kũnyua maĩ rĩ no wĩkĩre either gatunda thĩinĩ nĩgetha maĩ macio makome na flavor nĩgetha ũhote kũnyua maĩ. Kũrĩ andũ mendete ndimũ angĩ megũkwĩra marĩa ndimũ mekĩra ndimũ maĩ-inĩ rĩ ndimũ nĩ tũmagĩa na heartburn kana mũndũ okay ona ũngĩkĩra ndimũ mũno rĩ nĩ gũgũthũkia kĩni kĩa magego. Hibiscus you can put it. Wĩka wokĩra wokĩra no nyue ngirathi ciaku 2. Breakfast rĩ you don't have to take breakfast. Angĩkorwo ndũrĩ mũhũtu rĩ nĩ ciaki ndinaiga ngũhũtie. Twambe tũcokerere ũgĩkũyũ gwitũ kana tũcokerere ũndũire witũ. Kĩroko rĩ tiga kũrĩa mĩgate. Kĩroko rĩa ndũma rĩa ngwacĩ rĩa mwanga ikumako ticikumako cikĩrĩ kuo. As long as wĩna wendo wa ũndũ no ũhote. No ũtarĩ na wendo kũnjũria cikumako tondũ nĩ ũrenda kũgũra ngumu ĩyo kũnjĩrĩte kana no ngumu nĩ anake ndingĩ wakia kiuso no ngumu tugatĩrĩ a normal day tondũ wokĩra rĩ teke tukwĩre twĩna ta njengari tukĩraga thaa cigana tukĩraga 5 ũrũkorwo ikinya gũkĩndũ 2 nĩ wa traffic rĩu ũiga ndanyua maĩ ndikarĩe kĩndũ. If you have to take something no kũrĩa tondũ ũgũcoka ume kĩndũ rĩrĩ 6 to 6:30 ndio rauma muciĩ rĩu tabangira hau ndokĩra 5 no kĩra 5 nĩwe thamba nĩwe harĩria no unyue maĩ ũthiĩ kana unyue cai waku. If you have to eat unyue cai waku na ndũma kana ngwacĩ. No ndũma ĩno kana ngwacĩ rĩ ũmĩrĩe ya gũtherũkia ti ũmĩikie maguta-inĩ nĩgetha fiber ĩyo ĩgũteithie. Twĩ hamwe koguo tũtikarĩe mĩgate. Mũgate no waki sausage ĩyo nĩ it's a processed food. Indo icio nĩcio irĩagwo nĩ itonga. Eke ngwĩre no rokĩra nyama rũcinĩ ũngĩenda kũrĩa nyama rĩ no ũrĩe na vegetables I have no issues. Tau kao subuko taru gakorwo hena kanuku na kena gathubu ndwakĩona kabũrũ gathubu na kabũrũ maro na haha mwena-inĩ rĩ ũkaho slice 2 cia mũgate ciake ndũnyue thubu waku no rĩe kanyama gaka ndakĩrĩria ndaheo rũcinĩ ũngĩkĩheo mboga avuga kaminjirio handũ ha mboga rĩ gakaminjirio tũndania ũguo itigai ũthũngũ mũingĩ tũrera na tũrĩe kĩrĩa kĩratũteithia na ngirathi ya iria
ona iria nĩ rĩega, it's a protein, no nyue iria kĩroko, no nyue nginya yogurt kĩroko, but unflavored. Tauni nĩ nyendete rĩrĩ. Sweet and Lala. Minywe plain. Minywe plain. Ndura samoyo ri no na uyu ni riri. Nguria kindu gitari cama niki gitari cama niki. Tondu we andu hakinyaga ukanyua ndawa ri. Unyua ndawa tondu wina cama. Unyua ndawa nigethe guteithie. Tagu ungitara kuma wi munyinyi ri, wi kahii kanini tondu ni njui wari muremi weri. Haya wi kahii kanini ri. Kuma hindi iyo unyuite sukari wigana atia. So imagine at the moment uranyua cai ucio waku wina sukari. Sayo wanywa wena sukari in a week ukoragwo nyuite sukari wigana atia. Nuke gatuma kwiro go dagitari. Tau ni da introduce ruo sweetened na no ndikuti dagegweta niguo Evans daga kindo kere wa marketing. Da introduce ruo neza keno. Kuna kariuare agiuka. Dio that carbon ni introduce the sweetened Lala. Ni ndaiguire mwago muno one kwari na riwa tucoka tugitia gakima na kala nikahehu wega wakire mwago mutheri riu ri ndagitari wanjira ati no ni mari ingi itari sweetened plain nyueyo yo ndigucama ta no twino ina mwago nduranyuira kindu sama riu actually reke ngwire atiri no na indo iria sweet indo iria twendete indo icio nicio cituthukagia. Na ngiko ni ukwenda gucota ndagitari wanywa ngirathi imwe ukunywa for how long? Na nikio rona atiriri na nikio raigua ngikwira atiriri nikio turagia na some terminal illness ni undu woria turiaga tondu ri wona mari ya uru ri nikio ragi uratuika nikio ragia na obese wagia na obese we mundu rumeri umenye one thing on fertility ni thiaga thi kono rikitie ucia ona ngikorwo ni urikitie ri utuguo urenda kuga ri tini ene muthuri dole no igwe ni ndinaiga wende iga ona ngikorwo ni urikitie na ndagitari ni uranjerekeria debate muno I represent a generation. Yes, I agree, but riu ri ndirakuhuthira wi guinea pig yao na riu haha ri you are our guinea pig witikire oria ndakuhiuria ugetikira ukimenyaga tiwe haya riu ngeiga atiriri ona ngiuga ni urikitie ri wi mundu na ri ufataraga wi mundu na ni ugia na mafata macio riu nona riu wina maguta maingi manda no korwo ni urenda na ndurahota koguo ugakora Gordon ni aroka hau guguteithiriria no riu ucio ni uhoro wa nake no we are talking gender ya rume in general. It doesn't matter ka ni mwanake ka ni muthuri ka ni guka ni mundurume. Okay, so tucoke so oiga rucini ri uri protein. Yeah, you know uri protein. No tukena tufoga. Na wacoka ko ni iria ri. No nywe ngirathi yaku. No ndigakorwo sweetened. Yes, plain. Then no nywe chai. Kwa wina ndaigana atia no nywe chai. But what I always say urasavira riri wasavu thitafu nejo cie hau ngaiga atiriri no nywe cai no unywe but what we do ndungira mundu umenyerete kunywa cai ri atige cai rita rimwe koguo wiraga mundu atiriri a minimize cai uria nyuaga a minimize cai uria nyuaga niwe ndetikira nywe ku minimize ri angikorwo nyuaga ikombe ku minimize gutinatinia ezin angikorwo nyua ikombe ithatu he 15 hega kombe kanina hari ndungu. Okay, ngakiuga atiriri cai uria nyuaga ri angikorwo nyua ikombe 4 muthenya ri nyua igiri tiga kunyua wajiriria kuthi ukinyihanyihagia. That is what I mean. Cai wina thina ndagitari cai wina thina cai uranyua plain ginya chai mai na sukari na masani niwe hatiri utiganu waku majinja okondo duranywa iria tiri uru. That is what I've said. Iria tiri uru njuge atiriri ndaiga atiriri cai uyu uranywa tu masani I mean cai utari na sukari kana cai na sukari haya niguo ndiraikuria atiriri in a week ri umuthi ni Thursday. Yes, koguo kuma Monday ri nginya Sunday ri unyuaga iciko cigana cia cai cia sukari. Koguo koragwo turageria sukari uyu tureyongerera mwiri ri niguo raturehera mathina
Nwanyita point yako? Ndanyita. Ĩĩ. Noguo ndakiguire ndagĩtarĩ ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ cukari mwega, atĩ ona cukari wa matunda bado no cukari. Depend kana wĩ mũrwaru, but you minimize kĩrĩa ũrarĩa. You minimize. Tondũ iha cai nĩ nyuaga. Kwanza ndĩtinda nyũmba rĩ, kona gatungi hau ga cai. Ona nĩ ũrakwendaga kũmũtarĩria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ithuĩ twendaga indo ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Ta mũrithi wa Kang'ara nĩ akũgeithia mũno. Nĩndageithĩka. Ũcio nĩ patron witũ. Na uga atĩ kanyamũ kau ũraheana onake nĩ akwamba kũrokera. Mwĩrĩ aroke. Ta rĩu tani kana gwitũ nyonaga wa mbere ithuĩ tũnyuaga macani ma kũrĩa Ndima-inĩ. Tea Factory kana kũrĩa ga mũthii na kũu. Koguo eti maĩ. Magĩkĩrwo iria na majani na cukari. Na mũno ga gũtherũkia. Nĩguo. African tea. African tea ya Mũgĩkũyũ. Indo ciothe itherũkanĩre. Itherũkane na itiga ũguo irĩ kũ itherũke wambate. Ucoke ũrĩ kũ rĩngĩ na ucoke wambate rĩngĩ. Rĩu ũrenda kuuga nginya cai ũcio ti mwega? Cai ndirarega cai nĩ mwega, but tũthime mũthenya ũmwe ũranyua cai wĩigana atĩa. So idea rĩu rĩ teke tukiuge nĩ twagĩũkĩra rĩu ngĩkĩoya mathaa ma njenga makwa kana ma mũthuri ũyũ, aya andũ nĩ mokĩraga mathaa oro macio, na rĩu nĩwona tũgũtigana nawe haha thaa thita. Koguo mũndũ abatiĩ kũnyua ikombe cigana cia cai mũthenya mũgima? No unyue kĩmwe rũcinĩ na kĩmwe hwainĩ, igĩrĩ nĩ njiganu. So in between korwo ũkĩnyua maĩ, plain water. Maĩ ma mino. Rita ringĩte igĩrĩ itangĩũkĩra hau kĩroko. Ĩni. Na nĩ ũgũcoka ũnyue rĩngĩ. No ũndũ ũyũ wĩ hakiri-inĩ, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nyua gĩkombe gĩaku kĩmwe rũcinĩ, nĩma. Wona wanyua gĩkombe gĩaku rũcinĩ rĩ, mũthenya tinda ũkĩnyua tũmaĩ. Then gĩkombe kĩngĩ rĩ igĩrĩ. Rita igĩrĩ. No depending na mũndũ kũrĩa arutaga wĩra kana climate yako kũrĩa ũrĩa ihana, tondũ gwĩ kũndũ kwĩ ũrugarĩ ũngĩnyua even maingĩ gũkĩra macio. Ũtakĩratĩrĩre wenda kai tea break yugaga atĩa wenda ndagĩtarĩ? Tea break. Tea break ĩtitha inya. Aha, tea break rĩ. Kũnyua cai. Iti mathaa ma kũnyua cai. To nginyagia ũnyue cai. Ũkaria mandathi. Ũngĩkĩrĩa matunda thaa icio. Handũ ha cai ũcio rĩ ũngĩkĩrĩa matunda. Matunda makĩrĩ na cukari. But no na this is natural sweet. Ti kĩndũ gĩkĩ kĩongereirwo kĩndũ. Ona cukari ekĩrĩ kĩgwa gĩkahiũ. Kĩgwa gĩkĩ kĩna kĩ. Ũkwenda tũikare atĩa? Okay, rũcinĩ watũ twanyua gĩkombe kĩmwe. Kĩu nĩtwarĩkanĩra. Kĩu gĩ sawa. Na wakĩo tũtukanie na protein. Tweherie carbs. Carbs iria ũngĩrĩa kĩroko rĩ, rĩa ngwacĩ, rĩa ndũma, rĩa mwanga na kĩngĩ. Gĩkwa. Indo icio cia tene na gĩkwa. Tũmĩra Weetabix. Weetabix nĩ kĩ? Ĩthondeketwo na kĩ? Ngano. Twamba kweheria indo icio cia ngano. Njokere rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũrĩe irio iria ciratũteithia mwĩrĩ. Cia kĩmerera. Irio cia organic food. Kana irio iria twatũire tũrĩaga. Weetabix tene nĩ kwarĩ? Rĩu wamenya wĩna magego mothe? Wĩna Cerelac. No ndũkwarĩ na Cerelac. Cerelac nĩ yakuma tene, no nĩkĩ kĩu nĩ ngano. Tuge atĩrĩrĩ, no. Tarĩ mũndũ mũceke piũ na ndarĩ na ndarĩ. Tondũ nona rĩu ndeno nĩyo nditarenda mũndũ agĩe na maguta ma nda, nĩgetha ndakae kũgĩa na some terminal illness. Njuge atĩrĩrĩ, kĩroko rĩ, tũrĩe irio citũ, tũcokerere ũndũire witũ. Tũrĩe kĩndũ kĩrĩa kĩratũteithia. Tondũ rĩu mũndũ already wĩna maguta maingĩ ma ndarĩ, kana mũndũ mũrwaru diabetic kana pressure kana mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũritũ mũnene kana nĩ maguta ma ndarĩ, ũngĩtuĩka ũrongerera carbohydrates ingĩ rĩ, no maguta mwĩrĩ ũkuoya kĩrĩa ũrabatara, maya mangĩ megũtigwo me maguta. Koguo rĩu we wenda kũrĩa rĩ, nĩ gũkorwo ũkĩnyihia mũtũrĩre waku na nĩ ũrenda gũikaranga. Thaa mũgwanja nakuo nĩ wakiuga na nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno. Nĩ twetĩkĩra thaa inya nĩ twakĩrũga twanyua maĩ. Kana itunda. Kana either apple. Any fruit, marigũ rĩ, any fruit no marigũ rĩ, ndũkarĩe marigũ mũno.
Marigo ni mega because they are rich in potassium, but irigo is high in calories. Irigo rere. Irigo. Irigo reru. It doesn't matter ka ni reru ka niki. Okay. Yes. Haya tucoka nuri taudu mahatha ritari. Wara kwa turigathi kunywa cai. Riwe ima haha ri ugukorwo wi muno gwithiti uthi ukome urathi ukunywa waki. Ndwa koma uguo yo kodurare tau ni ndireaga utuku ngikoma. Ona ndireaga utuku. No nginya ninge kombe gia cai. No riu ri ni toima haha tha ici ndagitari. Itwarie wega. Tuga atiriri. Nimtira indo cia kiaga. Ni ndakora riri. Kamukimo. Ni mundu witu. Na tunyama twa ndofa. Riu nie ngurara ka ni irio. Haya. Na ndo maino ro tha ici. Ndokore angikorwo ndacikora hau uguo na ndero cie thiini wa woma. Haya uria oko wi muhutu ria oko wi muhutu no ko nduri muhutu tigana nacio ni ciake energy yo ramienda yake na wathi gukoma ria oko wi muhutu urie nyama ciaku urie mboga yaku no urie kamukimo gaciko kamwe to kuma riri ndagitari tutuke very realistic twambirie kwaria nawe kindu ndatindange twina ngondo twatia tukirera ha nigo tukiihurie kiria tuhurie mirongo ena mathari tukinyage ndatinda gukongerera kuma 6 ndagitari tarora so 6 7 tara matha etuko so 1 now yo ni 7 8 9 10 11 and 12 so 6 hours tiga mai macio turakinywa guku turahe uri ukunjira gwa gukiria niki na dikirite kindu kingi kuma 6 all the way to 12 ria irio riri ria irio ditu nikio rigwa ngiuga atiriri tucokerere unduire witu taru tuge atiriri no waria tucahi wakarangirwo wega wakarangirwo tucahi na wa steamirwo mboga ona ngiri ici ko icigiriri ici ni irio ciranyita nda thaa cigana mbere ya guka wira mbere ya 6 ndirario horo 6 hours ndu tani no aria mainokire tene ri acio ndu mundu wi mucii nginya thaa 3 ri ucio ndai na thina itiguo no ndaugatire twa ithu twe na muthuri uyu tau uyu aingirire haha ngatha 10 koguo ni kurania ndarite niki kiu ekvatie gukorwo arite thaa 10 niguo uguo uroiga ati thaa thita cio tukuri thita cio tukuna we muno gura inuka kuria gwika ate icio ni thothi ukome ni ciake ayu hangiona toro ni ngaragu tukoma thaa 8 na ku no ni ugukorwo wi muhutu utakiona toro ugukia kuona toro ni ngaragu ngaragu haha ungikira wiciria wi muhutu na nikio igwa ngikwira atiriri ona ungitinda ukinyua mai wikari ukinyua mai matamaka ndungihuta okay ndungihuta na angikora no igwa wi muhutu pio tugeta mundu wina riri sometime no illness no na mundu ucio no nginya gikare akinibagi akiria kanyamu ria kiria urona no giteithie mwiri ni ndacokia kiuria kia ni wacokia wega muno no rucini uhoro wa matumbe rucini matumbe no uria matumbe meri magutherukia kiroko itumbe ni riega it's a protein na ni uguikara muno ungikahuta itumbe ni rihuragia koguo ukuigwa tu we wi muhunu ungira maingi methina to he mwiri ndonire araringa matandatu matumbe matandatu akonro uguo gatatu mvira to ni maingi at least meri o muthenya no urie itumbe ni ritumaga uhune nduhutaga twena mutu kwa gena kakajira weheri rucini atahurite matandatu ndaiguaga iganire haya mwiri wake uhana atia no it's very slender ena maguta mada asha ndari ona kanini ni ga flat then agiko metabolism yaku ni fast ile that is okay koguo protein ya matumbi ndingikuhe uritu aha itumbe ni ritumaga nginya uhune ukaigua uhunite ni ukageria rucio kiroko uria matumbe meri magutherukio niguo tuikirie ri na kiurio ni murithi wa kang'ara ungenda gute kilo 10 ndugastrain mundu ndukamuherithie ni possible no mundu akorwe na willpower it's very possible within how long well of course auditori uritu ndo naguo ndunagioka na ira haya ndunoka na ira na ndungite kilo icio ciothe na muthenya umwe koguo twekaga atiriri haya wona watu cerera ri he ratiri tukoragwo nayo
ratiri no wakinya ri nä kå nyonia å ritå waku å rä å hana nä kå nyonia BMI yaku å rä hana nä kå nyonia kana nä å nyua maä ma kå igana nä kå nyonia nginya how your visceral fat is rä u tå menye maguta marä a marigaicie ngoro-inä yaku kana nä å kå manina kana å kwä gaya å gaä re andå arä a rä u ta ithuä twä haha å twä gaire rä u kä rä a wä nakä thaa ici kwoguo rĩ macini ĩyo wakinya rĩ nĩ gũtuonia maũndũ macio mothe yatuonia maũndũ macio mothe rĩ nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ arabatara kĩnakĩ nĩgetha maguta maya okay nĩ gũtũhe nginya kiro iria wĩ nacio na tuonie overall ya maguta maku tuona kiro iria wĩ nacio rĩ tu subtract maguta marĩa wĩ namo kwoguo nĩ tũkũhota kũmenya wĩna maguta maigana atĩa extra mwĩrĩ marĩa matarendekana mwĩrĩ marĩa mangĩkũrehera thĩna ũkũrutwo maguta kana nginya nyama kĩũria kĩega mũno haya rĩu rĩ wona tondũ wahe emphasize mũno ndagĩtarĩ ũhoro wa maguta nĩ ũrĩa no ndũĩ mũndũ agĩkoragwo ona nyama iria tũgũraga gũkũ mbucarĩ rĩ kana watheca ndoba rĩ gũtikoragwo tu atĩ tiga rwambũ rĩ ona nĩ ũkoragwo na nyama ici ingĩ o gũkũ gatagatĩ-inĩ kũrĩ ona maguta marĩ nyama-inĩ kũnyiha gũkũ rĩ ũrauga like kwa mũhiano ta rĩu reke tu assume wenda gũteta 20 kilos kwa mũhiano maybe a year icio nĩ nyinyi njugaga atĩrĩrĩ rĩu ona 20 na mwaka mũgima kiro 20 andũ matikuga wĩ mũrwaru no oluzagi in a very nice way ũguo ndakwĩra progressively yes ona ũgathakara you look good ũkahana wega nginya skin yaku ũka glow kaũndũ keho haya rĩu reke tũuga rĩrĩ conservative ta uge ũngĩte no igua tũngĩenda gũte cigana nĩ kũringana na BMI yakwa rĩ gũta ithano kiro ithano rĩ treatment iria tũheanaga rĩ depending on how big you are the first 2 weeks ũgũkorwo gĩte kiro o mũthenya the first week you'll do very well then by the second week rĩ he handũ he gũkinya ndũrate kiro ciaku citirathiĩ but inch wise you are getting smaller ũgatuĩka plateau rĩu ĩgakinya handũ ndũrate kiro rĩu you are just there bata ndũkongerere no nĩ wakinya handũ warũgama we wauga atĩrĩrĩ wauga kiro wauga wiki igĩrĩ ũgate kiro o mũthenya icio nĩ kiro 12 kiro 14 it's possible no na andũ kũrĩ andũ makorwo makinyĩtie kiro 140 kĩndũ ũgakorwo nĩ ũgũkorwo tete then ndeno ya igũrũ ndeno ya igũrũ wiki ĩmwe nĩ gũkorwo ĩthirĩte piũ rĩu ndeno ĩratũma mũndũ agĩe na hĩa gũkũ ndeno ĩratũma mũndũ agĩe na hĩa rĩ it's the worst but it takes time to go no rĩrĩ he handũ hangĩ asa ũthiũ by the way ũkũngurũka ũndũ kega ũcuhe ũkũhana kũrigira ũkũhana nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ na kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũndũ ahanaga wega mũno hĩndĩ ĩno ũramwĩra ũrĩa gũkorwo akĩnyua maĩ nĩ ũgũkwĩrwo ũrĩa kũnyua maĩ nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũkũrĩa na ũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkũbamwo nĩgetha mwĩrĩ ndũkaregere nĩkĩo gatũma ngũũrie ũguo ndiũka no ũrona andũ acio mũrĩgĩte guoko ũguo rĩ haya akarigira manyama kana ũragweta rĩ ũkambia kuona mũndũ rũa rũgũcuha mũndĩũraria ũru haya kana gũkũ rĩ tondũ aikora na ngatarĩ ndĩna ngata by the way ũkĩrĩna ngata kũgũrũ kũnaria tũrĩ ũrata na Ngai ndagĩtarĩ tũtanehera hau by the way rĩ ndiamenya nĩ njĩra irĩkũ andũ marahũthĩra thikũ ici he ũndũ marathorwo maguta kũgathimwo maguta ũkaigua atĩ gathimwo maguta ma nda rĩngĩ akanyiha nda tu no gũkũ kũngĩ aikara kahana kamĩicharini moko no ti macuhu moko ti macuhu no mo matinanyiha no nda yanyiha na haha waist rĩu aikara ta gũkũhuhĩrĩtwo tũmĩrukĩ ta mĩicharini haya njuge atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno twĩna inyuĩ haha rĩ kwĩna njĩra nyingĩ mũno iria andũ marahũthĩra cia kũruta maguta kana cia kũnyihia maguta njugaga atĩrĩrĩ maguta maya andũ amagĩire na mũthenya ũmwe na tondũ tiga kũhũthĩra njĩra nĩ kwĩ njĩra kũndũ ũngĩthĩnjwo nĩgetha weherie maguta kwĩ njĩra mũndũ marekĩra baruni he kanyamũ mũndũ ekĩragwo nĩgetha kahote gũthimaga kĩrĩa ũrarĩa haya rĩu ithuĩ ta ithuĩ rĩ tũhũthagĩra non invasive treatment
koguo hatire handu nguguthinja ndire handu ngugwikira ati baruni kiria ngugwika ri ni umenye uria ngurute uria wagirirwo ni kuria tondu ndungitura ukaga gwakwa wona wamenya uria wagirirwo ni kuria ri na tuhuthire cleansers ici nigetha twambe urute ndo icio wina cio mwiri ri ni ukuhota ku maintain no thio waku wona skin yaku it looks very nice woiga atiriri woiga ciumia igiri within the first 2 weeks could depend no rio hana within the first 2 weeks ni ugukorwo gitekirwo muthenya the first week yes no I don't know ndiraharu no wona giko gia thira ri ukimundu akiharu wiki igiri mundu egukua nikuhuruka asa do kuinuka tondu wa riri na were Gordon this is very serious it's very serious tondu no rio ungiharu wiki igiri ri na ni wathi wira tugikuagire poti na riu tariguri uroke kwanja ta ithu twi TV uvega poti ni tigaga ngiraga jenga taboruga menya mbe hajuke kio asa uria gwekaga atiriri no muthenya wa mbere ri wamba kugaruta giko ki weekend ni njega hindi iyo o when I'm not working gutire hindi utangika ati inde tundu gikunyita bara asa ni ndiramwerethera na mutiranyita ngakwira atiri muthenya wa mbere ri tuge ka cleanser kau ndakuheri toima haha ri wainuka ri uthio nyue wona wanyua ri I don't know iguguteka madagika cigana ungikanjia guthie kioro koguo muthenya wa mbere ri ukurutira kiria giothe wina kio at your convenient place wi gwaku nyumba koguo gutire mundu muragiana nake koguo giko giki githiraga ati ni ugukinya handu ona wanyua ri nduri kindu uraruta no hewa nduri kindu uraruta umiritio mara mothe tikumirio mara ni giko kieheri ni kiriko gikukua ni kinungaga ni kia mbere na gikoragwo gikingi na gikio it's just a normal kiria but a lot ona ndungitikia muti ucio wothe uma mwiri-ini waku ucio watema ukia mbere ubati uthikero gia kanju asa noka ndugwithakererwo no kumenya ndurira gwaku utige mungu ucio waka ndugikiriga rutani utuike ati kari ki cifu athukia nyumba ndu record etigo ndauga waya guchamba no chera iriga gwatiri ikari ki guku uthikete na kiheo akire this is normal kama uthi gwa kanju asa taukie gugukinyirira ungikinyirira ne guthie ri na nduri hakuhe na gwa kanju ri ugwika atia ndugu atiri unyue rutumura twego mundu akenda kuinuka kana yes ukameneria hau koja huruka ona atia nduinuke tauko ni uma no tanari uko ni tuheire thaici gukorwo ni twanyo ithuothe Gordon na Jeff na Niri riu tugiatiga tweka ati asa mutigianjia immediately tigitiga ta deposit kiria gia mbere it's an hour 2 hours 3 hours depend on how you are kwe mundu reactagi na ihenya kuringana na giko kiria wina kio na mwenda riu mwarie wega ndina tuona ni ngumuhe mundu kamwe no rucio ni mugakoma mukinjetha mumenye undu uyu ndiramwira ni uhoro wa ma heka undu wa gweta riu nundu wa thuri aria mako maria hotererie ni libido ni libido nyo ndurume marikia ku cleanse mwiri ri bako sawa riu amenya riu gitagi giuka gigakomera riu ona haha ona nduri gekomera report ona hatiri ona yo report gutiri dawe ndagitari twachambia ndu asa eke twirani atiriri mahuriri ate bai turerani atiriri turaria facts we Gordon ni okumaja turaria horo no tauga atiriri one eke tuge atiriri so if I lose 10 kilos not within a week ona wabe twetikane atiriri witi no ndino kaira yes so ona ndo na ihenya tondu saudo ndaga do you know ni andu mathaka golf it's a lifestyle so when you now want to have an organized life ndu tuga atiriri kugu drate urito ni tondu we na ihenya no goiga atiriri ndarumirira motaro maku ri ni gurus kilo ya ndirenda itugo so igirikia kurus kilo iria ciagiriire ri ikuringana mwiri wakwa BMI libido ne gucoka
nä gå coka as long as nä å raria irio ciäna hinya It is not about no igweta no ngwä rire atä rä rä å tuä ke guinea pig ngwä rire å tuä ke guinea pig itå twakå hå ra å guo å getä kä ra tondå we ngoro yaku nä ä tiwe rä u tå rakå hå thä ra yes tå rakå hå thä ra wä guinea pig na wä tä kä re å tuä ke guinea pig yakwa ngakå hå thä ra we ona ndakwä rania å ndå rä å menye nä ngwä tä kä ra å menye rä u we nä ngwambwo ta Jesu rä u yes we nä we tå ramba yes we rä u we tondå nä we wä haha harä niä rä we nä we tå ramba nona ngondo nä ti mwega ngå nä må ndå wathå kia kä rä u njuge atä rä rä wona wanyua rä gä ko kä rä a wä nakä o nä kä o gä kwamba kä ehere gä ko gä kä kĩehera rĩ tau thaa ici no korwo nä å rä a wega no tondå wa gä ko kä rä a already kä accumulated mwä rä rä ndårona å gä cenjia å ndå tondå no nginyagia gä ko gä kä tå kä eherie tå tangä kä eherio na warä a wega ndå rä å ndå å reka koguo kä rä a å tå rä te å accumulated rĩ no nginyagia twambe tå gä kå rå rä ndarä kia kå rä a wega rä no kä tuge ndarä kia gå thambia mwä rä wakwa rä nyambä rä rie rä u kå rä a wega yes ona å gä thambagia rä twanjie kå rä a wega tondå rä u no wamenya å rä a wagä rä irwo nä kå rä a mä gate ä yo å rahå rä ra å renda kå rä a rä ta imagine wä kahä kanini na må thä å yå no å rä aga ta rä u rä tå kä very realistic cabaci nä ci mwago eke ngwä re no itini ngakå giria ta rä u ndakwä ra atä rä rä ona tå gä thambagia rä he macani ngå kå he macani maya mateithagia gå kamba appetite rä u ngaikara ndä må hå tu ndå rä ikaraga wä må hå tu no nä å rä onaga andå mena puci må ingä wona må ndå irio iria ekä rä te mekå njä kä ra kä nyiria å rä rä aga nä kå hå ta kanyarara irio na no tårathå kå ma ndirare no no aigua tå kå maga nä guo ikare wega haya å rathå kå ma wä ikare wega na okay ũnoragio nĩ kĩrĩa ũrĩaga ũrwaraga nĩ kĩrĩa ũrĩaga na ũhonagio nĩ kĩrĩa ũrĩaga kwoguo nĩ wothure between the three things either ũthũkũme ũrĩe wega ũrware na warwara ũrarwario nĩ irio iria ũrarĩa na ndawa ti ũthiaga thibitarĩ hĩndĩ ciothe ũnyue ndawa genetic ũkũhonio nĩ kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire ndakũrora rĩ nĩguo twĩkĩrie rĩ okay nĩ atũtũmĩra mũno ta nginya pia how is your day ndagĩtarĩ wĩrĩ wokĩra to take through hihi mũthenya waku rĩ nĩguo maybe you can learn from me haya niĩ ndokĩra rĩ njũkĩraga ngakĩharĩria nganyua ngirathi ciakwa 2 cia maĩ kũhũta ngwĩrire kwĩ hakiri-inĩ ningĩ nĩ ũndũ wa wĩra wakwa ũrĩa ũhana rĩ hasa wahe ihinda ũkugia ngũkũ no maĩ maya ngirathi ici 2 ũkugia njua maĩ maya me warm kwoguo ngĩharĩrĩria ngũikara ngũnyua maĩ ma maĩ makwa ngũnyua ngirathi ciakwa 2 to nginyagia nyue cai kana kĩroko ndirĩaga na hwainĩ ndirĩaga I don't take any supper ndirĩaga kũhũta kwĩ hakiri-inĩ so take 1 meal per day no ndĩe 1 meal na rĩngĩ no wage nginya mathaa ma kũrĩa if you are too busy no nĩguo ndĩratinda na wĩra-inĩ nĩ ngũtinda ngĩnyua maĩ auga ngirathi 2 no nginya ũtũthererie ũtindio nĩ ngirathi so ũkuguo ũkuma gwa kĩndũ thaa 2 ũguo depend na appointment yes. Well no wakima rũcinĩ nĩ ndaima rũcinĩ so wanyua 2 glasses yes. Unanyua anything else nothing else okay so thaa 4 if ndigũkorwo busy rĩ no I can have a cup of coffee kana cai okay with or without sukari no nginyagia nyue sukari okay ugekĩra sukari githaa 7 you don't have to eat tukĩrĩ moko-inĩ mega hau ha sukari no kanini just something yes gaciko kamwe kana 2 gũkũringana na gĩkombe kĩu ũrĩa kĩigana unyuaga na gĩkombe kana gakombe kanini kana kanini ndĩ mũgĩkũyũ koguo nĩ gĩkombe kĩmwe kĩnene good so thaa 7 uga if you are busy tau kwa muhiano gĩkwĩra atĩrĩ doc can we have lunch ndũngĩrĩa mathaa macio okay if no nginyagia ũrĩa kana mũcemanie na arata ndũgakĩoneke way out of place ona ingĩthiĩ tũthiĩ kũrĩa ningua irio ciakwa kuma mũciĩ koguo ndithiaga kũrĩa irio itoĩ ũrĩa cirugĩtwo ukua ta thuburu yes ndũkũrĩkora andũ magĩcũrũra
kore kwita irio ate irio na ngari na ndithi kohede uturaga atia Africans tuthinaga ni undu wa rimu riwe urona your class ndungihota gukua tuirio twaku tupangitwo wega uririra ona ofisi yaku ngikirira uta guku gwitu mundu akurira riu ona tiko uguo tanja ate mandagitari na twathie biu riu muthurikari ni mundu wa kuigirwo gupakirwo irio njikirwo ngari ndupakagirwo matunda acha tukaga uguo kimanisuru kogora na guku faraini faino na akigura faraini ri so irio ici ni iria ni irugirwo rucine kana iraire ndigukuhenia ati nduga rucine itakiriaga hwaini so iria urare uri hwae you pack I pack okay yes then you warm ndigo ithire sige fridge ni njoke riu oko ni nguri ya de siciuhie ndi Lucio okay then thaikomi uraria irio ciaki so thaikomi na tioreka ugwitindo kinywa mai ni kunywa kahwa kangi ndiramwira kuhuta kwi hakiri-ini nduriaga kindu kingi ndiria kindu kingi kuhuta kwi hakiri-ini na witikire kuhuta kwi hakiri-ini riu inywe mutuite irio cianyu kirigiriri-ini kianyu ri ni mukariha na mukariha ni ndinaiga murware mukariha tondu mundu ni arwaraga koguo gatura nyuaga ndawa ukuhihie maica maku ni ngatura miaka mingi tondu ni ndirari uria kwagirire na ndinaiga ati to mundu munoru ni akona mathina maingi muno ndio akira itarangiri na ndagitari riri mundu muiru ri abati kuria maita matatu muthenya breakfast muthuri tawe na murata wakwa njiraga atiriri akinya kuria nirega kugia kana kanini augaga atiriri kwi watho gwake chifu wokira kana handu hagatangirira irio cia muthuri kambe gekirwo ngongo abe gikuria no kambe igatigathinie muthuri karikie kuria breakfast yake koragwo iriri ikoragwo iri kothi ithano kuria gagathubu kuria gaki na kayogati tumaundu karia cirekirwo ndemwe ini we njiraga we ariaga ithaa rimwe breakfast yake takes an hour andu ni matukire cibu guku ngugerage kuyuria atiriri ai kontra thukuma na muthuri uri ithaa mugwanja ri ni ubatie kuria kanyamu kega tau ndagire ku imagine atiriri unakorwo busy ate kuma thaa mugwanja ukanjira ati ndukuria ringi o rucio na wira ngai tanu no muthi tiga tu ni murimu uragweta ndagitari ri tagirie kunjiguithia then it can be a very boring life. It's not ni nona ndiwe ni hana kuboeka tau tamona ketoyo ri tau mona ketoyo umwire atiriri tau tugicemania nake na ndenda kumateithia akwe nguma support mweri meherere nyama cia emu ne marathukia rika muraido cina kiene ni ngoria na mark mathondeko riu mwana kioyo ri uma kindu gondo ni uma kindu gwake kindu tha ni tha ithano ndo gondo kindu uma kindu tha thita ari coka gwake tukima wo tha thita mathaa 12 12 hours riu 12 hours ri we want to be a realist twenda gutuika realistic abati gwika atia na ni araruta wira haya rucine tuge no aria breakfast nima iyo mura insist no aria breakfast lunch hour if you have to eat ria kindu kirateithia mwiri and a small portion ni tunyihie ki portion ki turenda kuria tondu riu we urenda kunyonia mundu akombaga irio ndurona mwena uria ungi oko no nginyagia uria ria kiria kirateithia mwiri na ka portion kanini tau tugitigana haha ri ndagitari tau rucio tutigagikira tene ngora tunyama twa baru fatie gutwa dikuria acha turia na mboga itigeke shama ege gwire mboga ire kuri any vegetable no riena no thondekerwo spinach any green vegetables it's very yummy ni ndenda muthi mugerie tau ndiko twambe tutigane na starch
nĩ twambe tũtigane na starch nĩ So tuge carbs. atĩrĩrĩ yes nĩ twambe tuge atĩrĩrĩ haha hena mũndũ wĩna nda nene biũ na nda ĩno rĩ nĩyo ĩramũtũma akorwo na diabetic type 2 nda ĩno nĩyo ĩratũma akorwo na pressure nda ĩno nĩyo ĩratũma agĩe mĩrimũ ĩrĩa yothe enayo nĩgetha tũgerie kũmũhĩta ndagathiĩ na mbere kũrwara rĩ nĩ eherie ici carbs completely so carbs uga ni mucere mikate ngima migate makeki kagumu indo ta icio yogi ko wina ndeo na nduri na mirimu yo macukari na eke ngwire ungikorwo wina ndeo ri macio ni maguta meku plus kinyamu ici ingi tukiugire mama ihuritie ticking time bomb uwe autowathi iwarehe mathina no ikarehe thina okay niguo tonde akana na by tondu kiria turiaga o ndeiga ringi kiria turiaga nikio gituthondekaga na kiria turiaga nikio gituthukagia koguo ungiria wega ri nduku kugia na this terminal illness heka undaririkana kendu ndioni ati andu marohwo kanua ati na thigenge ati ndungiota gwathamia kanua uri indo solid ati no witirirwo tunyamũ ũguo ati nigetha unyihie uritu kuju ti mundu mukoroku biu ucio ati no hiru na nyoro ne guda kare kau kangi arohetwo na thigenge aroho na thigenge ati ndangihingura kanua ati no anyure kindu na straw mundu ki mundu mukoroku biu tondu ahana ruki na ni anyihite na ni anyihite makiuga tondu rui ndarari we nduri uramwona dinafuata rui rudikanika process ni we ona wagirwo ni tutware nigetha na ithu tugithomia undu kuma hau cietagwo riri maroho ni cietagwo sleeping wires bas uko wire as in there cia kwitinge move nduri kindu ngitanuka kire gothe ukuria ati kiragera ha na gastro no na makoragwo kuria ona kwanyuta gugitha iri matagitunguhaga ni undu wa matinda magicimba murwarire waru is it about output input and output dagitari yes so ono kono uraria we urie fiu uhune ri na ni uraruta wira fiu ri hethi no riko ni calories fata ni kiria kiraingira kiria kiraima mwiri giko ni kiingi gukira kiria kiraingira no ni ndinamugiria kuria no murie uria kwagirire agatwaigua na riu itungire na tuthie gym okay one thing ri ni ndirarwa na gym no tariwo no ngithie gym ri ukoragwo githi ku build muscles na nyondo icio murenda gukorwo nacio mukahenia ati ni stamina na ti stamina makome fat deposit sio maguta no momwe that is fat deposit wathie gym ri tariu ekagwo gwako that is fat deposit tariu ungika gwako reke guone no na riu ungika gwako gwaku uguo wone haha hena nyama cirati gwori gitire na riri gitire na kuma ti nyomu ugafati komio riu koma uguo ri ukamenya hau hatire maguta no na gatomete gagacuhania ri macio ni maguta ona gaka tukiumia gitari riu tau ha ugikia tahuko gaka tukiumia ri macio ni maguta it's fat deposit maga crystallize it's fat deposit akegwire maguta marumeri mathiaga magathia nyondo-ini magathie nda na makagia uracieta kihia he tukura twakunyita mubuto nderiwo tutago tuhigo icio ti njega higo icio ti njega no ona wikirite mubuto ri you look funny he undu ukoragwo hana takaruru sama he undu ukoragwo hana kwoguo ri ona mucibi ukiohagira haha nda-ini handu ha wohere haria wagirire ugakorwo cuhitie no na gikuyu nikio kigiaga higo icio ugakorwo cuhitie higo riu ri tondu na nguciaga rutinarikana na ndagitari guciaga ni agagiuka umuthi ona tukwendaga tu okumenya umuthi muthenya tu wa kumenya na hanini no taruta njira atiriri wauga no na yanga ndukiri mwega gutire mwana we woka wega wiga nyondo ateti njaga ni cirongwo ni ciaki tuskuembe ni giaga tuskuembe okay no na ha hehomu ri ha hehomu ni sawa ni stamina no angiko ni uracuria guoko ri riu ni ukuona taru okoro ni gikuyu ri gikuyu atumia ri nio macuhagia moko to maguta mao ri riu ona mundu agika uguo ri mundu ni arakwira bai kinyama giki gikaga atia githia gikiinaga uguo ni kurigira githia gikiinaga uguo koguo riu nona riu
macio nĩ maguta then skin ĩgacuha. Rĩu rĩ eke nĩguo tũhe mwĩhoko ta nginya mũthuri ti mũrĩithi wa Kangatũ nĩ agĩtũthikĩrĩria. Rĩu nĩ mũndũ nĩ kũnyua hĩndĩ ĩno auga nĩ ũgũtũhe nĩ detox. Yes, it's a detox. Nĩ kũhũra tũhigo, nĩ kũhũra nda, nĩ kũhũra nyondo. Eke ngwĩre atĩrĩrĩ, detox rĩ nĩ torĩa ũngĩka atĩrĩrĩ, ũrute ĩno we wĩ thamaki no ndũrĩ thamaki, we wĩ thamaki wĩ maĩ-inĩ mena gĩko, koguo ndakũruta maĩ-inĩ maya mena gĩko rĩ ndingĩgũcokia maĩ-inĩ maya mena gĩko rĩngĩ ndinagũteithia. Koguo nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, maguta marĩa wĩ namo rĩ kana gĩko kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ twambe tũkĩeherie. Nĩgetha twakĩeheria rĩ nĩ wanjia kũrĩa wega nĩ ũkũhota kũ-achieve ũrĩa ũrenda. No ũtambĩte kweheria gĩko gĩkĩ wĩ nakĩo, icio ndo ũtangĩamba ũcieherie rĩ no rĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ we no going in. Ndio ũrandireheria ndarĩ nginya nyondo nĩ ithirire. Rĩu rĩ twambe tũ detox. Wona twa detox rĩ he macini tũhũthagĩra cia kũyeyua maguta maya. Kũrerora? Twekũra. Yes, gũtwekũra. Kũ-liquidify maguta maya. Maguta maya ma liquidify na macini ici rĩ maimaga na njĩra ya kĩoro. Atĩrĩrĩ. Nĩ atũmĩra thitima? Ona yatũmĩra thitima tondũ ndĩngĩkĩhũthĩra betiri rĩ, ona yahũthĩra thitima rĩ ndĩrakũ affect. It has no side effect. Hĩndĩ macini icio rĩ ũrĩ na nguo ka wĩ njaga? Njaga nĩ kuga atĩa? Nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Nĩ ũthiaga ũkaiga ndũgũthecwo cindano kana ũgũthecwo cindano? Cindano ũtitũire icio cia gũthecwo. Cindano citũraga. Ũtũthecagwo cia moko kana iria cia thũnũ ititũraga iria cia. Na rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ nda ndĩna bata nayo rĩ bata ti ũkĩnengere nda yaku. Niĩ wanengera nda yaku rĩ toyo ngũkĩrutĩra wĩra. No tũkũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrayeyua rĩ ngũkorwo ndĩ njaga. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda nda cia igũrũ, ndĩrenda mwĩrĩ wa igũrũ. Ningĩ kũria kana ũgũkorwo wĩ njaga rĩ. I mean, it's normal. Ndũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ no tondũ ndũngĩũka wĩ mũrwaru tondũ tuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ haha ũngĩgwa rĩ nĩ tuge rĩu nĩwaringĩka ũngĩgwa rĩ ũngĩteithio nũ? Tũkũragia atĩrĩrĩ tau ũngĩthiĩ gym rĩ of course steam bath and all that nĩguo ndauga atĩrĩ woka nĩguo ũyeyukwo rĩ macini iyo nĩ gũkomio komagio ka what happens? Haya good. Ndwambe ndate ka detox iyo twarĩkania. So gũka other gũka sessions. Wana tweka detox no wĩkage bado tukĩyeyuaga maguta. So ĩno ya kũringũra maguta rĩ we just concentrate on the problem areas. Na problem areas ndaiga cia rũme nĩ kũ nĩ nda na higo na nyondo na tairi ici cia na gũkũ thutha. Na ngata na kĩgorago rũndũ no he ũrĩa wohagwo ũgatuĩka mummified. Ũgakorwo wĩ mummified honestly yes ũgatuĩka mummified. He solution ũkũhakwo kũrĩa wĩna thĩna. Solution ĩno wahakwo rĩ ĩteithagia kũhingũra pores ici cia hingũra rĩ gĩko kĩrĩa wĩna kĩo mwĩrĩ-inĩ rĩ gĩkaima ũgacoka ũkamamifywo wamamifywo rĩ mummification ĩno ĩgũteithagia ku lose inchwise as in within the first session rĩ nĩ ũkũhota ku button shati ũtangĩra button rĩ so within the first session you lose inchwise no kaigua nĩ wahũtha ningĩ rĩu wainũka gwaku rĩ ũkahũtha makĩria tondũ nona nĩ watwara nwatwara nĩ ũgũkeca kũrĩa kĩoro nona nĩ waruta rĩu gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ hau ũrakĩoya rũtha rwake na no nginyagia ũrute wĩra ũkwaga kũruta wĩra nĩkĩ na watinda ũgĩtwĩra atĩ woka tũgwĩka macini nĩ kũgũkũ ũroka na ndũrera mũthikĩrĩrie nĩ kũgũkũ mũndũ aroka. Haya rĩu rĩ ithuĩ tũkoragwo haha Chaka Place. It's actually tugaga twĩ Hurlingham. Koguo mũndũ araima na taũni rĩ ekumĩra mũndũ araima na taũni egũthiĩ Kencom. Athi Kencom oe bathi number 46 oya bathi number 46 aigĩrwo Chaka Place. Aigĩrwo Chaka wena aigĩrwo Chaka rĩ hena building ĩrĩa to Priory ina KCB Bank. We are right opposite the KCB Bank. Hena gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Place. No Chaka Court nona nĩ ũrahĩngĩca Chaka Court rĩ twĩ kũu Chaka Court office number 4. Yes. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkĩnginyĩra kana ũrĩa ũkwenda kũnjũria ciũria
ciuria ingihota kumuteithia ri namba ciakwa ni 0722 874 317 0722 874 317 Ndu ekwaria na Neri. Ningwaria nake. Yes. Atere. No atutengeria muno. Naki. Athuri mara maria mena ihoru. Agiria Gordon aria mutura. Tugiria ngumu. But honestly tukiaria mari muturane wake uraguteithia naki. You know, ni tutiuria twari tene as in you are eating anything. Tau ukicemania na mundu ri. Uguo ri tau twacemania na hane ju gutire mundu uwe. Tigaithu wonaga TV-ini. Nona mundu uri auru. Wacemania nake uguo. Tiga kuria ona mundu ugithia handu kona mundu nioya mai, nioya soda, nioya irio na niekira matunda. Ni ciake. Itunda riri wamba waria ucoke unywe itunda riri itunda riri guthi guthukira mwiri tondu da wagirirwo ni kuria with an empty stomach. Okay. Koguo itunda riu ritinaguteithia. So ufati kuria matunda mbere ya kuria irio kana thutha. You can do it 30 minutes before food or 30 minutes after food. Ota mai. Ningĩ rĩu rĩ soda rĩ woya rĩ soda ĩno rĩ ĩraguteithia nake. It's a carbonated drink. Yongereirwo preservatives irĩkũ nigetha ihote guikara for that long. He muthuri wori. Twirogaga tukionaga. He muthuri wori atarere. A glass of wine. A glass of wine. Okay. Ndũngĩhota kũrũa na andũ tondũ andũ maigaga atĩ wine nĩ ĩteithagia gũthĩa. But that's just a belief. But once in a while you can. We ona muthenya wa Valentine ndũngĩnyua glass of wine. Yeah, you can, once in a while. No igua ndinaiga atĩ ndingĩnyua once in a while. Tukionaga athũngũ makinyua. No nĩ Africans no nĩ marĩa wega matirĩa ta ithuĩ. Muthu arũma kanyamu very tiny. We uriaga with mentality ni tita kuhuna. Tugithe handu rangararia ukanjira no nginyagio ri. You don't have to eat. Taure. Angĩkorwo ndũrĩ mũhũtu ũraria ciake. Tauni nĩ nyendete gũthĩnja ndoba. Igũkĩrĩo no. Igathira ri. Waria tuigana ũguo. Na rĩu urauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. No urie uhone but no urie uhone kokoria thikũ cigana nĩ thikũ igĩrĩ uigue nyama ĩyo nĩ ya kũnogia. Ndũngĩmĩenda. Tini gũkũgiria. Ndĩrenda gũtwenderia atĩ tũmene irio. Ti kũmwenderia mũmene irio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ta rĩu mũndũ ũrĩaga wega rĩ nĩ arĩ cukari. Ndari. Haya. Mundu uria unorete tondu njuga mundu ndanoragio ni riera mundu anoragio ni kiria araria ri mundu ni akona mathina maingi muno. One thing ni ukuona mundu ona neneha muno ri skin yake he undu ifoldagi koguo ni agia na mirimu ya ngothi kana akagia na ka funny smell mundu akanunga. Yes. Honestly, yes. Okay, mundu niga ne jeans but still tauni tau gwitu ri. No na riu ni uria njigana ndi my sister munoru. Na ni kuria. There's nothing like ona ngikorwo ni jeans na ni urari uria kwagiriire ri ndungineneha. Wera kuga mundu agaika agithithinaga. Wera kuga mundu akitukania guthithina. Guthithina ri kudependagi whether the place is hot. Kurigana uria watarĩria ri nituna anga turi akoroku kurigana uria no atuhura bara riu ni ona ndinaga sawadi hau uga hawaini ndagĩtarĩ ri ikamuratirana no ta yogati kana riri awi life kaude gucoka tuhe kahinda tari hara katuko riu ndagĩtarĩ tugucoka wambe twacokia ngatho na ngwiciria tutinareka riu ke tugwika ri kanyamu kau ne gucoka atunengere tukamuhe riboti na kaika kuruta tukamuhe no urambia asa inyuothe daisi concurrently. Yes, so we get water he tu hatuma itorio kuheaga gwiciria tutikira tubairi ndio tugacoka tukimerie na mata no nä gå tugä two nä andå aitå nä megå kå igä te wega twakena må no tumana ndagĩtarĩ nä rä kuria na nä tå kuona kiumia gä kä tå gacira ona kiumia gä kä gä å kä te tå gakorwo tå kä rä hamwe na ndakä rona nake Gordon
Gordon ni mundu mukenu na ule nekundirikanagia ngure nekundirikanagia uhoro uria kunjiraga ajara ruciu me kuria Kinangofu gwitu mena PS Bogu wa roads kuria athomagira mwiteithia primary engineer wakorwo makihanda miti no kiuria roria ni atiriri miti ringi ni handagwo no ringi indi ya magongona mara manene no kuma hau ri gutiri mundu coka kumera mata kwaja kaundu kaundu tukaria kurumbuya miti yo yari na muno kuramata no me hari riri hari kuhanda na gukuria hari kuhanda na hari kuramata no me hari kuhanda na gukuria imacio ni maundu mega tutugitira hari kiukia mwathani thimo 8 kari mweri wa 15 thimo 8 kamari ga 15 gatiriri ni ndeithagia athamaki guthamaka nao athani ngamateithia gutua macira na kihoto na kaundu ria kwite ira ndwari guku koherethu kenda 16 twirauga atiriri ndio ndathomete muthenya wa ira gukiuga ati ugi ni mwega kwi hinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na ona angiuga kiugo ndathikagirira na ni ucio ni uhoro wa ruku gugikura ri ugi na kanyamu ungitwara ndeto nginya micamani-ini ya family ri ni ukumiona tau no onaga kale kanyamu ona angikoo niwe mukuru muciu ucio tau onaga thuru igua kihingana kiaheana point andu othe makao kina indo ona giko ni ndawa kiendagia tau ungi ukaigua mundu akirwa atiriri ate muthuri ri ni ataga kihe baba muthuri ni ataga kihe baba tondu kina indo tondu ni ukora ona aria marakimutongoria ringi itwara kana mundu uria influential mundu munini ena indo wiri mundu uria inuka na riri nuri murutagira ngubia nuri wainuka na mbuti iyo ire ya ngari so hiyo itafeti karibu sana wana ata so asante sana ndaigua kiuria ka wina ngata gwendete gukirania tuke confirm in the affirmative ona ndagitari murithi wa kagara kerete muno aguo nake ni uikara ona we ni ndona ni uikarite ina gatungi no he kiuria ndagitari atana cokio kiuria ndagika-ini cia muico ni munga uhoro wa kamuratina na niwe nguragiria na thank you muno ndugaguri dana cokia kamuratina ni ko riu ndagitari akirita kayo gatikana kamara once in a while niwe muturire uyu no uri omwe turatura so once in a while yes once in a while yes ithota atu na jomo turi arori so ndaiga atiriri it's a carbonated drink nyamu ino ri ntutuyuria atiriri yongereirwo ki nigetha preserve ikare for that long nikio rakorwo kiongerera mwiri nduri itunda handu ha soda chemicals tukanagia yes nduri itunda handu ha kiria nduri itunda handu ha soda waru ya golf gorof ndale chips ndogare waru once in a while no ria mete githabai kinango uyuhira waruku riu teutaya maticiendaga to ni marite muno nima maticiendaga waru na iria ri maticiendaga taune nyonaga kiriri nyama na waru na the finish igatherukio yakiri balanced diet go okay no riu ri spinach ino yagirirwo ni kurugwo i mwanya ndikahie muno nigetha ikorwo igiguteithia mwiri ikagirwo nyama igithi kuhia ndikanagirio hamwe that is okay nyama igithi gwika gakuniko bas achoka kohenaga na ndiratinangio nyita gikigima kikinuku that is okay kirunyeni tago gatumbukiza karagi guteithia itwa hehio tunyama no urie but with veg no na tayo mugithi kuria nyama muthia ukaria nyama na ngima niguo kana ukaria nyama na mukimo mukimo uyu ri niki waru niki yes iraguteithia naki ndurie nyama ciaku
no rie na mboga iria wekirirwo hau no taja imagine ta thiogerie wone uria i njega thiogerie wona did represent an African man mendaga mataha majahi haya mataha by the way jahi ni njega muno jahi ni njega muno jahi ona tio boso jahi ni njega it's protein black beans is very good todo jahi tio boso ni protein but it has a lot of calories no jahi is just a very good protein ningĩ angĩkorwo no nginyagia ũthiĩ ũrĩe nyama na ũrĩe matahari just take a spoon just one spoon na mboga nyingĩ dawa cia njoka to ũkĩnyuage once in a month once in a month Cocokia katho ngi muno tunanda ndagitari Nĩtikuria no tumanake muthenya ũmũthĩ na ngũciria nĩ tũkĩaria nake kiumia gĩkĩ andũ nĩ maria ciugo nyingĩ mũno na no ngũcirie tũgwethera muthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa gũkindĩra ũhoro ũcio how are you mummified tarĩu kwa mũhiano ũtagĩũka rĩ ndagitari nĩ wega nani utani ndũgakĩnengere mũirĩtu mũnini tondũ nake ndagagĩthirime mũtino na kĩrumi agĩtungatĩte mũthuri kũguũria njaga nĩ teu ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ no ũcagũre no gũgũthondeka niĩ no nginya thondekwo nĩ mũndũ mwĩthĩ mũndũ mũkũrũ you can't niĩ nĩ ndoraga ndagĩtarĩ nĩ ndoraga angĩkorwo ũrĩa wĩho no mwĩthĩ na nowe unless I'm unconscious gũthiĩ kwa hau do you know ona mũndũ ũrĩa ũragũthondeka akorwo agũthondeke ehere no kuga atĩrĩ ndũĩ no ngwenda ndĩrathondekwo tũkĩaragia I'm being mummified rĩu ndingĩkĩmamify ũhoro ũguo ta mũrigo wa waru tũikare tũkĩaragia mũgũkĩaria ndeto njĩra aranjoha nyondo na njohe gũkũ tũhigo na nda ũcio by the way gũkũ ciero rĩ ciero tũkwenda kũndũ hĩndĩ ĩmwe ithũnaga ta maitũ maigũ no ne friction na icio nĩ imamifyagwo wega mũndũ agũikara ndagĩka cigana amamifyĩtwo 45 minutes na hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩka ũkiuma hau nĩ ũgũkorwo ũtete like 6 to 14 inches instantly ũgũru wariĩ ona cati uma nayo itekũhingĩka gĩgũkĩhingĩka tũrĩa cati ithũnaga haha nĩ kũhingĩka ũroneka wĩ very convincing yes it is nĩ kũhingĩka I've been in this career for long na nĩ nyendete wĩra wakwa by the way wĩra ũcio ũtũte mĩaka igana tiga kũnjũria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ haya mĩaka mĩingĩ piũ then you feel mũndũ nĩ akenaga nĩ ũkenaga wona mũndũ nĩ acenjia honestly wĩigua wĩiganĩra wĩigua wĩ mũndũ wĩiganĩra moka mena confidence mauga atĩ kũrĩ ndagĩtarĩ no atũma njenjie actually by the second day rĩu noka ũmũthĩ mũthenya wa mbere arafu ũrare ũgĩkeca by rũcio goka ũngĩkorwo kũrĩ andũ anene piũ no ũkorwo ũtete kiro 2 kũngĩkorwo ũtete kiro 3 kamũndũ ta Gordon no gakorwo gatete kiro 1 Gordon no ateire nuthu mũgĩa na ũtukũ mwega tumana ndagĩtarĩ Nĩtikuria Jeff Kuria nake rĩ nĩtũgũtia nake nĩ agũgĩthondekwo nake kuria na teire kuota kuria mena kamonde acio rĩ no takamore ndangĩrutwo nake mangĩte mekĩra mahiga mũhuko do you know no one mũndũ te mũceke no one mũndũ nĩ mũceke nĩ ena gata na korwo ena maguta maingĩ gũkĩra mũndũ arona tu no kĩwariĩ tu kĩho asante thegio mũgĩe na ũtukũ mwega tũcemanie o haha horo rĩngĩ mũthenya wa Monday kuma thaa ithatũ kinya thaa ithano tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ na ningĩ tũcemanie hwaĩ-inĩ ya tabarĩra itũ ya gũkera mũgĩe na ũtukũ mwega and good night. No good is locodo. Jelly de bossy my pololo. Can make a salute your commando.
Girl, if you balance ego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back keep it connected, and I can follow your cresco, cresco. Sunday, dale creso, pay for your waist, and I could pay for your lace, a day for your waist. Sunday, dale creso, pay for your waist, I could pay for your lace, Girl, if you balance ego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back keep it connected, and I can follow your cresco, cresco. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kula kulala riziki yake jalani. Maria
Gukwamukira maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 415 hash. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Joyce wa mama Ocio BM Nĩtwendanĩte nawe hatarĩ itherũ ngoro-inĩ yakwa ndarindi arĩkĩtiga no ĩndĩra haya njohi na ikia thaka nĩ agũtahire ũgĩtenywo kinyĩrĩte 8 nĩ agũtahire ũgĩtenywo kinyĩrĩte 8 Endorĩa ndakwendete ndwarĩ gĩthimi eriragĩria mũno ũgetanio na niĩ na ndakũrora ndĩrĩ na kanja ngoro-inĩ tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica wathira gĩtiga wendo wa thakame niĩ ndiagũthũire nĩwe wandigire ndari gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra tha wa niĩ na rĩ ngoro ĩno ĩkĩhorere Musa Nasri wendo nĩ ũriũ ndakwĩraga ndĩ mũiganu tũhikanie ndagũcerera ngĩkũria kawatuire atĩa ũkanjĩraga no tene nĩguo ũrĩa maica ũgĩtũma nyone tarĩ ihinda wandeagĩra ũgĩtũma nyone tarĩ ihinda wandeagĩra
ndĩriraga mũno na ngerirĩria endo rĩa wanyonagia na ndorĩ no hinga tiga no harĩa itagĩcokia maica thutha ingĩ macokia nginya harĩa ndatereire ikinya ingĩ macokia nginya harĩa ndatereire ikinya Mathira gĩtiga wendo wa thakame ndiagũthũire nĩwe watigire ndai gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawani na rĩngoro ĩno ĩkĩhorere Infinite Beauty Care no wĩra tu Job wa Zelco no ũramenderia bira nĩndakwendete ona rĩu nakwendete no ndiũĩ kana ndakwĩhokera ngoro ĩno tondũ njiguaga ndĩna guoya makĩria ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere ĩnjũĩ no ũremwo nĩ kũnjohera ĩkuona kanga ũturio ũrĩa ndekire no ngwenda menye mũnyendi nĩ ndĩrirĩte ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu Mathira gĩtiga wendo wa thakame ndiagũthũire nĩwe watigire ndai gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawani na rĩngoro ĩno ĩkĩhorere aya Waweru wa Pico's Properties Gara salimika sana Joshua Davis Mukoroini John Bogua Doba Ibeyo Oh yes, skiza ngoma Raune rwaro vio ra mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama mainĩte na kanda ĩtagwo BM Wanjao rwĩmbo rwĩtagwo gĩkĩ kĩũndũ mandiũka nĩ rwekorera kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ ũgatigana na mũndũ arabu ũgacoka mũgacemania mũkambĩrĩria rĩu kwarĩrĩria maũndũ marĩa mwekaga na maũndũ marĩa marĩ kuo ũgakora nginya nĩ mũramicana mani ũgakora nĩ mũramicana na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kĩu ũcemanĩtie na your ex na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio no akwendaga nawe no amwendaga na hĩndĩ ĩyo mwatiganĩte nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrimũ no rĩu harĩa ũrĩ nĩ handũ ũtangĩgĩcokereria thutha. Thank you very much. Karibuni sana gũkũ tikũngĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. By the way ũranjigua ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mayũ gĩthemba kĩu nĩ tondũ nĩtwambĩrĩria officially rĩu ka weekend nĩ kwĩyara karathiĩ ũguo nginyagia o Monday nĩrĩo gũgacokwo wĩra rekei ndĩmwĩre andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari anga nĩ makĩiguaga wega Imagine rĩu rĩu mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria weekend kwambĩrĩria ũmũthĩ ti Friday ya tarĩki 10 mũthĩ nĩ mazingira day koguo no nginya merwo mathiĩ makahande mĩtĩ coke ũnjĩre mũndũ ũcio agacoka office yo Monday anyway thank you very much karibuni sana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi na mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro na niĩ njĩtagwo General ndakwĩra Shohi wa Ithavethi nĩtwaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Aracũria Feel Good Friday tugatwarithio ũguo nginya irĩ handa thaa 10 twĩtĩkĩrie team thererũke nayo ĩgĩkorwo ĩgĩũka nĩgetha ĩgĩthererũke mũthenya wa ũmũthĩ na tũgagĩcokia ngatho thengiũ mũno maũndũ one nĩ maingĩ me mbere tũtarĩ tũraringithia already so far by the way mũndũ gwĩtwo Kabũi arĩkĩtie kũingĩra na aratũthikĩrĩria arĩ kũndũ aranjĩra gwĩtagwo Hargeisa kũrĩa Somaliland kũrĩ kwa aranjĩra nĩ kwa aracithũkũmĩra ajira mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kabũi thank you very much Mungu akubless bana na augithie ũcithũkũme mũndũ wa Ngai cithũkũme biũ nginya ciĩtĩkĩre moko nĩ tondũ rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩgwethwo ciethagwo na Ngai nĩ egũtwĩka wega no cikaigana Koi Williams aranjĩra maũndũ nĩ mega
na arajira nema na arajira maundu ni mega biu Koi Williams geithika muno no arajira by the way ati transformer ya kuria kwao ni yathukire arajira tuko na shida ya stima bwana thitima ya kuria Lower Kabete haiko sawa na goshirie ni handu hetagwo Riverside kuria Wangige arajira transformer ya mwena ucio ni thuku na matikoretwo na thitima for a while so nejui andu ni mathikagiriria nejui andu ni maraigua na ndiui kana muthuri murata wakwa witagwo Njenga wa Kenya Power ni acokereirie ndiamenyire kana ni akihonire ni angiatuteithia kuria Lower Kabete no ni njui ni marathikiriria ni njui ni mekuigua na ni njui maundu ni mega ona ndona riri ndona Nina wa Nina's Oven yari kuria kundu gugwitwo Matangi na aranjira ati cukuru witagwo Imel School kuria Matangi aranjira ni kuma na mwaki ndikika ni akihorio mundu gwitwo Nina wa Nina's Oven tafadhali no unjire kana ni horirio kana ngari ya Kiambu County ya kuhoria mwaki ni giukire nigetha tukimenya ni atia poleni sana ndero thukuru wa Imel AIMEL Imel School kuria kundu gugwitwo Matangi was in fire pole sana poleni sana thank you very much asanteni sana na gagicokia ngatho no warathie na mbere na gututhikiriria wow thank you turathie wega vio na mambo iko sawa thank you muno nigo show gukorwo wi mitambo-ini thank you 22989 koguo the ungikijariria nigukuya na ndumiriri yaku Michael Njogu wa Kivirigu already mitambo-ini na ona ndona mundu gwitwo riri ndakorwo ndona mundu gwitwo Makena Sarah Kembi ekuria kundu gugwitwo Nyaikuru aranjire mitambo-ini muno ni atuthikiriria ni njui uyo thiaga na skudi yake ya mundu gwitwo ni guthii ugakora Makena na skudi ya mundu gwitwo Liz Heliport ni ugukora mundu gwitwo Jimmy CEO ni ugukora Mr Chebe ndungimwaga hau ni jeci nene muno ndiramenya me mitambo-ini muno na ni njui ni maragituthikiriria asanteni sana uyu ni mushi wa Tugino Tana ni Friday tumeianza vizuri feel good Friday thank you very much ni undu wa gucagura Inoro ndona nginya muthuri wetagwo Shege wa Step aranjuria atiriri ati thai muthuri thai awa riu ri thiguku ni yakiambiriria neno ni ya kuhanda miti Shege riu ndiki gukihanda muti utapanda miti wapi kuria kundu gugwitwo Cocoa Beach kuria California ndiki kani kuhandagwo miti no ukimenya handu gicarie kihande kamuti kidogo nigetha maundu magikorwo me sawa thank you very much karibuni sana riu ndiki wakiambiriria thiguku yaku namna gani mundu gwitwo Peter Gacau ni thiguku munene muikie cia thiguku tondu riu thiguku ino nere ya kuhanda miti ni irabatara ni irabatara hiyo investment inyuĩ mutarahanda miti muri kuria Maju andu ta Peter Gacau mundu gwitwo Tom Kang'ethe mundu gwitwo Engineer Simon Muigai mundu gwitwo Shege wa Step andu acio the Nancy Mbugua kuria Melbourne Australia hena Gicure wa Njeri ona inyuĩ miti tondu ni murakihandirwo no nginya muri nigetha mundu akihanda miti mingi we kidogo koguo thank you muno asanteni sana thank you ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria Engineer Kaigo mitambo-ini ni atuthikiririo nake ndamuona 22989 tikira kunyandikira SMS twi live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page twi live ugingira hau ni uguthie haria ha Inoro FM Facebook fan page na wathie hau ni ukujariria unjire watuthikiriria wi pande gani na nigetha ndeto ikorwo indeto njega ndeciria riri he rwimbo rwi haha na niĩ ndĩrathikĩrĩirie rwĩmbo rũrũ mandĩraigua nĩigua nyĩmbo iria tweragwo ati unasikiza nyimbo zenye sauti inatoa nyoka pangoni ndĩrenda ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ nĩ cover original yainĩtwo nĩ Maximum Miracle Center Choir no rĩu rũrũ rĩ nĩ rũngĩ rwĩkĩtwo cover ni andu maretwo Music Maestro reke ngwire thikiriria ni thaa thita ina ndagika 37 mucini wa Tugino Tana uyu manjitaga Cohi wa Ithe Fethi karibu sana
mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Kana no igwa thauti hiyo. Hey, he thauti ingĩciĩragwo thauti ati sauti inayoweza kutoa nyoka pangoni. Niĩ reke ndĩmwĩre rwĩmbo rũrũ rĩ, yaruonire rũgĩkwo challenge rũinĩtwo nĩ kwaya ĩtagwo Kamũtĩ-inĩ Priesthood, ĩtongoragio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mary N. Nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Yes, ndathikĩrĩria rwĩmbo rũu wega ndĩraririkana thikũ iria ndatũraga kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK wa St John kũrĩa Ng'arua, harĩa Mwenje, kanitha-inĩ wa St John wa ACK kũrĩa Ng'arua gwitũ.
Nini ndari mutongoria wa youth na twainaga rwimbo ru wega na ikinya ria i kana ero ni rwaingiraga wega muno very nice. Onye kuri andu manyonaga uguo makona ta itathomaga kanitha. Nini by the way nini ndatongoragia kindu gigwitwo na kindu gigwitwo Sunday school so kangi gitongoria brigade na makihokera nginya gutongoria youth. Riu kindu itekire anga ni kuingira junior mothers. Junior mothers yaga no ni junior fathers to ngiri mundu rume junior fathers ndiaingiriire kou ndakiumira Nairobi kwihangi uguo ngane ho maundu magicokire magithie uru no riria twainaga kone riria twainaga rwimbo ruru no turwika challenge imwe nginya ingi makiandu ni tondu rwimbo ruru ni rwega ni ruthaka rwinitwo ni Maximum Miracle Center yari ya Pastor Pius Muiro agikono muririkane na ni rwaingiraga wega muno na ikinya ria i ni riokaga wega muno wakigua ni riroka wega riu tha ici by the way nginya hakiri-ini ciakwa ndiracora ikinya ria i kule kwa baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu Yesu nipeleke kule kwa baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu lulu lulu iko mbinguni kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kweli jamani. Oh yes, rogitukinyiria wega riu tha ici ri thaa mugwanja tigitie ndagika 15 thaa mugwanja tigitie ndagika 15 na thengio muno we ucagurite Inoro we urathie na mbere na gututhikiriria ndenda gukorwo ngitambura andu iganona aria makiingirite mitambo-ini kuria gwa 22989 ndenda wikare ro hau nigetha riri nigetha maundu makorwo me sawa no o tugithiaga na mbere hau reke twambe tumenyithio mathaa turamenyithio ni Inoro FM gikuririkania ati uyu niguo mucii wa tuginotana no guku tu wamukagira maundu maria mega vio ugekenera ukaigua uhumukite wega ruta thiguku tugakorwo tugitigirira ati maundu mothe ni magikara wega thengio muno 22989 ndenda gukorwo ngimutambura oro riu aria manyandikire SMS nigetha ona inyue he mundu anjira ndaga guthoma message yake ni ekuhura ruhi na to ndienda gwikwo ngero ri kana muigue haha munjigwe mohoro-ini ma muhia wa maina ri nde ya mutambura oro ri mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Oh yes, na thengio muno Koi Williams, asante sana. Koi Williams arajira ati ndaroide wa ICK ni ndareirwo ICK gathomira kou mimi ni muti ya ICK bwana nginya gukigirirwo moko ni ki confirmation itago confirmation ini mimi ni mtu amelelewa hapo kabisa ugo kuna Nairobi ni kwa mundu okakurira njira ndimenyane ati agucoka gwagithie na mbere anyway no gugikagira Michael Jogu wa Kivirigu ni ndakuona Duro wa Jogu mimi nimekuona kabisa raja ndumugeithiri mundu gwitwo wa Kamano Mwagi Jogo Tito wa Shai na munene Mwai kuria Thaita Kirinyaga asante sana reke tuone now urikitie gukorwo kiingira kuria gwa 22989 na muthuri wa Disera Maisa ni go report ino ni ubi ngima negothie ngoye ubi tondu riu ri mundu akinjira ati ndaga guthoma ndumiriri yake ni ekungera ngero arafu aya ndenda guthie niguthita ngohoro ucio he gacuhi haha ngiuma gacuhi ni security wito ngumwira muturire wakwa nduri wega nderwo ni ngungetio wega aya tareke ngwire mundu gwitwo ena kadeno jabendo itagwo Paulo Mzai
Paul Mzaya arajira atiriri na arajira kuria Mwea kata kusoma ya Waweru Burundi nikupe sirabu vizuri wewe wambiriria kuhe kindu gigwitomikana riu ngorana kuri ningi no india githoma ndugakihura Solomon Kimani wanyi na wadisho ni thengio muno Rwanyambo ni kwega arajira kuria bureri eringanite thengio muno Shoi vipi mimi niko salama Kayole tuko tuned in kabisa jetago Tony Watops Shoi niko ndani kama bakteria Simon Mutuku wa kuria Kage mathengio muno nimekuwa Malawi nisharudi yeye hapo Waweru Burundi thengio muno ndakuona Shohiga ithia Mwangi Njogo na Macharia Mukurino jitagwo Maiko Ndegwa ike waru kuma barabara-inĩ rungu thank you very much kihara wanthubukia handu hetagwo pole onake ni ajira ndimugeithie thank you very much Moses Kigara aka Mosa wake Mwangi arajira mitambo-inĩ muno tugeithanie na tugeithie andu othe aria kiria marari haria Makena Muguka base kuria Kiganjo ya ni ndona ndumiriri yanyu 22989 ni wega ni undu wa show njega geithia andu othe asalgaro ngai ndanajira etagwo ate Jambo Shohi twi hamwe muno njitagwo Gaicuro wa guku Kenya thank you very much ningetaka kuambia Gen Z wa Kiganjo Gatundo okay sawa 22989 rekendambure narua andu aria maratuthikiriria meriri mekuria live andu a live ni andu avata muno kuria kwa Inoro FM Facebook fan page Irungu Rosemary Wanjiru big up yourself thank you very much arajela like me gocio cio ni mu ACK yeah Mary Full Force wago yarajira Enyeri always tuned in thank you very much Murithi Shuka thank you very much Lucy Kush Musho asante sana Moses Ijo kithengio muno Githenya John Wahiro T thank you muno kuria Tiborwa arajira akondani na anatusikiza vizuri sana ni dona mundu gwitwo Slay Queen wa Lubago ni arajira mimi niko mitamboni Joseph Mwangi thengio muno Mary asante sana mundu gwitwo Gilbert Gitasho thengio muno Faith Roraya asante Irungu Rosemary Wanjiru thank you very much nimekuona sana ndona ginya mundu gwitwo James Moga Fighter wa Sharo mundu gwitwo Fadhili Nelson ndona mundu gwitwo Moses Ijo Kimunga Musangalile John mitambo-inĩ muno thank you muno acio the ndamona mekuria kwa Inoro FM Facebook fan page nyinyi ni watu ya nguvu kabisa tunawapenda sana na thank you muno ni undu wa gwitikira tugitwarithania na inyuĩ wega riu ri yatigaria ndagika nini nigetha tukorwo tukiingira ndereti-inĩ itu muthenya wa muthi ni mwega ni tondu ona twina mutarani na twina ndagitari mwega muno not a doctor doctorate ti ndagitari ati wa guthondeka andu aca ni mutarani na ndenda twarie kaundu keho tareke nguria na ngukuria kiuria giki na ndenda unjokerie mwendwa waku ri mwendwa waku your spouse kana mundu uria wendete ri nio mbeca iria thondekaga in a month how open are you with your finances maundu maria wikaga ri riu tatuge uhoro wigie kugura ngari kugura buroti miago yo yothe kana maundu mathi maria mothe wikaga na mbia mutumia waku no account no uge muthuri wakwa onaga ciringi 200,000 kana ciringi 20 kana ciringi 5,000 in a month tajira tondu no nyende kuigwa ndeto iyo how open are you with your finances na your spouse thini wa kihiko we muthuri ni uwi mutumia waku arihagwo mbia cigana kawira kau aigite ni uwi gathondekaga mbeca cigana yes arakwira ni ga saruni arakwira ni kwendia ndagia gathoko athondekaga mbia cigana ni muikaraga thi mucii-ini mukaria maundu megi ati guku ri nie njukaga na ciringi 10,000 nawe ni urehaga ciringi 20,000 ni muikaraga thi mukerana uria mukuhuthira mbeca icio kana wewe umwe waria maugaga ati mundurume mutumia ndagirire kumenya kiria muthuri wake athondekaga what kind of a partner are you we mundu uria ugaga nie gwakwa mbia ni ciakwa ni menda kuria nyama ni nie nguga menda guikaro ni nie nguikara nao
we gwaku rĩ mũtumia waku nĩ ũyũ ũthondekaga mbeca cigana biacara ĩyo yaku tondũ wendagia ngari rĩ kana wendagia mbaũ kana wendagia mbembe kana kĩrĩa wĩ broker mũtumia nĩ ũĩ waringa kadiro ka 300 na kũu rĩ nĩ mũkaga mũgaikara thĩ na nyina wa twana ũkamwĩra rĩu no wamenya ndakĩringa mũkũyũ ndendia ngari 3 ndendia rori 2 na Mercedes 1 na nĩ ndakĩneo cia broker he rori ngũneagwo ciringi 200,000 na ndendia 2 koguo icio nĩ mana harĩ Mercedes ndanengerwo gĩbaũ koguo ndĩ na mbia cihana o gũkũ nĩ mũikaraga ũguo na mũtumia waku mũkaria kana ona ndwenda mũtumia waku nĩ oĩ payslip we mwandĩke mũtumia waku nĩ oĩ payslip yaku ĩtariĩ atĩa nĩ oĩ ũrĩhagwo mbia cigana mathabu ma gwaku makoragwo mahana atĩa ta njĩrai mathabu ma gwaku rĩ inakuaga namna gani niĩ ndĩrenda mũno kũigua ndĩrenda ũndarĩrie na njĩra ĩmwe njega mũno nigetha tumenye wega twina mũndũ gwĩtwo Dr. Susan Njeri wa Kimemia ũyũ nĩ mũtarani maũndũ-inĩ ma ihiko tũgũkorwo twĩnake kuma thaa 8 nginya thaa 9 na nĩngwenda mũno ũtege gũtũthikĩrĩria tondũ haha nĩho tũragwĩra kĩgeranio andũ a Ngai ino amenya aramakirie kaũndũ akĩnjĩra kaũndũ itarĩ na nĩ njũĩ no egũcokera haha mũndũ gwĩtwo Dr. Susan Kimemia aranjĩra atĩrĩrĩ ati divorce nyingĩ iria ciũkĩte majority of divorces iria ciũkĩte of late iria ciĩkuo ihiko nyingĩ ithirĩte ti tondũ wa infidelity ti tondũ wa andũ atĩ ũyũ nĩ aranyitire ũyũ na anga kairĩtu anga kĩanga ũyũ nĩ arakorirwo na mũthuri we nĩ anga kĩndeto ta icio ti ndeto icio nĩ mbia andũ maratigana nĩ tondũ wa mbeca financial issues tajirai ndenda ni jigue we kwanyure gwaku muciiri mutumia waku ni uyu uthondekaga mbia cigana mutumia waku ni uyu uthondekaga mbia cigana let's talk nitukwaria ndeto yo wega tugukimeikarira thĩ nigetha tukirung'ange ndeto icio wega hapa kule anyway tuguciaria kwambĩrĩria thaa 7 guthii ũguo nginya thaa 8 nigetha thaa 8 tucemanie na ndagĩtarĩ Susan Kimemia nigetha twarie nore Kenya benguririkania jipange na Viusasa riu nĩ kureheire mwago mwega makiria nĩ tondũ jipange na Viusasa nĩ irenda onawe tukiaria ciambia onawe ukorwo ni wivangite na wina kanyamu na wina indo ici ironekana tu kuria kwa jipange na Viusasa na itironeka oro uguo ironeka wihorereire wi mundu urerorera na ugakenerera mwago wa Viusasa ni amuri Viusasa ni ukite guguthondekera maundu makiri riu ibindi iria ciothe wiriragiria cia mathekania blockbusters thinema njega ona telenovelas ciothe rucina ruthiomi rwaku na reke ngwire jipange na Viusasa riu irakuhe kimajika o muthenya he mundu nona riu ta muthenya wa ira ucio rathirire he mundu wainuka na ciringi 50,000 umuthi itutiambiririo ngi he mundu kuinuka na ingi 50,000 rucio taguo kiumia gigithira ri he mundu ukainuka na ciringi $500,000 na kiheo kiria kinene ni gia ciringi $2,000,000 koguo wivangi oro riu ni njui mundu ararigwo atiriri riu ndeto ici ri mundu araciambiriria ku riu anga guguthia te guguikara ate ndukamake kiria urabatara gwika no gukorwo subscribe haria ha Viusasa no ra subscribe kugerera paybill number ino ya 724177 urathi uka subscribe kugerera na beno ya paybill number ya 724177 kedimi uge kahora 724177 wathi hau iyo niyo namba iria urathi uga subscribe nayo wetio account name ugekira namba yaku ya thimu ugacoka ukagura points ciaku kugura points ciaku uragura cia 50 ukaheo points 60 ugathi na mbere na kwirorera na ugakenerera nawe ukaingĩra iyo kihitahitano gia gukorwo kihotanira ciringi ici 50,000 o muthenya ciringi ici 500,000 oro kiumia na kiheo kinene kia $2,000,000 subscribe maita maingi o uria ungihota
uthie na mbere na kwirorera na ukorwo kihotanira. Ningi o uri urathi uki subscribe maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotanira thie ongererekete, na ukiririkane ati Jipange na Viusasa ni jitekerie nega telefoni Betting Control Licensing Bond. Riu we the BCLB license number ni 0000276 0000276. Koguo thie subscribe maita maingi wirorere video ividi ici thaka nawe maundu maku makorwo me sawa sawa. Twatigario ndagika igiri nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti, na ndienda unjire na by the way ndukahithe ta njira atiri ni maita muthuri waku kana mutumia waku ri nioi mbeca irio thondekaga in a month, nioi urihagwo atia kuri urutaga wira, ni ukoragwo wi open nioi uria ukoragwo wana. Hena mundu uranjira ndagirirwo ni kumenya tondu ari gwikagira mathabu mukagaya ciothe igathira ona ndungiona cia kwiruta kamba. Okay, ati mutumia ndonagio njageke aya to muhaka amenye tondu onake ndangikwira hindi iria akamenya norio mukahitania ni Chief Delito. Cio ni Chief Delito no aranjira ogu tajirai. By the way, mutumia waku kana muthuri waku ri nioi soi as a man meet your bills but never share financial status. Try that na utasomwa kama kitabu Tony Watops. Arume anga ni marahutio njegeke thiko ici we kau anga ni karatuma arume mambiririe kuigua ta maraigua kaundu. Anyway, tugukorwo tukiaria na twina ndagitari Susan Kimemia ni egututariria ikaroro how 22989. Uyu ni mucio wa Tugi na Otana waitha kawajeni tega matuku yoro wagikuyu nio waine na Ngai o tene ona muthungu atanakinya gikuyu niaririko na Ngai niamenyereire mathani make nioi kumuhitiria ni mugiro nake Ngai niamwendete nake Ngai niamwendete. Ngai akie gikuyu bururi niamwiriire kanitha cia iroero na akimwe anabii aria mariaragia na Ngai ehokeku na akimwira wega ndakanage na Ngai ingi tiga we makirikanira makiguithaniria kanitha iria agikuyu merio kirinyaga kianja cia mbiruiro na migumo hamwe na mikuruwe mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba gakule wa nyumba ya Mobi thikiriria horo tega matuku yoro uria gikuyu athiaga kuhaka Ngai kungegeire na ng'aragu munabii aheagwo horo ni Ngai munabii ageta thuri amwakine irungu akamayoro akamera mathie muteini make Jehova Mulungu tega matu wigwe haki wega tega matu wigwe haki wega. Athuria maina ruta ibori ya mwiri mwe tondu Ngai ni murakaru athuria mwangiruta ibori ya mwiri mwe tondu Ngai ni murakaru
Yetokanerio njĩra-inĩ ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wa Chania, ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa Mbagathi, tũhoe Ngai nĩguo mbura yure. Ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ, ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ, kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo, Kĩrĩnyaga kĩanja cia Mbirũirũ, na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe, ĩmathiage kuoera Ngai yo. Ngai Baba, Ngai Baba, Ngai Baba, Ngai Baba. Samburu Geithiria JJ Mheshimiwa. Tega matũkũ yoro ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai, athuria na akũrũ wega na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku, akoya tũhiũ na mbũri magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ, mũtumia gakua nyũngũ ya kũgathima maguta ma Ngai mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo, mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo. Akinya hau mũgumo-inĩ makaroria maitho na Kĩrĩnyaga, makeũgũra na Kĩanjaĩ, makeũgũra na Kĩrĩma kĩa Mbirũirũ, makarongoreria kwĩra Ngai tũrekere mehia maitũ Ngai, ũtũhe mbura na kĩmera no tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ. Ngai thai, thathaia Ngai, Ngai thai, thathaia Ngai. Ikanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo, Kĩrĩnyaga kĩanjaĩ kĩa Mbirũirũ, na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe, ĩmathiage kuoera Ngai yo. Ngai Baba, Ngai Baba, Ngai Baba, Ngai Baba. Saimo Achivas Geithiria Mwoki Zakayo arĩ o Naikuru, na jeshi yothe ya nyũmba itũ nĩ kĩrũme nyambo. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. This is it. This is the best thing I've ever used for my skin. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngairwo Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Rwĩmbo wega wa Ngairwo Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kula kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 415 hash. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
ciakanwa cinya nĩ irĩ muoyo na gĩkuũ maciaro tũkarĩaga marĩa matũnũ atitu gĩtige gũkĩaria narua gũtambĩte gwĩciria na rĩrĩa rĩothe wĩũkaria aria ciugo irĩ muoyo mũthenya ũyũ ũrathimwo nĩ ciĩitũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime riumagarĩro rathimwo ona icokero ũkene mawĩra ma moko maku reke matũme ũkenge kuma kũwe na wathiĩ kũ hage mũndũ ngĩkũria ũtuĩke mũkombanĩri wendo ũrĩ wa gũkomba mũthenya ũyũ ũrathimwo nĩ ciĩitũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime tũma mũthamaki arote gĩnga mũtaũrĩre ahazwa ruswage toro nĩ ũndũ wakwa mwathani agĩcũra nĩ ũndũ mwega ũrĩa batairio gwĩkwo kũnjarĩre metha Ngai mbere ya thũ ici ciakwa mũthenya ũyũ ũrathimwo nĩ ciĩitũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime bũrũri witũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩhande ikuũ cia andũ anyinyithire twauga matũre muoyo barabara twaria thayũ mĩtino ĩthire biũ ũguo nĩguo ithuĩ twahoya ithe witũ gĩtũigue mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo ĩrarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo rũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Father Mbuyu ati muthenya uyu wiki ati urathimwo kiria giothe tuguthie gikorwo gikirathimwo kila kitu kiria tugukorwo tukienda maundu maria mothe tungienda gukorwo tugikinyaniria mothe muthenya uyu ukinyanire in total kiria giothe tungikorwo tukihoya Ngai atukinyanirie ni ndona muthuri ugwitwo wa Magondu ni ageitheke muno wa Magondu akoragwo kuria kundu gugwitwo Toro ni my friend muthuri ukiheaga kirira muno mutonyi muthuri ukoragwo maundu matiganite na muithira andu asalimike sana riu ri ndamuona akinjariria ndamuona muthuri wega asalimike sana riu ni ndenda kuigua na ndenda kuhingurira thimu yako actually ndamihingurira riu sawa good ndahingurira thimu yakwa na thimu yakwa ndikuhingurira riu ni kuga riu ndenda muno kuigua woni waku wa kana ni mushiaga maundu megie finances na muthuri waku kana mutumia waku your partner ni mushiaga ni muikaraga thi mukaria mukerana ihi ni ndirathukumira kindu fulani ndirona kinai na weri urarehire ki era mundu urajira wewe shoi mbona wataka ndoa zetu zivunjike aki wewe wataka ndoa zetu zivunjike ndugu wewe wataka ndoa zivunjike Mr. Kindoa zivunjike mimi nataka ndoa zishike watu wapendane mapenzi watu wafunguliane roho wafunguliane vibeti
kila kitu bana Gutiri ati uhoro wa ati nataka ndoa zivunjike. Nataka ndoa zivunjike za nini? Mimi mwenyewe nina ndoa, so siwezi penda iharibike. Haya, na mudurajira shohi tareke gwire. Mimi bwanangu alikuwa anafanya kazi ya udriver na mimi kazi ya soko. Na mshahara yenye yeye alikuwa ameandikiwa, alikuwa ananiambia ananitumia 3/4, anabaki na ingine. Oguo ni wega by the way. Nitukuria mudogo Madam Jerry. Nitukwirwo no ni wega gutumira mutumia 3/4 we ugatigwo na gakwota riu ga kujivinjari. Kiu ni kiuria by the way. We mutumia waku ni uyu urihagwo mbia cigana? We ni uyu mutumia arihagwo mbeca cigana? Ni muikaraga thi muka discuss 0722 200 720 0722 200 720. Ndenda twaragie na ruwa kamuira tugita na mugeni ugwitwo Mrs Susan Jerry wa Kimemia ni ndagitari nigetha tukiaragie maundu macio. No we riu ni wehete kamwe. By the way, ndakihingurira thimu. It is on. Simu iko on bwana. Hello Inoro. Good morning, Sahi. Good morning, kiongozi. Hello, Sahi. Ni ndi thayo witagwo atia baba witu? Ai ni atia kai mutarajigwa andu angai. Hello. Hello Inoro. Hello my friend. How are you sir? I am fine, Sahi. Tugwite atia riu we? Ucio negi wa Thorai kwa Nyakinyua. Karibu sana ngi wa Thorai kwa Nyakinya. Ndiroria atiriri. Wendete muno ina ngagikena na ngacokia ngatho. Riu ri ni mutumia wakwa ni oi. Aya ni oi kiri uthondekaga? Ni oi ni ndaga. Tucigagirira metha-ini. Aya ciothe tugatara tukaona ni atia. Ndire na kauru. Ciake ni oi ni cigana ciake kana ndakuonagia? Ciake ri ni anyonagio nake takorwo na thina. Koguo mutumia ni akuonagia ciothe iria enacio. Okay. Tireta bia idia ri. Asa thaa ici tutikugeithania ni ngukuonia thaa 9 nginya thaa 10 ri. Ndikorwo theido. Wewe terere ni kumageithiria hau sawa sawa. Asante sana geithania kwa Nyakinyua. Hello Inoro. Mkubwa. Kwero atia vipi? Salama sana rafiki yangu, kwa mzuri? Mimi niko salama, wewe uko vipi? Niko poa baba, mtao Simba wa Meru. Simba wa Nyeri. Meru. Simba wa Meru. Meru tuko poa bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nauliza aje Simba wa Meru? Niambie mkubwa. Wewe bibi unaambiaga umetengeneza pesa ngapi ama bibi yako utakangi ajue? Unajua kama kuna mtu ambaye anavaa hiyo siri yako yote ni mke wako. Ati ni nani? Ni mke wako, kwa sababu hakuna mwingine kuambia siri yako yote. Kwa hivyo bibi ni yeye unafaa kuambia siri yako yote. Hakuna kitu ambacho anatempisha, kwa sababu yeye ndiye mke wako wa karibu. Wale kuna mwingine nani ambaye unaweza mwambia siri yako? Kwa hivyo bibi yako anajua ile pesa yenye unalipwa. Ile pesa yenye ninalipwa, ile kazi ninafanya, mapato ambayo ninayapata, anaelewa kila kitu. Na wewe yake unajua? Mimi sitaki kujua yake, sababu kikuta yeye sio sana, sitaki sana mimi yeye ajue vile mimi nafanyanga na ile kazi ninafanya, lakini yake ni yake, la sababu hata yake inanisaidianga mara nyingine. Kwa hivyo anakuambiaga? Kabisa rafiki yangu. Sasa mimi bwana nataka nikupe kazi. Kuna kazi nataka rafiki yangu uniangalilie wimbo wa Joseph Kariuki. Haya, tutaitisha request masaa ingine. Saa hii ni masaa ya nini? Wimbo gani hiyo? Nakuomba tu nisikie hiyo wimbo unasemanga. Ndio dawa nakirigiriro. Haya, sawa. Rafiki yangu ukinichukulia nitashukuru sana baba. Haya, sawa. Okay. Thaisi ti thaa rĩa kũgeithania kana rĩa request tafadhali, na tu understandane ũguo nigetha tuiguane wega tu understandane nigetha tuiguane wega. Ndenda kũria atĩrĩrĩ, we mũthuri waku nĩ oĩ mbia iria ũthondekaga? Mũtumia waku nĩ oĩ mbeca iria ũthondekaga? Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, how are you?
Hello. Fine, thank you, sorry. Kwerwo atia wi mwega? Nikuhoya rutake. Karibu sana. Tugwite atia we? Waweru Burudi. Waweru Burudi. Wadehera kikuma Rwanda. Ni Malawi ka ni Rwanda? Ndebe Malawi ra. Na ndakinya Kenya umuthi. Good. Ni hega biũ Waweru. Kwa network aithi muno kuria. Ndukamake. Riu ndiroria atiriri Waweru Burudi. Njũrangia sohi. Mutumia waku ni umwiraga kiri uthukumaga? Mutumia ndota kumira kiri uthukumaga no niki? Akaira andu maoi. Ugutigiro ki? Haya koguo ndwagirire nginya kumwira kiria uthukumaga? Hatiri wega ndukamwira kiri uthukumaga? Just table whatever you get. Wana wa table kiri uranyita na rimwe ukeyagithia ketha ukigua mucene uria naguo ndui na mwatumia ni a mucene ni ndi na atumia athatu atumia akwa megukirinyaga na twi nake thaa ici ucio ungi akwa haria Maraba ngiumira etagwo Akinyi ndaigua Gikuyu ucio ungi ndagekuria riu kineheire Burudi. Riu na gutire uwi kiria uthondekaga, gutire uwi uthondeka mbeca cigana? Amenye kundeithia te mutumia kwari macoi shwari. Mutumia gutindu ya guteithia. Mutumia ni mundu wa kuhe kiria wona. Waga mukahitania. Riu ni ungojiganeirie uguo. Ni ukira ndona zoi. Nikyo magayanaga. No ni meka sure atiriri. Masigana na abu. We buneru kana no kuruga ngenge hau. Ndakuigua. Ndiraku atiriri. Cia kwa magayanaga na abu. We buneru. Bunedo. Tukijire mogo gicoi na ni mitambo-ini. Aca ndugijire Bunedo. We ndui Bunedo. Aca reke ndigane nawe Waweru Burudi. Buniriri. Ni mundu aretwo ujinga. Miu gite ujinga. Miu na lazima upige mayo hata ukiwauliza. No hakigwika wi mundu utakire mwega. Mundu urahura mutumia is not good maundu mothe matigakumakie. Ni wega ngwire wi mitambo-ini mundu rume wothe urahura mutumia ucio ti mundu rume. Aca buti kurwa muni hagirirwo agoka ugite mbagua woi woi weche manyitaga weche woi weche niki urekereirie ciana cia gucingatiro na ndiraigua na ni urona uguo tari wega ona ukiaria uguo niwe is it good? Aija ni wega ni to mwene bia sohi koguo wikaga uguo maherithike deliberately ine unaona wa kujigwa wa kujigwa nie wa ciana kudingecigwa we Burudi ni ndambiriria gukuona na njira itari njega tondu riri ne huthira 3D aca ndwamenya no uririria atiriri tukirinyaga Burudi no kwanza ndia constituency aca hatiri bata wa gutinda ukimenya mundu angiko mundu ni wa mitugo iyo ciana ciaku na atumia aku ri ciana ciaku irakiumira ki at the end of the day reke gwira sohi unaona nyina wa mwana aregenyuka urakiherithia ciana niki ona mwana omuregenyuku aca hau nie ndaregana nayo na ndatinie yo thimu ndiranjaka ona hanini aca okay ndirakiuga o mundu ari na opinion ciake but kindu kia mbere mutumia wothe uhuraga mutumia I don't encourage. Kindu gia keri mundu wothe wimaga mwana rights ciake nginya iria hetwo ni thirikari, that's not a man. Andu ngihura mitambo-ini kugeria ku justify maundu ta macio no. Aya weri mutumia waku nioi mbeca ciaku ni turaria cia mbeca tiga kurehe maundu mangi ma kindu gigwitwo gender based violence no
That one I will not agree. Hiyo nimekata. Hiyo hapana. Hiyo ni ngurega by the way. Hiyo ni gukora ni ndegire. Nikiona to ndina right ni hetwo ni aria manyandikite ngakiheo rutha rwa ku decide niki kiega na niki kiuru hari muthikiriria ri. Just allow me. Jo kuri andu amwe kuri andu amwe, you know, hapana. Hello. Angikorwo ti undu mwega oraria ri, maundu macio mangi wiigagire, maundu matari mega. Why? Okay, arume niki no ti arume. Ni nema kuhe imwe. Ungihura mutumia waku niki in the first place? Ungihura mutumia waku niki? Secondly, mwahitania na nyina wa ciana waga gucitwara thukuru niki no goka gutwira uguo? No, that is not correct. Imwe ni njaragia. Nienda turangiririe ugweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ndũkĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe ndagwĩtirie manjĩrire baba ndo ciagĩte na gũkirĩrĩria kuonekane ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Kuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩna gĩterero ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire
Oh yes, hathambo kwa jariwe na dakika 32 goko ni kwa Inooro. Thank you very much. Asante sana. Thank you muno. Horoshi ni mwega. Na no turathie wega. No turathie wega ni mundu wothe urakara ngusaidia kwa rimwe ni hiukagira. Nĩ hiũkagĩrwo no ndĩgĩtĩkaga time mũno o mũtikangue ũru aca nĩ ũngĩũka kũndehera mũndũ pana kũndehera maũndũ mĩrũgamo ĩngĩ itaramenya ũrĩa ĩrathiĩ rĩ no you stay with that tũingĩre indereti we mũtumia waku nĩ oĩ mbeca iria ũrĩhagwo hello kwerwo atĩa wĩ mwega karibu sana tugwit sio ni akiura orira turenda gukimumenya thank you very much thank you muno na wathuri burata wakwa muno witagwo Shege wa Step akoragwo kuria Cocoa Beach Florida njira atiri ucio retwo Burundi angane kindu bure muno muthuri utabataire gukorwo ari na kandi ya rume anyway ni sawa tondu riu hello Inooro. Kwero atia so. Ni kwega view witagwo atia mama? Nitagwo nyina wa Deni. Ate nyina wao? Madeni. Nyina wa Madem. Mama Dennis. Oh, Mama Dennis. Good. Thank you na karibu sana. Asante. Mama Dennis muthe waku ni ukimwiraga kiria wona? Reke ngwire. Gukire maundu no utagitindo mukiagio na mundu. Niki? Tondu mundu uyu ni father responsible na njira ino. Ate do iki? Ni father responsible na njira ino. Ukuru ni alihire gasi ni amenyire aciari. Maundu mangiona gutidokia ukihe stress na mwakirio thina. Tondu ni arahingia maundu mawira make. Mundu ucio akimenyeria thire wira gwika atia. Ona kana ni akorwo na hau nja kana ni akorwo na kuu na o haria angikorwo ri mundu ucio kwenjute ici ciake utakikimwo akiucina kindu onake no nawe no ukuno kamenya atiriri ndakiri guku no ni atiriri nawe kanyamu karia wonaga ri ni gugitinda ngiuga njikirie ciringi 50 cia dania kana cia nyeni ni kugeria nawe tondu mundu ucio ukiuga kaundu fulani medical mundu ucio ni murorirwo atia ono takiri bata gutidoki itira ikwire atiriri kanari kanyamu kanari kanyamu ndetu cia gati bia mushara kana onire kana aringire ono takiri ho ukoro ni rikendire kuga ndu matikihana na gai na mundu ni agithiaga kigarukira iguru kana kigarukira gicoka njia but maundu tangitindo ukiuririria tondu riria tukuria na ithome yani yona wigue wina ngai thini yani iko kenyu kina ngai kama kagigikirize nginya mbeca icio ngimenya ndirathukuma kana arathukuma na no arehe point njega muno ati angikorwo mundu rume ni arahingia maundu maria abateire gukorwo akihingia ri he maundu tangigia namo ona tiga kuhoyaga ngai kiko giki giture ri kumuhoera ngai kuria riri ona haria ukona mundu ucio ni uramurigiciria na thakame ya Jesu ri utagitindo kimenya kiria huthiri kana kiria itangire kana atia ojute ici ciake nake mundu ni areka atia no riu ri ungikiherithio winde niguo kuga ati ona nigukihoya wita mutumia uge irothira arona no riu ri mwana ucio wa mutumia tonake no mwana wako ungiri tuza kiahoyagirwo ni tundu turia mundu ekagwo ukire maundu itagiko ni my brother ona kana baba kana mami ujiarite no mwana ucio wene ni rona no arageria ukuna mundu ucio ni agiriwe tu no gutirirwo na mahoya ini nyende teitha wa ciana ciakwa ina haria ngai akamurathima na akamugitira ina gikona uru ngai akamuhitha thank you na aikare muoyo gateithio ni ciana ciakwa ria arugamaga nao nake makarugama nao kuruine wake Adhimu. Thank you muno Mama Dennis. Asante. Hello. Thank you muno Mama Dennis. Hello Inooro. Hello. Yes, kwero atia. Kwero atia riu gicobi wa Ithabethi. Ni njitagwo gicobi wa Ithabethi. Thank you muno. Witagwo atia we? Ni njitagwo Kamburu kuma Kianyaga. Kamburu wa Kianyaga, karibu sana. Kianyaga Kirinyaga. Riu
yora ni guota mutumia ucio guauga maundu mangi na mangi yes magutina mukindika sikondu atane kubinja kiraniro iranja ciagirire na mundu no responsibility yake ingo cio ona rume ara mafaura pio ugika maundu na kutongiyo tirio kia mutumia akora ni mburoti uragora wana kukana migunda urandiscasi na rumera kuo kathi ukona buroti kana migunda ukagura kindu kiega yes ona no ugure no wakio gacoka kuthi kumutwara na ku niguo ona ge buroti ire ugurire kana migunda ire ugurire tondu kurona undu ngimwira kwire igwitu ro wathokia ciana itina kiriana niwe uwe mibango ire onayo yes ina kere kanero ni kiandike thiini wa mika mugwanja mubarika ithano akandikwo atiriri gĩtũngĩ itabedi menyerera wĩhoke mũrata ona kana wĩhoke wathiomo menyerera mĩromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku uria ukomaga kithuri-ini giake uhoro mika mugwanja kamwarika ithano tondu no abinge maundu amwe na amwe kana one ku maundu priority na we no wera priority na niwe urathi kwena mbia thank you sana Gisobi wa Isabedi thank you muno we ni mukoragwo mwi open na mutumia waku na he mutumia ucio warehe point yo agatire ai ko mundu rume kana the husband the man of the house ni areka maundu maria mothe atanyitwo gwikari agitinda ukimenya niki hello Joy yes Njoroge ikwana atia ni kwega view we utari atia hindi na uru no thaya muingi ni uguo mwega ucio Njoroge thire ndautaga wira ri to ndathire ndu wa family yakwa to mutumia ucio aria ni tutitwa ikarathi tukiaria horo wa mushara no majukumu maria magirire mothe gutita hingagia nake gutindi mutumia agire na interest ya kwenda kumenya mushara wakwa tutitwa ikarathi au tugatereta ndeto cia mushara mutumia njira mabata maria mangikorwo mari mageni toi macio tugacu yani maundu mothe ntwacubaga no uhoro wa mushara tutitwa ikarathi au tukaria ati ndihago cigana Jona ndihago mbeca cigana atia icio tutie twaria no ndimwirie hari kaundu ndirekire na ringi ndigekite iu to uhoro wa investment no tutie twaikara ona tureciria kunjuria tutie twaririria icio to nake maundu maria mabata ma mucii gutita hingagia niguo sawa thank you muno Njoroge ona togu muthuri ucio rauga uhoro wa kirikaniro ri na kio no kigwetete uguo kuri maundu mamungita ati onake atuike very stubborn niguo agutange muno niguo tondu ungikorwo na kaundu kwenda gwikana ringi ndunagikana niguo akwendaga wike ri mwathumburana muno na ringi kaundu kau karia wika ni kabata kuri karia kwendaga aba ici o mundu akiri maundu maria endete thank you muno Njoroge na mucii wothe ndugiatharaguo no uri ungi niguo mahinda mega shoi thank you Njoroge asante haya koguo we maundu maku atua ni kumasolve atua ni guikara thi uguo ni wiraga muthuri waku kiama turarire cigana hello Chogi yes kweru atia kwa muno ndiri muru karibu sana tugwite atia kwanja nitagwo MC Githibo karibu sana guku withayo ngwenda kuga no thie thaingĩ mũngĩkorwo mũiguanĩte nĩ ũthiaga nĩ ũrathiĩ ũkamwĩra atĩ nĩnyonaga mũcara ũũ no no ũngĩkorwo rĩu ũthiĩ ũkore ta niĩ na ndathiaga ngamwĩra nyonaga mũcara mbia ici na ici ũguo mũico
mwisho wa mwezi umwe ni agwikiria mibango ina mbia ciganona ukaigua rĩu nĩ anjĩi gwĩka mathabu make ndaga mbia ciganona handũ ndĩrete ndĩrenda mbia ndĩrenda cia nguo rĩngĩ wĩke bajeti ya nyũmba rĩu nona ũgakora hĩndĩ ĩyo mũiguithanĩtie nĩ ũkũmwĩra rĩu nĩguo ndathiĩ ngĩona gaka nĩ kamero gĩthiĩ ngĩka kĩrĩa rĩu ndathiĩ ndaruta wĩra kũu ndarutaga ndathikwo kũngĩ nona rĩu ndũkuga mũcara ũrĩa ũrona kuma rĩu hau ũkĩrega kũmwĩra rĩu ũkamwĩra ndĩrona rĩu icio iyo onokorwo wonaga ngiri ũkamwĩra nyonaga 500 tondũ warĩguo nona rĩu anya nĩ egwĩkĩire ithabu ũmenye mwana nĩ maingatio cukuru kĩ no ndangĩkwĩra kĩrĩa arathũkũ ndangĩkwĩra kĩrĩa arona ndangĩkwĩra kĩrĩa arona rĩu ũgakora haha gatagatĩ rĩu nĩho haingĩragĩra kĩndũ gĩtagwo kĩndũ rĩu mwanjĩi kĩndũ ta divorce cigokĩra rĩu hau rĩu ciũkagĩra hau ũguo akanjĩ athiĩ ona igoti-inĩ na uge kĩrĩa mũthuri wakwa yonaga mbia ici ũguo nĩ kuonania thaa ici kĩrĩa igĩire na gĩkĩ rĩu ndenda nĩma nĩmo mabataro marĩa mũtigane nake mũgagĩtigithanio mwatigithanio akaugaga nĩ ndĩrenda ĩkage nona rĩrĩa rĩagĩa ciana thukuru irio ndĩrenda nĩ njĩka njuĩrĩ ũguo rĩu ũgakora tondũ nĩ oĩ mũcara ũrĩa wonaga ona rĩu we hau ũkona nĩ wahinyĩrĩka nĩguo tahe mũthuri ũmwe njũĩ arĩ na mũtumia agĩthiĩ akĩanjĩrĩ kũmũhea nĩ oĩ mũcara ũrĩa onaga athiĩ kambuni-inĩ akiuga mũthuri wakwa ndateithagia ciana gĩkĩ gũhana rĩu yambindie mũthuri ũcio atige wĩra yatiga wĩra nĩguo erire mũtumia rĩu tondũ ndagĩtiga wĩra rĩu respect ndĩrona mbia kũ ona rĩu yambindire rĩu akĩheo ũhoro ũcio no rĩu nĩmatiganĩte agĩkĩheo ũhoro ũcio rĩu nginya thaa ici ũguo rĩu aikarĩte atĩa magaikara ũguo rĩu ti wega ningĩ gũgĩtangatha kĩrĩa gwĩra ũtangatha mĩatũ yaku thank you thank you mũno asante sana thank you good rĩu twatigaria ndagĩka nini mũno ngũcia nguoya thimũ o ingĩ igĩrĩ ũguo nĩgetha tũtithie oro kidogo twatithia nĩgetha tũkorwo tũgĩũka na tũgĩcokereria tũgũkorwo na Dr. Susan Njeri Kimemia ũyũ nĩ mũtarani na nĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ kĩhiko nĩtũkũigua kana nĩ wega kana ti wega nĩwanyita nĩtũkũigua hello kwerwo atĩa wĩ mwega ndĩ mwega biũ kwerwo atĩa wa Gideon nĩ mwega rĩa ũthĩro corporation karibu sana rĩu wa Gideon rĩ we nĩ ugaga kĩrĩa wona niĩ ndutaga wĩra wa biacara na tũrutaga nake na tũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno hakuhĩ mĩaka 20 nake tũthomithĩtie ciana ikarĩkie nginya macekondarĩ nginya makorenji na nĩoĩ iria tũthũkũmaga we nĩoĩ tondũ ona wĩra tũkĩrutaga wĩra wa thoko-rĩ indo ici no akĩgĩraga nake itarĩ nguo na akendia nĩguo na ngakora mbeca nĩ akĩigĩte akanjĩra mbeca-rĩ thũkũmire ici mbeca ciothe nĩcio ici ciĩ haha ngakĩoya iria ngũgaya cia kũiga ngaiga cia thoko ngagĩthiĩ ngakĩgũra indo nacio na tũgĩtũrĩtie ũguo nake mĩaka mĩingĩ mũno na no tũgĩtũithie wĩra na tũthiĩ twakorobanĩra mbeca kana wĩra na wĩra ndũrĩ wathira nĩ aũmenyagĩrĩra ũguo reke njuge-rĩ nĩoĩ nĩ akoragwo oĩ na tũthũkũmaga mbeca cigana na nduonaga arĩ ũru wonaga is okay nyonaga arĩ o wega tondũ nĩwona maũndũ maitũ mothe nĩ tũgĩkaga nake
kindu enda agienda kindu no ajitirie bia na nigo munengere na gure kiria arenda ona ngioya itari hori no ekunjira anjira ni njoire mbeca cigana ona na ndagura kina ndekaga maundu itekumenya na niĩ ndingĩka maundu atoi na ndũrĩ wona ũndũ ũcio wĩna ũkĩrehe haranio na hanini acha ndirĩ ndona ũkĩrehe haranio tondũ ingĩaga kũmwĩhoka rĩ ngũkĩhoka ũngĩ kwĩhokana no gũkorwo wĩ kwa bata mũno mawĩra-inĩ ona ũrĩa ũkĩandĩkĩtwo rĩ no wega kũmwĩra tondũ rĩrĩ kwĩhokana bamĩrĩ yendaga andũ makehokana tondũ rĩu mwĩhokanĩte rĩ nĩwona onake ndangĩgwĩtia kĩrĩa ũtarĩ nĩekũmenya kĩrĩa wonaga na ndangĩtia makĩria ona ngĩmwĩra nĩ thiru nĩhũthĩrĩte na igathira rĩ nĩwona nĩekũ-understand tondũ othithi nĩamenyaga kĩrĩa wonaga nĩguo no ũngĩkĩmũhitha rĩ nĩwona rĩu ona enguga mũthiri wakwa ndimenyaga onaga mbeca cigana ndũngĩmenya arĩ ndũngĩmenya atarĩ nĩ akorwo ene ciũria nyingĩ mũno areyũria asanti thank you mũno na ũngeithĩria andũ Othĩrũ Corporation thank you haya thimũ ĩngĩ ĩmwe rĩu one more ĩmwe we mũthuri waku nĩoĩ kĩrĩa ũthondekaga mutumia waku nĩoĩ mbia iria ũrĩhagwo kana kĩrĩa ũthũkũmaga nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we hello Inoro ya ndĩnoyo tũthiĩ harĩ ndĩrenda ĩngĩ ĩmwe tu one more twathiĩ harĩ ĩmwe njigue nenda kũigua kuma kũrĩ we 0722 200 720 0722 200 720 nĩwe njetereire thimũ yaku nĩyo njetereire nĩgetha wana twarĩkia tũkorwo tũkĩnyitanĩra na daktari hello vipi ndĩ mwega biũ we ũtariĩ atĩa atĩ nĩ mũthuri wako mũciri wa gĩtaũ kuma Mwea mũciri wa gĩtaũ karibu sana mũciri we nĩ ũtheragĩra mũtumia kĩrĩa ũthũkũmaga ũngĩenda gũte mũciĩ ũngĩenda gũte mũciĩ agĩthiĩ kuga atĩ ũtherere kĩrĩa ũthũkũmaga ti wega we mũnengera kĩrĩa mũnengeraga no tiga ndakende kũmenya kĩrĩa ũthũkũmaga we nĩ ũmenyaga kĩrĩa nake onaga na ndingĩenda kũmenya niĩ okay ndingĩenda na tũikare ũguo okay thank you mũno asante nĩ mũthuri wa gĩtaũ kuma Mwea thank you haya rĩu tũgĩcokereria rĩ thaa ici nĩ thaa 7:52 ngĩcokereria ngũka ndĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Susan Jerry wa Kĩmemia mũtarani na nĩwo ũgũtwĩra athiaga atĩa tondũ I think nĩ handũ hena haro nyingĩ mũno so ndikuoya thimũ ĩngĩ ona ĩmwe rĩu kumania na hau koguo na nĩndenda we ũkorwo wĩ gũtũ in fact by the way angĩkorwo wĩ hau na kaũndũ kau no waiguaga gũtwara kaũndũ gatarĩ kega ndenda wikare oro hau tulie tu mtu yangu tulie basi utaweza kusikia kutoka kwa mtaalamu mwenyewe sawa sawa ici nĩ thaa 8 na ĩtigĩtie ndagĩka 9 good morning Mwĩ
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. Ekauka muthamaki orĩngĩkuo
nitha dalili kana jeni mwire tutwenda niete twidweli ndira mwethanga mwaga turaga twe hamwe kali ale no nyende nali unia tukete wakwaga ngoro ine ndira mwana sitiso kaso kia wendo kondige maditire di tukama keri kikoro ya kongigwa mutuma tumo siranero sia wendo adwanye niko ingia tolengu inaga switi ule wakwa tutura niena wendo si keno dia naidelia timka budus mono doire nasiagago kumarelia watire ikeno siatukire maidori ndionaga gwaka kwega irehoyaga ngai akugarure ngoro muthabibu wa wendo uyu witu nari uriruke ringi citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kingoro yakwa ngũigua mutumatumo ciranĩro cia wendo ndonye nĩ ngũingia tũrĩa ngũinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo koyo ne modonge ingose meka igando yaku modonga imone ngoro ingagira nyumba midori maka nyuma atigo kyuria ngai wako kyuria kaenda mwikiri atia sitiso kaso kyenda wako ndige mathitire thi tukama keri kingoro yako ngigwa mutumatumo siranero cia wendo adoni ni ngoingia tore kwinaga switi uri wako tuturanie na wendo kwesiragia idori makanyuma kahoya tu makoro amenya haria ngwigite ngoro irengu magathutha narenga kona ringi irema ciurite ngoro-ini mwandu ataringo nitha citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kingoro yakwa ngwigua mutumatumo ciranĩro cia wendo mwandonie nĩ ngũingia tũrĩa ngũinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo na guothe na nĩ mũingĩ macira na methugunda maingĩ na ngoro kwenda thayũ citinyi nĩ ngwendete na ngoro na meciria abia ngathĩ ya wendo ũyũ witũ matũinage ta rwĩmbo citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri ngoro yakwa ngũigua mutumatumo ciranĩro cia wendo ndonye nĩ ngũingia tũrĩa ngũinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo Oni Baba ke boys Eidelia tim kamuthamaki muno Agwacha Eidelia Maura Director Capricorn Virike Ogo kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngairũ Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash nĩ wonete wega
Rwĩmbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 415 hash. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ.
nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Oh yes, rũu rwĩtagwo oya makara rũkwamba kũrũgama oro ũguo. Rũrũ nĩ favorite ya mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis. Aranjĩra mitambo-inĩ mũno na ngeithi ciake nĩ ciakinya. Aranjĩra ndĩmũgeithie mũno. No nĩ ngũkwĩrĩte ciahanda thaa 8 tũgũkorwo twĩna mũtarani wĩtagwo Susan Njeri Kimemia, na ndagĩkwĩra wega ũmũthĩ nĩ tũkũigua, nĩ tũgũcira na tũiguithanie. Ndagĩtarĩ kwĩrwo atĩa? Good morning. Good morning. Wĩ thayũ biũ? Ono mũno ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega biũ. Alright. Waku nĩguo ndĩrarigwo tari atĩa, nĩ ũranjĩrĩte ũgũkorwo wĩ mĩena fulani ya Karaũ ũmũthĩ, rĩu ngwĩciragia ngũkora ũkĩnogete piũ. Nĩguo nĩ ndainũka ndĩ mũno gũtuma mathiko mwena ũrĩa wa Karaũ handũ haretwo Tumaini. Okay. Na gwitũ nĩ ũkĩũĩ nĩ Nyandarua. Koguo nawe wĩ wa Nyandarua County? Niĩ wa Nyandarua County. Karibu sana. Nĩ ngwĩrĩte andũ aya ũhoro waku na ndamera nĩ ũroka. Alright. No amenya no ngorwo nĩ ndigire details ingĩ ndagĩtiga he tũmaũndũ itanagweta, ngwendaga ũmetambũrũkĩrie makũmenye. Nĩguo. Nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩrie tũkĩaria ici cia mbia. Thengiũ mũno Cohi. Karibu sana. Thikĩrĩria wakwa wĩ mwega. Handũ hothe ũrĩ ũgĩtũthikĩrĩria mathaa maya. Yes. Ngwĩhoka Ngai nĩ akũigĩte. Nĩguo. Nĩ ũcio ndĩtagwo ndagĩtarĩ. Yes. Wakiri. Mũhunjia. Na mũtarani Njeri. Wa Kimemia kuma kũrĩa Nyandarua County. He handũ nyendaga gũtheria wega. Mũndũ nĩ egũkĩrigwo atĩrĩrĩ Cohi. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ wakiri. Nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia na nĩ mũtarani. Wa kũhunjia nyambe njuge rĩu nĩ rĩtana. Ndagĩtarĩ nĩ Doctor of Philosophy. Ũngĩthoma degree ya mũico Doctor of Philosophy ũheagwo title ĩyo ya Doctor. PhD PhD. Okay. Ngagĩka leadership and psychology. Christian psychology. Ngagĩcoka ngagĩthomera kũrĩa University ya Nairobi ngeka watho. Ngatuĩka wakiri, ngĩ-practice ngona mathĩna marĩa andũ maragerera. Magĩũka gũ-file divorce. Ndamathikĩrĩria ngera Ngai ndeithia njoke njĩke masters ya counseling psychology, na nĩgetha andũ aya magĩũka ndĩmateithie thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga litigation. Ngakĩhota kũmateithia ũhoro-inĩ wa mĩcirĩrie yao kana ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtarani. Na mũno makĩria nĩ nyendete gũtara mbeũ njĩthĩ. Mũno makĩria nĩ nyendete kuma direct thĩinĩ wa purpose na destiny yao. Na maũndũ macio mothe njĩkaga o ũndũ ũmwe thĩinĩ wa kambuni njĩtaga Peace Haven Law Firm Mediators and Counseling Hub. Ũngĩũka kũu tũgũcira macira igoti-inĩ, tũgũtare na twĩke macira marĩa maciragĩrwo nja wa igoti. Na wenda rĩu twarĩkia ũnjĩre Sunday ũgoka ũhunjie gwitũ, tũkũhunjia mũno, twendete Ngai. Wow, okay. Yes, rĩu ũcio nĩwe Njeri wa Kimemia akuma kũrĩa Nyandarua County. Nĩ kuma kũ Nyandarua? Nĩ he andũ rĩu mambĩrĩria discussion ya mũirĩtu ũyũ nĩ wa Rwanyambo, anga ũyũ nga nĩ wa nakũ, rĩu megũtigwo makiuga ũguo. Nĩ Nyandarua theria handũ hau.
Leo ne kwa kimemia kuria kwa muthuri matuite father country na akoragwo haria mwenda ndo na hardware etagwo farmers hardware and agrovet atwitwo ni andu father country kwa kimemia leo mundu ajigwa hau mwenda ndo leo ucio ni Jerry wa father ucio ni Jerry wa kimemia. Oh, okay. Yes, kuma kwa Nyandarua South. Thank you. Hau ni hega biu. Karibu sana. Ire tukiaria nawe he kaundu ngwiraga andu aya uranjirire na karandisa muno. Niguo. Uranjirire ati divorce nyingi ri. Niguo. Iria ucemanitie na iria ona cie thi wothe kungirorwo statistically. Yes. Ati twiciragia ciukaga ni undu wa infidelity agaki. Uranjira nyingi ciumanite na financial issues muciine. Niguo nyingi ciuma finance-ine. Yes. Na ni uthuthuria wikitwo. Na riu nie njikarire giti kiria njikarire thaa ici ri. Yes. Weka rwimbo kaina hau kaugo na tungithoma atia tutingigituika ataramu tugikire Ngai. No kauge karia kanini ahete kana uthuthuria uri ukoretwo wikuo na ngagikorwo hihi nginyita itemi kwa njira imwe kana eri ingiri. Break up nyingi kana separation na divorce nyingi ciekekaga ni tondu wa kindu gigwitwo finances. Tondu ariri cohi. Yes. Muthuri ndangithukia mucie wake atari na mbia ona ringi tuonete mathukitie micii yao ndiria ajia kunyita ciringi riu yanyita guoko biu niguo ririkana kwari Amina kairitu kero ndonete haria kambi getagwo Ajiko no ndigakomborere nyumba na percentage nene ya athuri aria ringi magithia na jana ringi infidelity riu ikaya gukorwo niyo yathukia mucie ucio ambagirira na kunyita mbeca. Na kindu kiu kingi gitumaga micii ithuke ni undu wa mbeca ni kwaga trust, kwaga kuhingukanira ngoro. Uria ndaigua ndereti yanyita thinga muno na ndaigua ya muthuri we kuria Kirinyaga murata witu auga ati kirikaniro kiugaga ono cio wi githuri-ini giaku utige kumwira maundu maingi na ni ngukwira temperament citiganite kwi ungira na kwi utangira. No kihoto ni ati ni wagirirwo ni kwira mundu no tuguthie no andu ni different uguo tukuhandu ondo na kuringana we na uhikitie u na mundu ucio waku muiguithanagia atia na muhingukanagira atia. Tondu kwi mundu ningi ungikihingukira no akigwa kwi mundu ukihingukagira nake ayukira na budget citakihana ngurira guo njika atia anga turenda gwika uu ago mami ni arenda gabataraitha gicagi. Riu ni tukorora maundu macio na njira ciothe no kindu kiria ingienda twambie nakio cohi ri kihiko ni Ngai unyitithanagia andu eri magatuika umwe. Undu ingienda tukirore na concept ya aya ni andu eri matuikite umwe. Na koguo njaga yaku ni yakwa ona kiugo kia Ngai thiini wa Genesis 2:25 ni kiugaga atiriri and the wife and the husband were naked and they were not ashamed. Undu ucio uratwira atia ati muthuri na mutumia no makorwo undu megie wothe kana ni finances kana ni maundu megie githomo kana ni maundu megie kana ni maundu megie capacity ya mind yaku ni wagirirwo mutumia aku amenye muthuri waku amenye na ndwagirirwo kuigwa thoni ni undu wa uhoro ucio tondu we nake ri mwi kindu kimwe. Koguo gutiagirwo gukorwo na muhaka indo-ini cianyu kwagirirwo gukorwo na waragania between kindu kiria mutumia waku arathukuma ukorwo wi na kiria we urathukuma akorwo wi tondu inyue mwi kindu kimwe. No riu gwiciria mbeca ri as the root of every and all evils. Itubundithitie atia tubundithitie nie ndiriuga kiria thukumaga na nie ndiriuga kiria thukumaga. Ona cio ni ugwati muno makiria tondu ngwire cohi ndi wakiri riu ndaikarira giti kia wakiri no ni indo cigana athuri makuire na family ciao itiui
indo iria cikoragwo kwa asset recovery. Yes, kwa unclaimed unclaimed assets. Riu ri Goria nä kä hoto tondå ndwenda kwä ra må tumia waku å kå re kä ndå atoä å coke hä ndä ä rä a å kaingaritho tondå ndarä na closure atä nä warä na indo ta icio cithiä kwa unclaimed asset. The same question noguo ingä å ria må tumia nä kä hoto wage kwä ra må thuri waku indo iria warä nacio hä ndä ä rä a å ngä hinga ritho indo ciaku cithiä kwa unclaimed asset citeithagie thirikari o ä no ä rakå nyarira handå iteithia kana kau aciarire wauga akårage no reke rä magå rå-inä ma andå aya kwanja Agikuyu tuga Ngai nä wirå wandä we rä u we ndå ngä ikara nä å gå thiä uga wä na kamå gå nda nä å kå ragwo nä twä tigä rä te å guo wauga å gä thiä nake må tumia å cio rä wera akå rage rä kana ona muthuri wera akurage tondu orao no macokite kura atumia ni undu wa indo ri niguo maundu maya ndĩrenda tu balance nigetha gutigatuike ati ni twaingirira athuri muno twamera meanike muno na atumia ningiri twa mabeba muno ri mutumia wa gukuraga ri kana muthuri wa gukuraga ri ucio ni mundu utakwendete na icio nä iciko iria ngwenda kuga itaprovetwo nä Ngai kuma harä a kä ambä tå ngä coka hanini manyuinä ä rä a ä tå ngaidaga ambayo nä Bibilia rä ona atumia arä a maherithirie athuri ao na makä magereria maå ndå maritå må ndå ta Delaila rä na agä kå ra Samsoni maitho rä ucio no igua ndarä må tumia raini-inä ya kä rä kanä ro kä rä a marä ire na Samson wani ngukwira mutumia ucio ngikuraga ucio ndari kirikaniro-ini giaku na Ngai tondu mutumia uria ukwendete mutumia ni muramati mutumia ni incubator eguo we mutumia ungira wina ciringi 5 aguciarithaniria ituike ciringi 30 na kwi ungi ungira wina ciringi 30 akuninire wagikinya icio 5 koguo nä kå depend na compatibility yanyu munyitane inyuä må koragwo må iguithanä tie atä a kä hiko-inä kä u kä anyu må koragwo mwä hokanä te atä a kä hiko-inä kä u kä anyu må koragwo mwä hokanä te kinya hatä no må hingå kanä re ngoro gå tarä kå judge each other kwä må thuri å ngä å kakwä re atä rä rä niä ndä roire karå-ni umwire riu ri mukiarie uguo na aguteithiririe kuriha ucio ni mutumia mutumia bi umwire ndina karuni kanemereire oe mirigo inuke kwao akiuga ni wahara we ni ciana ni irarara ng'aragu riu ndukuhote riu akikuragia woya karuni wona warutwarire ku ona ndiaruonire you know nä njå rä ngä hihi nä ngari cia gå thå kä ire na kå kä ona oe karuni nä getha thondekithie ngari nä getha å thiä na mbere na kå mateithia koguo niä ndå wa mbere ingä ra athikä rä ria nä atä menya å rä a å rahikia wamenya mä tugo yake na temperament ciake kana maå ndå ire make na historical behavior ciake å ndå ire wake wä giä mbeca å rä a arerirwo tondå nä å kå hikia må irä tu wa gä tonga rä ngä amenyete kå heo kä rä a gä othe arete kwao koguo kä rä a kä nini arona aragå ra every kind of dolly and every kind agathiä out iria ciothe arenda nä gå ciananga tondå å guo nä guo arerirwo kwao by the way ti thä na wake rä u å cio nä tondå subconscious yake cohi yarejestire mbeca cioka nä kå hå thä rwo ihå thä ragwo na ndonirio kå ramata rĩu ũgĩthiĩ kũhikania gwa gĩtonga ũmenye kana mũndũ ũcio nĩ machua no mũikare thĩ mũtarĩ mbia mwarĩrĩrie twĩ na 800 tu mbere na thutha mwana nĩ mũingate cukuru na gũtirĩ mũtu tũkũhe kĩ priority na nyũmba ti ndĩhe no mũhaka ũmenye mũndũ waku nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩgetha mũgĩcira macira megiĩ finances mũgakoragwo on a level ground tondå rä u må tu å cio wa gä tonga å cio woya wahikia rä no ä mbia kwao ä mbeca rä u rä rä a wamå nengera 30 yakä nina thikå igä rä akå hå rä ra thimå ndarä mbeca rä
riu hau ni twagirirwo tumenye uria tungihira undu uria ikaraga tene nigetha tumwire we Nancy guku ti kwanyu ti kuria mwakoragwo na mbeca moigagirwo hau niguo guku no muhaka tubange maundu na tumabange kuringana na priorities ciamo niguo. The other thing ni ati gukorwo open tikoru gukorwo open ni kwega muno tondu uguo niguo Ngai ombite kihiko gituike na ingioka haha nyoni andu kuhithambia kuhitha na kuruguo na we mutumia ati waria kiama ndwira muthuri waku ni waria kiama no mbeca cia kiama ni uturaga umwitagia mweri mugima kana mieri ina no muthenya wa kuria kiama ndumwiraga ni wakinya eguo ningi kwira ushindwe mfululizo hau atire Ngai tondu ndungituika witagia mbeca hindi iria urenda guthie kuriha kiama no gwatuika ni hindi ya kuria kiama kiu muthuri ucio ndaramenya ni waria kiama ona ndamenya kuria ciathie mau ni mehia manene muno makiria niguo andu magirirwo gukorwo open to each other ti wega ati hindi iria wathire indo ciaku cieteithirie na andu no ucio wakoma githuri-ini giake atigwa githini kana twana tu aguciarire na ngikorwo ndi mutumia ndaciara kana kahindio gakwira ndigukwira ni kahika ni kairitu ri ni kwi maundu tutahota kuhitha ihiko-ini ri njaga yakwa ni umiwiri ni maundu mau mangi andu mahithani ndigagwo mahithani undu waki na ni manage no kurio maundu mahitha tondu ndakigwa ndereti athikiriria magicangira no kaigwa ringi kwi mutumia okwira kana muthuri wire maundu mathuke makiria no gwiciria o haria turahikaniria maundu macio mothe ni twagirirwo gukorwo tuthimite na turorete niguo na nigetha mundu uria twi nake mundu uria tuguikarania nake tukorwo tumenyete tungimuhingukira kinya ha undu ucio ngicohi kiuga kwi mutumia hihi tuge wituaga mburiri angihota guthikiriria muthuri wake ona ndangihota guikarania muthuri wake na njira iria yagiriire na muthuri uyu ringi akathia agicamania na muhiki manoka ndanakorwo na sessions cia muthemba ucio both in court and again counseling kaigwa muthuri akwira no muiretu uyu niwe uni understandagi muiretu uyu ri ona nitugurite nake ciea riu akimuria atiriri no yawe muthuri niwe mwarimu wa mbere wa mutumia waku kuria wona atekuhota ri mufundithie mugaikara thi mukariririo kamwira ni mugaikara thi mukariririo kamwira na ni no nyende uthondeke no nyende ukorwo na mind sharp uguo yani ukorwo we mundu wakuonjo niwe kwa atumia very sharp cohi mbeca icio cia thuri ona cigioka uguo akoragwo mubangire wega ka budget gake na kamwira hena kamugunda handu hana kamuru na kamugunda kau gakarihikana thuri acio na mutumia ucio magakura muno makiria niguo na kwi mutumia uria ndari mbere ya kona wira wake riu kindu kiria mungirakarania nake muno ni kwagite mutu wa ngano aruge mikorogo eguo beyond mikorogo na ciana ni gatwarwo out ndonaga undu ungi hatiri undu ungi we ekaga na riu tondu ni aheagwo kila kindu ni muthuri wake ni etuma ni athia guthukuma na ni amuhunagia ri nake riu ndakeirwo nekio na kaundu kangi riu wira wake ni rucini riu guthie kwiganira atumia kuma rucini kinya hwaini niguo gweria yauma ni oire ni agurire amachithia na kagoti na musici na kiratu na tiuru no ndari undu ageciria ere muthuri no twikiona niguo nyumba ino itu no tuthondeke ona muthuri ucio no akarituhirwo muno makiria ni na ngikora ni the other way round mutumia ucio no akarituhirwo muno makiria na njuge gukorwo open tikoru ni kwega muno ndigwa akarugano ka muthuri weragwo ni mutumia wake ndutume mbeca cia rent na ndio mahana uga ni ekuhinga muthuri athi gukomba mbia
miaka 15 years later akimenya nyumba ĩyo nĩ ya mũtumia ũcio wake. Yarĩ ya mũtumia, ndaiguire rũgano rũu. He mũtumia haha Madam Kimemia ũtwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩguo. Na point hiyo nĩ ngwenda kũigua your own opinion harĩyo, atwĩra atĩrĩrĩ, if the husband nĩ areka maũndũ marĩa mothe maramũbatara-rĩ, nĩ ararĩhĩra ciana thukuru, nĩ ararĩha nyũmba akorwo nĩ gũkombora, nĩ ara provide for everything. Ona ndwagĩrĩire kwĩgia kũmenya kana mũndũ ũyũ nĩ arĩhagwo mbeca cigana. If he is doing that, we wĩta mũtumia wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũhoera Ngai nĩguo atwĩrire. I don't know, opinion yaku nĩ ĩrĩkũ hau? Mũtumia ũcio etagwo Mama Dennis na ageithĩke mũno harĩa arĩ. Nĩguo. Na ndamwenda mũno makĩria. Na nĩ akua mũtumia ũcio ena ũtungata wa mũthemba thĩinĩ wake. Nĩ aririe wega. Na nĩ monanie ndĩra atĩrĩrĩ Sohi. Rĩrĩa mũthuri wakwa ara provide kĩrĩa gĩothe tũrabatara-rĩ. Na gũtirĩ kĩndũ tũraga-rĩ. Na maũndũ mothe responsibilities cia mũciĩ nĩ areka-rĩ. Discussion ya pay slip yake nĩ yake. No ndĩũrio ũguo naniĩ. Na njuge ona tũkiugaga openness ya finances-rĩ. Hihi nĩ kũndũ kũrĩa rĩngĩ gũtarathiĩ wega. Tũkiuge mũthuri ũyũ gũtirĩ ũndũ areka, no nĩ agĩthiaga wĩra. Mũtumia ũyũ gũtirĩ ũndũ areka, no nĩ agĩthiaga wĩra. No rĩu ũyũ wĩkaga maũndũ make mothe wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire-rĩ. Angi understand temperament cia mũtumia wake. Rĩu ta ũcio wa Dennis no njĩra ithe wa Dennis yarĩ ĩra mũtumia waku kĩrĩa ũthukuma, ũcio nĩ mũtumia mwega, ũcio nĩ mũtumia wa mbũri, ũcio nĩ mũtumia wa kũrutĩrwo ngũbia. Ithe wa Dennis yarĩ aigue ere na Dennis kĩrĩa thũkumaga. Na angĩkorwo nĩ ũraproviderwo wega na maũndũ mothe mecawara nĩ ũiganĩrĩte-rĩ, tugaga ona igoti-inĩ kana tũgĩtarana tũtirĩ ho nĩgetha tũmomore ihiko. Kana njuke haha ngũhe ũtari ũrĩa rĩu ningĩ ũkwĩra mũthuri waku mũtarani araugire no mũhaka twĩrwo pay slip. Gwĩrire andũ nĩ temperament cia andũ kana andũ nĩ mĩthemba ĩtiganĩte. Kwĩ mũndũ ũngĩra ũmũthĩ kĩrĩa ũthũkũmaga reke ngwĩre rũciũ mũtigakorwo mwĩ hamwe. Ambĩrĩrie maũndũ na kũria angĩkorwo ũtũraga ũthũkũma mbia ici no tũigaga maica maya-rĩ. Rĩu nĩ atĩa? Akorwo nĩ mũthuri ũcio ũmwe warĩa hihi ona ti kũndũ kũngĩ atwaraga mbeca, akorwo nĩ athiaga akagũra tweya twake handũ. Nĩguo. Kũrĩ atumia ona makoragwo na gĩthĩrani kĩũru mũno by the way. Atĩ amenya mũthuri wake ena tũbeca ũguo. Ciana cia mũtumia ciothe nĩwe ũgũthomithia. Mũthuri ũcio wake rĩu. Twarangania witũ thukuru, twarangania witũ twarangania witũ college, gerangania wĩra. Mami nĩ arendaga wigi, anga mũthee nake arendaga gwĩka maũndũ makwao mothe. Rĩu akarehera mũthuri. Nĩguo. Nĩ hau njugire atĩrĩrĩ, understand mũndũ waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Tondũ nĩ mũyaine nĩ mũkũmenyana, we wa mũmenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ kĩhoto kũmwĩra. Nĩguo. Na nĩ kĩhoto mũthuri kwĩraga mũtumia wake ndĩna kĩndũ, tondũ nĩ wakĩamwire gũikarania nake-rĩ. Nĩguo. Kũmũhitha kũu kũnene atĩ ona wagũra kamũgũnda ona mũndũ ũrĩa ũrera nĩ mami wanyu-rĩ. Na mami wanyu akĩrĩ na mũthuri wake-rĩ. Ti wega. Nĩguo. Hau ti wega, hau ndingĩ support tondũ nĩ mami wanyu ena mũthuri wake. Kana okorwo ndarĩ ho nĩ arĩ nake. We aka mũciĩ waku. Koguo ambe o concentrate na gwaku, ambe ũtigane na maũndũ makwanyu. Tigana na maũndũ makwanyu. Tigana na maũndũ makwanyu. Kwĩragwo mwanyitanire mũgĩaka mũciĩ wanyu. Rĩu waingĩrĩria andũ anyu mũno either way mũthuri nĩ arehire family yao yothe gwake kana mũtumia, mũciĩ ũcio nĩ ũgũthũka. Concentrate na maũndũ manyu. Na twana tũrĩa Ngai ekũmũrathima, na ti kuga nĩ ũru gũteithia. But onokorwo no mũhaka ũteithie, teithaniai mwĩranĩte. Na from afar. Tigaga gũthomithia sister yaku na ndĩ mũtumia waku na ndiũĩ. Tondũ rĩrĩa ngamenya Sohi nĩ ngakũria nĩ marĩkũ mangĩ ũhithĩte. Nĩ atĩa ũngĩ wĩkaga na tũtiũĩ. Tiga
kuoya roni na ndunjire tondu riria maundu magathuka utahwo gakari kau ithe toni ukainukira na tutaratari ema uri mutumia no akoragwo akuite murigo muritu muno ukireke ngwire tondu hindi ria muthuri eka tari muthuri murata wakwa wa mutumia murata wakwa athire na guku gwitwo Tanzania na rori nyeti kana ni andu a Tanzania marire rori kana wakirire na andu a Tanzania switch timenyaga no ni ati ni acokire na taritari uria ndikana ni ati ni acokire na taritari na acokeirio mutumia mutumia uyu ugacokerera ri igithe ti wega ukimwira tumaundu tungi niguo nema ndukanage mucokerere akigie stroke amake muno arigwo kai niki guthire guku niguo koguo mutumia ucio ugacokerera hindi iyo gakona thina o hindi iyo wahara ucio gaku understand riria karwara ucio gakurora ri no wega kumwira gatuma undu tumwe muthuri ucio waku ucio gakurora hindi iyo tako hihi ukihota na ucio ugacokerera hindi ya maundu makarigithia na kubiacara icio ruta mutumia ni wega kumwira niguo tondu maundu maria tuhithaga ri andu hakinya makanikwo mothe atia makanikwo nja mothe niguo uguo niwe tukoragwo twi open na to build kindu gitagwo trust between each other he mundu uraugite handu ndirathomaga kauga atiriri as a couple maybe one way ya gukorwo tondu araragia uhoro wa uria ati andu mutumia ni arathukuma we nawe ni urathukuma ati mugoka mukaigirira handu ha ku avoid haha hagukinya ni muroka mukaigirira mbia metha-ini inyueri mukerana riu ici ciguthi na guku ici guthi na guku ri araragia uhoro wa pooling na idea yake erari riri muhingure joint account ya mucii niguo mukaigaga hau mbeca koguo akorwo nĩ cia school fees ciothe mutumia nĩ aramenya nĩ arabatara gũ contribute rĩngĩ 2,000 we nawe nĩ ũramenya nĩ ũkũrehe ciaku rĩngĩ 40 kana whichever amount way mũngĩ agree nĩguo no ndĩronire andũ makĩũria hau atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ rĩ mwĩna access ya nyamũ ĩno rĩ nyamũ ĩno ndĩgũkinya handũ yambĩrĩrie kũrehe conflict tondũ kuri andu mareka uguo and I saw a lot of them makiandika how it works k kuma kuri we mutarani we mundu wikarite na andu aya I know you've solved a lot of cases cia andu ringi ni mahitanirie maundu mambia which is the best way irio ngira andu kana cikoragwo ci tofauti which works for different people cikoragwo ci tofauti which works for different people tondu o uria kwirire cohi kuma haria kiambiriria ihiko no wone kiria kia mumura kihiko kio tikio kia mumura kioyo ugakora kiria ringi giatuma uyu umwe gwake ti kuri uyu ucio ti ndungitumehere niguo nguga uria njugire kuma mbere understand mundu waku no muhingure account nake hamwe mungihota kuhingura ni wega muno njoke handu hangi ngwire atiriri cohi hindi ria mundu umwehera ri tau tuge utazitangite gikuo njoke watho-ini hanini ri ku access mbeca iria cirari account-ini ya muthuri kana ya mutumia no ni hinya muno kinya uririkia process ya guthitanga gikuo no angikorwo murari na joint account no amenya ciana ciaku itigutinika haya undu ucio ungi no muhingure joint account ukona ni aruta kibao no njuge ithe message ndigiukaga waruta mbeca igakwira ni waruta 20 ni kwira mundu uyu ungi wo ni kumwira uguo riria wona mundu ni aruta bia maita meri matatu na mutiraririirio horo ucio ri githio na rendo kumenya account ino tubatie gukorwo tukihinga ino nirakuonia ni arutire okay nirakuonia ni akirutire ti ati ni undu irakuhitha nirakuonia mundu ni arutire ona ni ukuhota ku access ni kumuria mbeca icio urarutire utanjirite urathire kuruta account ni niki niguo nema na nikio kwiragwo kihiko ni kwaraniria na ku build trust with a lot of respect
no akorwo ararutite na aragika kaundu kega no ingiuga atiriri angĩkorwo nĩ nyume na joint account arĩa mena joint account maratũthikĩrĩria rĩ tiga kũruta ũterĩte ũcio ũngĩ rutaga ũmwĩrĩte mwĩrage nĩ ndaruta cigana ona kana nĩ ngũruta cigana ona tondũ ndĩrangece na joint account tondũ mbia ici cierĩ nĩ cianyu gũtirĩ ũta contributed into this account nĩguo kwĩ mũthuri ũtwĩraga atĩrĩrĩ handũ tũthiaga atĩ ona ATM yake koragwo na mũtumia na nĩ yake rĩu ĩyo ti account joint nĩ account ya mũthuri tondũ ona mũtumia wake nĩwe ũhotaga kũbanga finances wega mũtumia nĩ wĩiguaga nĩ tũrĩ a 60 cents mũtumia mwega no akũbangĩre budget rĩu mũtumia ũcio ũratua makĩte nyũmba ĩkũhana atĩa we no mũthuri tondũ nĩ ethimire akĩona we nĩoĩ gũthũkũma no ndoĩ gũbanga budget akĩona budget ĩyo atigĩre mũtumia na mũtumia ũcio ndamũragĩte mũtumia ũcio nĩ amũkũrĩtie koguo ngũririkania mũthikĩrĩria wakwa rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ understand mũndũ waku understand mũthuri waku nĩ wa temperament irĩkũ understand mũthuri waku nĩ wa temperament irĩkũ ona mũtumia waku ona mũciari cohi maũndũ marĩa ngwĩharĩria gũkwĩra ũmũthĩ nĩ ngwĩharĩria kuga atĩrĩrĩ mbeca rĩ na marriages rĩ nĩwe kwĩ mũthuri na mũtumia marerete kairĩtu harĩa Nyandarua tuge for example kairĩtu kau karehinyanĩrĩria karathiĩ Kataro gũthũkũma na karathũkũma wĩra mũritũ mũno wa maidi no mũciari erĩ manyitanĩte marĩage mbeca cia mwana ũcio Kataro ici iratũmwo matarĩ na tha na nĩ mareka ũru mũno tondũ macira mau nĩ ta maigana thimũ hũrĩirwo njĩke ciana therapy ciagĩte kinya kũhota gũtirĩ mũndũ ũndũ arahota Saudi Arabia gũtirĩ ũndũ arahota Qatar nĩ ũrĩa mbia ciake irĩtwo nĩguo nĩma macokaga gũka kwĩgera ngero gũkũ nĩguo magacoka gũka kwĩgera ngero cohi witũ andũ matiheane itĩo maũndũ-inĩ megiĩ finances kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Timothy 6:10 kiugaga the love of money is the root of all evils koguo maũndũ marĩa mothe moru the root of all evils ũngĩenda relationship ya andũ ĩthũke ona kĩrĩa gĩtũmaga ona tũhĩtanie na thirikari no mbeca mbia nĩ marĩire mbeca citũ nĩguo kĩrĩa kĩngĩtũma ũhĩtanie na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte no mbia nĩ anjerithĩirie mũcara nĩ aregire kũndĩha nĩguo nĩma waigua money is the root of all evils ũkamenyaga mbeca nĩ caitani ũguo ũngĩthima mũndũ waku one ũyũ nĩ wakwĩrwo mwĩre ũngĩkĩmũthima wone wamwĩra rĩu nĩ hĩndĩ wagĩthũkia rĩ tigana nake tiga kũmwĩra no twana twaku tondũ no tũrakũra rĩ rera kana kamwe na responsibility kerage wairimũ wakwa nĩ ndĩka mũgũnda hana nĩ ndĩkĩna hana nĩgetha indo ciaku wanatiga itikorĩre he mũndũ wakũria atĩrĩrĩ hana message how do I tame my spendthrift wife tondũ nĩ acendaga mũno ũyũ nĩ mũndũ nĩ arĩa ũkwaragia ũhoro wao ũyũ nĩ anyita mbia cioka oĩ nĩ kĩrĩa nĩ cia kũhũthĩrwo ti cia kũigwo handũ oĩ nĩ party after party ũyũ nĩ indo nĩ kũhũthĩra indo cioka nĩ tũhũthĩre tũthiĩte kaende ini rĩu nakĩo ingĩcokeria mũthikĩrĩria ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũcambaga thaa ici cohi tũrĩa akũrũ kana tũrĩa nene twĩ adults rĩ maũndũ marĩa matirigaga our behaviors nĩ our subconscious ũrĩa twarĩrĩtwo na ũrĩa rĩngĩ maũndũ maingĩ marĩnjĩstire tũrĩ anini nĩguo ingĩhoya mũthuri ũcio atwĩre atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ areretwo atĩa kwĩ maũndũ merĩ nĩgetha ndĩmũteithie ũrĩa ngĩtĩmu okorwo areretwo na mbeca ahote kwarĩrierwo rĩu gũkũ ti gwa baba wanyu na
ona no ahuthire mbeca uguo tondu ndareretwo nacio haria cionera angauga riu ni hindi mau ni maundu maria factors iria i-consideragwo kana factors iria i-contributa tu mundu kuhuthira mbeca uru either ni akorete nacio muno kana ndari ona ki ndiu kana no andu aria marerirwo a middle level life mucio ni mundu ukupagi na maica mothe very quickly niguo uri otagire muno na ndonire muno ni ahotaga gukupu na maica wega muno na ni andu aya ona middle performance andu aria matagire grade icio nene no matiagũire muno acio me hau gatagati-ini acio ni andu aria moi ku navigate life in a very very good way mundu asi ungimwira we catering ni akuhota guthie umwire eke ka diploma kamuhotithie eke kindu kingi ni ahotaga riu ndiraria uhoro wa mundu ucio abo understand we arerirwo atia nigetha tuhote kumenya uria tungimuteithia nigetha umenye kana ukumwira guku tigwa thoguo gutiri na mbeca iria ciari gwa babanyu kana guku ndukuhuthira uguo ati tondu ni wagite itire kundu irathie no kwara huthira very quickly tondu muturire ni wamuonirie thina riu akarigwo riu gwa kuhuthira njoke riu ndicitigire u niguo riu no muhako understand temperament no muhako understand characteristic ya mundu ni ki kiratuma eke oguo niguo nigetha tuhote kuhonia the root no anyita ni ndanyita ndiu kana ni ndagucokeria ndacokeria muthikiriria ngwiciria ni anyita na ngwiciria mundu ucio egukiuragia hihi uguo ni tondu wa maria akigereire and I think no ndungigithie ningi ugicenjagia mutumia tondu wa maundu maya he mundu ngiuria atiriri in terms of maundu gwakinya ni kindu gigwitwo priorities niguo iria tukoragwo natio ni ukoraga ringi mutumia priorities ciao na ciaku itiratwarana ringi ni urenda gukorwo uki-invest ni urenda kuigirira gaburoti ni urenda gwaka ngihega kari urenda kugura gaku kana ga biacara iyo to maundu tatu no woka ku discuss na nyina wa ciana ri priorities ciake ni tofauti wita mundu ri ni ubataire ku discuss na mundu waku maundu ma investment ni mubataire guikara are you supposed to sit down mwire ni riu ri ni tugwaka riu ri anga ni tukugura kina is it advisable niguo ni wega muno kwaraniria cohi noguo niguo njugire from the word go na the mastermind ya Ngai akiumba kihikwenda andu maranirie na makorwo open to each other na ni wega guikara thi ku discuss na kwirana ni tukwenda gwikona inota of priority iko giothe ri mabe mu prioritize food shelter the basic need na clothing na guo citikigoragwo muthenya we guo it's a one time business tukagura igatutindikanga clothing na riu tugathie education ndigwiciria mwana no athie cukuru muhutu okorwo ni muhutu kaba githomo kiu kiambe kihold niguo nima alafu riu tuthie health care niguo maundu maya mangiri ni ma investments oguo twauga aikara thi muthuri akanjira riu ndina mbia cigano na ndirenda tugure kia kamuru niguo nake tuge for example agakwira ni ndirenda unjigire botiki riu discussion iyo gwiciria gakihiti muno muthuri akirigwo na ndirakiuga ni kitabo ingira kigurite okia ukira guka kumwira na riu titaramba my idea ni wega muno kumwira mundu uranjira haha nguri atiriri ati ambiriria ati my husband never exposes how much he earns he has never exposed how much he earns kuma riria twahikanirie
kiwatho na haho nyite kiuria kiria aroria kiwatho am I obliged kana no thie kwao wira-ini na njurie no kwao no are they obliged kunjira how much my husband earns kiwatho kiwatho ni wega no nyende kuria mutumia ucio ni muhiku legally. Okay, tondu utari na certificate ya kihiko ungithi kuga wiu ona wikarite miaka 40 na atumia matiendaga kuigua ni ona nende video cia ruracio ni njega no atondu uyu guo koguo oko mutihikanĩtie legally wa mbere wathiĩ wĩtaũ angĩkorwo nĩ mũhikanĩtie legally rĩ no ũthiĩ no kũrĩ kĩndũ gĩtagwo data protection. O mũndũ nĩ mũprotect nĩ watho angĩkorwo ndakwĩrĩire mũciĩ rĩ bosi wake gũkwĩra nĩ ũndũ wa kĩ ndangĩtĩkĩra gũkwĩra tondũ ũndũ ũyũ mwabatie gũcũvĩra kũrĩa mũciĩ nĩguo o mũtumia ũyũ wambe ũmenye kana wĩ mũhiku legally okorwo wĩna certificate no ũthiĩ na ngĩkorwo ndũrĩ wethe na to mũhaka ũthiĩ ũkorie mũcara ũrĩa mũthuri waku athũkũmaga tondũ ona woria rĩngĩ ndona ndũgũteithĩka ona nĩ gũthũkia ũgũthũkia ningĩ tara mũtumia ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ toguo Dennis augire angĩkorwo nĩ ũrateithio rĩ amba ũtige pressure nyingĩ ciana ciaku nĩ irathoma tiga gũthiĩ gũthũkĩria mũthuri kũrĩa wĩra-inĩ hatiũkaga wega tiga gũthiĩ kũria mũrugĩre tũchapu ĩka kaũndũ karĩa mũtumia ekaga mũrie ukimuuliza vizuri atakwambia ũrĩa mbini ũngĩhutia ũguo wĩrwo ndeto kinyo make ona makĩria wa ici tũrarĩrĩria haha ũguo tondũ mũndũ nĩ amenyaga mũndũ wake rĩ ndanaigua njamba ĩrũndagwo nĩ mũcakwe rĩ mũndũ nĩ agerie kũrũndwo mũndũ nĩ agerie gũkĩrũnda njamba yake ũmenyere hakuhĩ ũtige gũtinda ũkĩoha thabarĩ gũthiĩ kũrĩa kũrekwo atĩ tondũ thabarĩ ĩyo no raihe mũno ndacokia kĩũria kĩu kĩ watho tondũ watho kĩndũ kĩa mbere ugĩte ona ũgĩfile divorce ndũngĩfile divorce angĩkorwo mũtumia mũtihikanĩtie legally kana mũthuri ũyũ ti waku legally na ĩyo nĩ topic ingĩenda tũingĩre next week Ngai ateithia we will have twarie ũhoro wa rĩrĩ kĩndũ tondũ ona he mũndũ woria haha and I think gĩkĩ no ũgĩcokie aroria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo an affidavit. Yes. Is it legally acceptable kiwatho ta a document ya kuonania atĩ you are legally married? Mwana witũ wĩna 10% hau wĩna affidavit nĩ njega no ngũcokerie tu na wendo mũingĩ mũno as I hold your hand tondũ andũ matiendaga kũigua the truth nĩguo affidavit ndĩngĩgũteithia kiwatho affidavit ndĩngĩgũteithia kiwatho kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia no marriage certificate ngũririkanie ona gũcenjia kĩbandĩ gĩaku wĩte na mũthuri hakuna kitu umefanya and take it to the bank today nĩ wega mũno tũhote gũconsume the truth watho ũcio wokire kuma 2014 kuma 2014 gũcoka na kũu maũndũ mau nĩ marutaga wĩra na nĩkĩ andũ matarĩ mahota gũconceive atĩ watho nĩ ũcenjagia watho nĩ ũrĩ dynamics na nĩ ũcenjagia o ta ũrĩa mũgũnda arĩ taito ona na certificate nĩ ugaga nĩ wĩkĩra disclaimer ukauga tũtirĩ na taito twaheirwo certificate nĩ atĩ ũguo noguo kĩhiko kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩhana nĩguo
Good. Gwiciria hau nĩ hega na nĩ ngenda tũingĩre topic hiyo because it's a big one ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko gĩgĩothe what it entails. Na matrimonial property so tondũ no njiguire mũthikĩrĩrio ũmwe aria ũhoro wa mũtumia kũhika na ya atĩ nĩ egũthiĩ gũthitanga mũthuri nĩgetha agaĩrwo indo na gatagatĩ nĩgetha ngwĩre wĩ mũtumia no ũkorwo wĩhĩtĩirie mũno ũgeciria atĩ ndĩũkũhikio nĩ mũthuri fulani na nĩgetha mũgayane indo ciake tondũ nĩ ũkuona ũru indo itigayanagwo ũguo andũ meciragia. Sasa no yo ni topic tũkwarĩrĩria next week. Iyo nĩ tũgũbanga twarĩrĩria next week. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa Dr. Rĩrĩ. Take home ĩrĩa tũrabatara kuoya haha nĩ ĩrĩkũ? He mũndũ akwandĩkĩra before to give it your final take home. He mũndũ rauga ati my wife ananiambiaga tutumie pesa. Ati huanga zinakuja zikienda. Ati nisisave. What if nikufe pesa zitatumika? Na pia eti akikufa nitakula na wasichana. So, huyo nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ. Mũtumia amwĩraga we mbia ciokai nĩ tũtũmire tũikare wega tondũ ona wakua rĩ mbia ciaku no ikahũthĩka. Na mũtumia angĩkua rĩu ũyũ ũrauga rĩ ati uyu ni egũtigwo akĩrĩa na irĩtu so endaci ũcio nĩ mũtumia wĩna muonere mũkunderu mũno tondũ rĩrĩ cohi witũ investagi nĩ ũndũ wa ciana ciaku na kĩrĩkanĩro gĩgĩkwĩrĩte mũndũ mũgĩ nĩ atigagĩra rũciaro rwake kĩndũ an inheritance nĩguo rĩu akĩrĩa ciothe rĩ wĩ mũtumia atĩ tondũ mũthuri atigwo no akarĩa na irĩtu na you know whatever ũguo arakĩagiu rĩ nacio ciana ciake okorwo na ciana cigĩte ha rũcio rwake tondũ no agakũra rũigĩte ha mau nĩ meciria mena kunderu na ngwĩciria ihiko nĩ tũkwenda tũke to a level of kũgimara kwĩhokwa rĩrĩ as much as ona mũthuri wakwa ndingĩmenya kĩrĩa thũkũma na kĩrĩa rĩngĩ ara invest na kũu rĩ we ikara na kĩrĩa ũrona haha na wĩke maũndũ marĩa Ngai arakũhotithia ningĩ tigana na maũndũ maingĩ kwenjera gũgakuo gũgekwo nĩguo tiga maũndũ macio nĩmo mathũkagia ihiko leave this moment no live it wisely tigana na kuga atĩ tũrĩe mbeca ciothe atĩ tondũ anga kũgathiĩ ucio nĩ muonere mũkunderu mũthuri ucio ngũmwĩra mũriveran anza kununua plot kidogo kidogo wibange mũndũ ũyũ mwĩnake handa aragũteithia ngwĩra wĩbange mũndũ no ndũgaĩbange wĩhithĩte mwĩre rĩu niĩ kĩrathi rĩu kĩu gĩaku rĩu aca nĩguo kabuku kau ũrathoma tũtigũthoma nawe niĩ ngwĩka ona wĩ serious nĩ agacenjia umwĩra werĩa ciaku no niĩ nĩ ngwenda to invest nĩ ũndũ wa rũcio rwa ciana citũ nĩguo yes good tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa time tũtigagĩcererwo rĩ nĩguo take home yaku nĩ ĩrĩkũ? take home yakwa nĩ atĩrĩrĩ ya mbere mũno ngũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa menya mũndũ waku tondũ na maũndũ marĩa mũno tũcũbagi ona gũkũ tũkĩruta wĩra ũyũ wa ũtarani twamba kũrora personality ya mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ na maũndũ marĩa akĩgereire mwana trauma iria anahĩtũkĩra kana nĩcio irarehe behaviors iria enacio nĩguo tondũ mũndũ ombĩtwo na mũmbĩre wake tofauti amba ũmenye mũndũ waku temperament irĩkũ nĩgetha ũmenye ũkĩmũhanda ũkũmũhanda atĩa nĩguo no ũndũ ũcio ũngĩ ngĩkwĩra rĩ tigai kũhithana mũno tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ ũru mũno mũthuri ũgatiga indo ciaku cikĩrĩo nĩ mawakiri nĩguo tondũ nĩ waregire kwĩra mũtumia waku na nĩ ũru mũno mũtumia ũgatiga indo ciaku ikĩrĩo nĩ mawakiri na thirikari tondũ nĩ waregire kũ-disclose mũthuri waku nĩguo ũkiuga wĩ mũtumia atĩ mbeca ciaku nĩ ciaku na cia mũthuri nĩ cianyu tondũ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ take home yakwa angĩkorwo nĩ ũrahota kũhitha mbeca ciaku ũgeka kaũndũ na hau rĩ then we are not together kamũtũrĩre kau kangĩ nĩ korahe gĩtĩo mũno nĩguo andũ nĩ maheane itĩo nĩ mahingũkanĩre ngoro matekũnjanjani without judging each other
na wambe understand mundu waku ni wa temperament iri wambe understand wega nigetha umenye ukimwambia kumwira kumwira atia kana umenye ni uyu ku invest utekwira kana ni uri ukwira nigetha uhote ku invest niguo nigetha kihiko kiu giture nima na kigacire. Thank you. Amu invest na mutonge. Thank you muno ndagitari ntwakena na wambe wa mukire ngeithi nderwo ngugeithi ni your fellow scholar witagwo Professor Wakili Paul Kifisho PhD QB arajira. I have listened to the entire conversation, very detailed, well researched on and very informative. Najira ngugeithie muno ni akena. Were ndagitari ageithika na ni ndari office yake year 2022. Twina muthuri wakwa na agituteithia muno. Good. Auga ngugeithie muno. Riu ni wageithio ni mundu witagwo Admiro King uri ajira ngugeithie wi wakwa okuria agicagi. Ndagithika muno Admiro na ni ageithagia muno Inoro. Yes, ajira ngugeithie muno. Ndagithika muno my brother. Thank you very much. Ni ciuria nyingi muno cimwe no next week ngai ateithia no nyende twariririe uhoro wigie kindu gigwitwo maundu macio megie kihiko. What defines legally ni kiki defineite kihiko? Niguo. Tondu aingi tuwi ni tuhikanitie. Niguo na miaka 40 ona mami ni muhiku. No ringiri ona mundu ni ugukora akiuga hihi ni bahikanirie no ningi mwathi igoti ni ukaigua igoti ni reuga avana we nduronania tawari muhiku riu ugakiria. Na nikio ile twathi ko ici turacanuka tukaya muthuri gwo tukathi tukoya certificate. Uyo gatigwo nduri muthuri no inegene. We ugaikara oro hau ciana ni mwageire no urakiuga ni ciake. Ugaikaraga murio wa mburi. No athondokoi. Yeah, good. Mundu angienda gukwariria angigukinyira ku kana angiuka ku angigukora kuria Peace Haven ni ikoragwo ku hihi? Peace Haven ikoragwo haha kama Kiss Bypass. Niguo. Nyumba itagwo Arc Business Building. Haria hardware ya 3 rings, third floor, room B4. Kana kihore namba yakwa 0722 505 291 0722 505 291. Good. Ni twakena muno ndagitari. Thank you. And we hope ni tugakorwo twi hamwe next week ni undu wa maundu macio na maige. Thank you so much. Tugacokia ngatho na Ngai agwike wega na ugie na kiumia kiega. Thank you. Nawe taguo no rathimo muno. Asante sana. Nathikiriria marathimo haria hothe mari. Thank you. Have a good day. You too. Thank you so much. No kihande miti umuthe ni muthenya wa kuhanda miti ukihande. Ni mazingira ndene guhanda muti. Ini. Ona nywe muthie muhande miti na mumenyerere maria maturigiceirie. Thank you very much. Asante sana. Good. Ucio tuma nake ni mundu gwitwo Dr. Susan Jerry Kimemia ni wakiri ni mundu ukiuhigiririre maundu-ini macio na ngwiciria ni wakigia na ka idea at least slight idea ya kaundu kau karia hihi utaroi maundu megi finances ya murabatara gukorwo gicugurikira maundu megi bia mwita family murabatara gukorwo mugicugurikira maundu megi bia nigetha mugagikorwo muri andu marakimenya ni atia. Karibu sana guku ni kwa Inoro muci wa Tuginotana ni njitagwo General Shohi wa the Ferry tukwamba turugie itha tondu thaa kenda ndirona ni arikia kwihanda na wona twakirugia itha maundu magikorwo me sawa tukorwo tuikiingira itha-ini riu ringi ria kwarahurana guku tikungi ni kwa Inoro muci wa Tuginotana. Good morning. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash Ne wonete wega wanga ne wonete wega
kwamukira rwimbo wega wa Gairwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*415#. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jalani. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*415#. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Oh yes, ucio tumwitaga mundu ugwitwo Reverend Ruth wa Moyo. Rwimbo rwitagwo amukira ngatho rũgĩtũkinyiria wega rĩu thaa ici arĩ thaa kenda ina ndagĩka 11. Good morning muciĩ wa Ũtugi na Ũtana ũyũ, na thengio mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, we ũratwamũkĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩ oro mwega na tũgagĩcokia ngatho nĩ we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ na ithuĩ. Good morning. Nĩ ithaa rĩu rĩa kwarahũrana
na muthenya ungi ni mwega uyu no kiambagiriria ni wega nguririkanie ati kuria gwa view sasa riu ni makurehire Jipange na view sasa area rakuhe mweke waku we kwirorera gukenerera ona gukorwo iguru woguo ugitigwo na imagika cia bia ngurani Jipange na view sasa rakuhe kamweke ga kuinuka na ciringi 20 oro ciringi 50 oro muthenya kana ciringi 500 oro kiumia kana kiheo kinene gia ciringi milioni 2 iria ikehotanirwo thutha kana riria kihitahitano giki gigagikorwo gigikinya muico. Riu kire urabatara gwika no go subscribe we wirorere no kenerere wona wa subscribe na wigurire points ciaku makiria no thii na mbere na go subscribe nigetha wingire no korwo ukihotanira imagika ici ni ura imagine winukite na ciringi 500 riri turarikiriria kiumia giki ungiigua atia onawe no ukene muno na nijue kire urabatara gwika nikio urarigwo ni atia urabatara go subscribe na go subscribe ni raithi makiria ni amu urabatara guthie hari happy bill number yaku ya 7 hari happy bill number ugekira pay bill number ino ya 724177 724177 account ni mwona weti ugekira namba yaku ya thimu no gakigurira kindu gigwitwo points ciaku cia ciringi 50 iria ni points 60 na ugagituika wi umwe wa aria makiingira kihitahitano-ini kiriko giki kia Jipange na view sasa. Uri urathii na mbere na gukorwo gi subscribe maita maingi na gukorwo kigurira points ciaku na kwirorera maita maingi noguo mieke yaku ya gukorwo ukihotanira mbia ici ndakwa ni 50,000 oro muthenya 500 oro kiumia na ciringi milioni 2 oro kana iria ni kio kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 no kiririkane Jipange na view sasa ni jitikirie mera telefone ni BCLB license number ya 0000276. Oh yes, ni joe ni gene wiguite cia Citizen Duka. Riu mathina maku magutinda ukiurura ugithie kuma nduka ino nginya iri ingi wina kamurigo ati wathie kugura kina ndi kwendaga kina gutire kindu ona kimwe ukoraga na kana ona we no kiururaga uguo ni urarigwo riu ni uthia ukarigwo riu mwathanire riu ndiona kinako ndithie ndicemania na kinako ugakirigwo muno riu minogo yo yothe ni urabatara weheranire nayo view na minogo ino ukweheranira nayo tu wona wetikira gukorwo ugithie kuria kwa Jipange kuria kwa Citizen Duka wivange na Citizen Duka na Citizen Duka uramionera kuria kwa view sasa kana kugerera citizenduka.com ugakorwo ugika shopping yaku hau wega uracagura indo iria ciothe urabatara ugacirihira na Citizen Duka magakurehera o hau haku na thogora mubashirire muno wa ciringi 200 angikorwo we within Nairobi na kwira ni ugathie haria ha Citizen Duka haria ha citizenduka.com kana uka download app ya view sasa ugagithie kuria kwa Citizen Duka ugacagura indo ciaku iria ciothe urabatara ugacirihira na Citizen Duka magakurehera o hau hakuja na ugakorwo wi mundu umwe very nice ugakorwo wi mundu murore na njira imwe njega. Thank you. Turathie wega view tunaenda vizuri kabisa. Ndona mundu gwitwo Michael Jogu akivirigu rajara hore Dr. Paul Mwangi wa Gifisho na Dr. Wakangara UGW rajira de mara hore na de mere mara hokene gokeire na hatiri ndetagaja. Karibu sana mucio no wotugina otana na thank you muno ni worathie na mbere na gututhikiriria we ucagurite Inoro ithaini riri wewe ni mtu wa nguvu kabisa wewe mundu wa bata makiria na wikarage umenyete ugu nitukwendete muno nitukwendete na Ngai nowe guthia gitwikaga wega Ngai nowe gutuhe indo muthenya waku ni ukwagirwo na makiria na gutire kindu ona kimuhoete ukwaga vana undu ucio nitugite na nitwitikitie Ngai ni egutuhe na indo icio turahoya ni egutigirira ni cia tukinyira. Good morning riu tha ici ngirora ni thaa 9 ina ndagika 16. Good morning.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha nĩtũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ nĩtwagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Haleluya. Huho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtorania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcambanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndĩragũthaitha ũtũiguĩre ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Itago gai mone
Yes, rwimbo rwega muno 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 na rwimbo rwitagwo Ngai. Rwimbo rwa mundu gwitwo Esther Muthoni. Rwimbo ruthaka muno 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 muno. Asante sana. Thank you very much. Ni undu wa gucagura Inoro. Asante we urathie na mbere na gututhikiriria. Good morning. Ni ndina mwihoko ni warahuka wega. Ndina mwihoko maundu maku ni mega. Na nitugugitinda wega. Ndenda kuigua kana warahukite. Thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 27. Ndenda kuigua ni na Tito wa Cai ndona already ni arikitie kwarahuka. Ni anajitia request yake. Hello. Kwero atia? Ya bishahi. Karibu sana. Asante. Ndoga shirikuma ora mwa kina gofu. Kenyaji Tito wa Cai wa mariki dagu wa mugeta hau. Agiyukire tadame atukadame nyewera ine. Tawakari buna murutu ta mutemo gijogo. Neguo. Amatunguru ndi kuria thitena kete muno. Rumu yari wa mwagie kwa zofiri kwanyu. Murutu gweta mwagisini na murutu gweta jara wa thoko. Wajenu wagiga ben gidi na je menge. Na bado kimtwa muriu. Ndio kinyana kanyero ati boro wale. Mugwabire nde muhepore mena maoboresi mena matiko goko gutu hatwete alaguai umuthe murungaru. Neguo. Mugwabire mugwabire ngegie murutu gweta ndani na reuri ya papa na mukimba wa murugo na mbere wa murugo atemania ku. Yes. Tutirire murutu gweta mugwabire ni. Neguo. Ndiraga muga tundu. Mutumia matako gutwa kamano da mawakarato na magidawa. Tashere na pitagire ri. Neguo. Wanyaka makanika na murutu gweta wira kasia na matiyokere na murutu gweta faja mari maina kasia na jeni wake. Asante. Thank you muno muthenya mwega Asante. Thank you. Aya, hello Inoro. Aya, we ni warahukite agikoni warahukite reke jigo. Hello Inoro. Good morning wa kamano. Ucio wa Kirere. Karibu sana wa Kirere. Ngagucokeria ngatho ni gututwarithia wega ni nyendaga gukwira ni wega. Tondu kwirwo ni wega kiri wega. Thengio na nani ngagicokia ngatho wa kamano. Na riu nie ngwitaga Kanjura. Eni wa ngoro citu. Ngai akurathime na gwike wega mwana itu ni tukwendete. Ndaigua ithe wa Gacendi hau garumaga ugo. Niguo. Ndarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na mutumia wake. Onde maririkania airĩtu akwa tondũ nĩ maroka mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Theuri mena wa Karura wa Nĩtũri. Akĩmanengererie gĩkũnjo na nĩgetha tũrĩgĩthomerwo harĩa nao Jeff magagĩkena tondũ tũgĩthomagĩrwo twĩna oyothe. Nawe ndũkoragwo ũgĩthiĩte hanene. No ũkĩrathimagwo tũkĩrathimwo. Thengio wa kamano. Mũndũ ũgwĩtwo Makungu wa Ngũgĩrĩ. Ũrĩa wa Ũgĩkũyũ akĩgeithĩke. Mena Benjamin wa Ngari nao nĩ matũheaga ndeto njega na Maina wa Magũrũ kũrĩa Mwĩki. Nĩguo. Tito wa Cai wa Marigiti oro nake harĩa arĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Njogo na Njorogo wa Kĩhuyo na Macaria Mũkũrinũ na Rucio wa Twana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bindani hau na Njũgũ na wa Leso na Mwarimũ Njagoni na Mũthite na ũrĩa wa kũrĩa Kirere na Theuri wa Injinia JM Menge na Beni Gĩthu. Thengio wa kamano. Othe tondũ tũrĩ aingĩ magĩũkĩre githĩ tiguo. Thank you. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa kamano wa Kirere. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Tito. Ũrathiĩ atĩa? Kwega mũno ithe gitu. Twarahũre ũũ Tito. Katwara ure jamba maguru agwa atumiguru amwe ai agacoria maguru yake muigwa kugu kirenya wa irotia yo kirukira na Njoroge wa Kĩhuyo akamano ndamuigwa na bora jo wa Kikoperi Mwangida ginya Pastor Gativare Ndiye Menge na Beni Gĩthi wa Turimoro Theuri wa Injinia othe ginya Paulo wa Ngũ wake baoine ri. Thank you. Na Peter Gĩthi na Wanjini wa Gĩthĩga ri. Yes. Magĩtindie wega. Aya, thank you muno Tito. Na ũkĩgeithie jesi yakwa ya Kanyeki. Ngũmũgeithia muno yoka. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhĩnga wa Itũngũrũ. No Kĩhĩnga nĩ arakĩra ina kũrũria minji ndiramenya nĩkĩ mangirĩire ũguo. Marĩmbo nĩngũmera rĩrĩ.
Ugoza kanitha tugwethe. Ona nginya mugathe mwenyewe Kenyatta. Uria. Kenyatta. Kenyatta. No athabibu ka no amacungwa. Amacungwa ni akirite muno mwire atigende to iceresi. Tugwetha haraito. Thank you very much. Asante Tito. Thank you. Thank you sir. Aya, asante sana. Ucio tumwitaga Tito wa cai akoragwo kuria Marigiti. Hello. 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 Hello Inoro. Hello. Kona tali. Ni kwega biũ we utari atia? Ni ndiyũkĩrire tiri ndake tari nĩgetha ngĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Ũthaya. Haria na mũnene wa Kĩirũ. Mũnene wa Kĩirũ. Wĩ Nyahururu mũnene. Ndĩ Nyahururu. Karibu sana. No nĩ ngĩyũkĩrire ndenda atĩ mwe ngorwo nginyĩte Ũthaya. Nĩ ũgũthiĩ mũnene. Hari mũndũ ndarucemanie nake wetagwo Gatia wa Kamanja wa Hakaiga-inĩ. Good. Urenda twarahure unarua ndagĩka ĩmwe. Rĩu ndenda twarahure Macharia Mũngũrinũ. Njĩra wa Kĩhuyo. Ndĩ wa Kamano bado nĩokĩrĩte. Na gĩkĩrĩa andũ othe a G4S nao magĩũkĩra na magĩthiĩ wĩra. Na arĩa magwĩthiĩ wĩra. Good. Na ngakena mũno. Akĩrĩ hega hau thengio. Na ũgĩkinya wega thengio. Hello. Hello, Shahi. Kwero atia Ben Githu. Good morning. Mimi iko salama. Kinya Turimoro. Ule ndai wa Kamano ni arahukire agie na muthenya mwega. Atito wa cai wa Marigiti. Agitawa Mugai kuria Orumagogo. Mundu gwitwo Mwaginda wa Wasubukia. Pastor Francis Idragwe haria kirangi kurigania na St. Bridans. Mundu gwitwo Munyere wa Barire Kabatini Center. Mundu gwitwo Peter Githine kuria Country Basi. Aya. Aya, ni uguo thengio muno Ben. Asante. Hello. Kwero atia? Ola muno generali. Karibu sana Githenya. Wega Ngai akũrathime. Thengio muno. Urenda kwarahura u? Twarahura ithe wa Gaceru wa Romago na Peter Githina na wa Kamano na Ben Githu. Nĩndaigua Tito wa cai na ya Steve ni ngamba ĩkĩrengera Subukia. Othe na Kanyoro wa Mũgumo-inĩ. Agĩtawa Tarumo matikĩgĩe na mũthenya mwega. Asante muthenya mwega thengio. Haya, rĩu rĩ rũrũ ngwĩtĩtio nĩ Tito. Tigetie ndagĩka cigana 26 ndagĩka 26 thaa 10 ikinye koguo ngĩkonio ukumaga tene uma. Rũrũ ngwĩtĩtio nĩ Tito wa cai.
wanyitaga njũru hingũra maroho nĩguo njathĩkagĩre roho Mesia twaranaga na niĩ ũindeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie. Rwetagwo muoyo wa gutura rwimbo rwega muno riu rugetukinyiria thaa ici iri thaa kenda na ndagika 41 ni kuga tutigaria ndagika nini muno ndagika cia gukorwo tukiarahura na hello Morgan Joy kwerwo atia udina uri guko nyojoro ni kwega karibu sana urenda kwarahura u reke ndimarahuru jaro ya mundu gwitwo Tito Acaire kure marigiti ne Joshi arahukaga tene nane agitwitiria rwimbo rwega o wega ta wega thengio muno no ucio ngi mundu gwitwo Akamanu mundu gwitwo Ithe Agacaria ari magogo na mundu gwitwo JMenge na mundu gwitwo watu wana ikari hale uri kwaraga thaje ndorori nderagwa yothe matirari sana. Thank you. Hello. Hello. Kwerwo atia tena oru karibu sana fanye mali huko kikope gili twarahure u ndeke twarahure badi yetu wajenda zidega Tito Acaire marigiti twaru magogo Udoni gedenya hivi ni gaba na mke wake kutoka Bangladesh na papa na mwangi wa beni na Paul Meda na mwaka jo ma ukane ukide matije wega thank you so thank you hello ide mwega vio wewe mwega hello aya 0722200720 when wara hokire hello hello Joy Joroge Joroga kiwio twarahurane na arua na ihenya ndera gaithie mundu gwitu Tito Acaire Ithe Agacaria wa rumago na ndaigwa matunguru hau Akamano na kumenya ri
na mundu gwitwo Mwangiji kona macharia Mukurino na mundu gwitwo munata gwitwo Tom Kang'ethe na Peter Gachau othe mokire kinyaje magithogo na mutumia yake Mary Wambui na Ruso wa Twana na Michael Ndegwa wa Ruaru othe ni mokire tondu hatina mathaa thengi muno asante hello kwega view gwite atia wacha ni wagithiga kama sasa ya marigiti na mekaratu kwa seri amareni kagama kaji mari ya papa kwa kipafu kwa huyo Magwa Ben kwa John asante thank you hello Inoro ndenda twikage nigetha mathaa nari o mundu akiarahurane hello Inoro Shohi ndira naruge gitonga kia mawingu karibu sana gitonga kia mawingu twarahure u ngaga shelinda muigwa na tito acha wa ndegare mukurima murugaro na deda nina mundu gwitwa riri euri engineer okay itihega hau thank you hello aya na ruwa twatigaria ndagika nini muno mundu gwitwa Wanjiru wa first time na mundu gwitwa wa Karura wanyete ni megukora makiingira haha ikiuga ni kwihanda thaa 10 nigetha magutware hau hangi hello eko harada mundu wa Ng'arua ni kwega view munene we utari atia ndoga ndena uruona ndoga ndika hwane onani twarahurane ndaora murithi wa Zema urugi wa maguru mundu uyu wa gukebere gwetagwo jogu wa ucio nduru wa jogu njogu ore wa jogeria nduru wa jogu imothe ndamageiria nawe mundu wa gukebere etagwo wa muna thank you mothe ndamageiria muno acio asante haya we no arahukite gagikono arahukite njira aikondo arahukite no wega ngimenye ni eguteithia nigetha ramenya baithe kuri andu makoragwo makienda kuruga tene andu enda kuruga tene agithie nigetha shughuli ciaku na ciuga gikinyanira o gatene aikondo arahukite menyithia aikondo arahukite no wega ukiarahuke nigetha maundu namo magikorwo me sawa sawa guku tikuge ni mucii wa mucii wa Tugina Otana thengio muno ndirona SMS cianyu hagutire SMS itarona ona hanini na ngwiciria ni nguoya thimu ingi imwe hello ndikuoya tondu ni aragithikiriria ucio ri ndikuoya tondu riu ucio nake ni akirehe maundu maingi riu ri ndagika imwe hello kwero ate karibu sana wa Mary ndaraiguika ona hanini uraria tawe iguika ukiariria kuraihu muno kinya riu wi sawa twarahure u atwarahure ndara serwa rumagogo serwa engineer mundu gwitwa Mugwa Bidan mukuru wa murugano twitwa acaie marigitire na mundu gwitwa Ruso wa Twana wa Kamano au kana niko mekaniki kwa haraka asante matidie muthenya mwega na eso matidie muthenya mwega thengio muno muthenya mwega Mary asante haya riu itigaritie ndagika nini twambe tuikirie ro kidogo na tugicokereria ri ni gukirikireria Demo
Ngai endete amageragia na magerio mahiũ nĩgetha mathime amarorie wendo wao mamwendete nginya nĩ thabu njege hĩtũkagĩrio mwaki-inĩ gĩbario ona kuinyiririo ciana twika iria ciakwa riria ngoretwo werũ-inĩ ũyũ gĩtamagia gĩconoko ũcambio gũthekererwo ciana twika nguo yakwa ĩrĩa ndĩhumbaga rũcinĩ ũhotani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio gũtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna Mwathani Jesũ amenirwa kĩnyũrũrio na kĩhũthio no tũnua twa andũ acio no tũtaugire mamũrũ wa Ngai kana thutha na njĩrĩrĩa ndagerete niĩ ndioĩ kanyumĩrĩria kũ kwĩhoka Ngai karĩtĩa githĩ ti kũmweterera ona harĩa haroneka ta hatarĩ wega ũngĩoneka tondũ gĩthima kĩa maĩ marĩa mega na matheru kĩenjagwo na gĩciko kĩrĩa gĩtagwo mĩnyamarĩko na gĩgĩtuĩka gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno gĩgĩtuĩka ũtheri wa kũmũrĩkĩra makinya makwa rĩu ũkĩra wanjie wĩra ũkĩra ũkene na ũtheke nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio na ũgatuĩka mũrutani arahũra maroho maingĩ tirĩrĩra ngoro nyingĩ we wĩ mũira mũiganu wa kuonia andũ Ngai nĩ ahotaga Ngai mwene hinya wothe nĩũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũire tene na tene ũrakumio Baba nĩ wega waku umona wa siri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova ũrogocwo Ngai mwene hinya wothe nĩũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũire tene na tene ũrakumio Baba nĩ wega waku umona wa siri Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Shesheni hakuhĩ nawe
Oya, sarau itigetie ndagika cigana ndagika 7 nigetha korwo ikihanda wega thaa 10 na nie ni kumira ndenda gukorwo ngikiumira gutiga moko-ini ma team Thereruka itongoretio ni Wanjiru wa Fausto mena mundu gwitwo wa Karura wa Nyitu nao makorwo magigutwarithia wega ikereka-ini riu ringi magupereke wega mugie na show njega nie Ngai enda tugucemania nawe thutha wa tafarira ya Joy ya mugithi Joy wa Macharia mena mundu gwitwo DJ Mac George thutha ucio nirio tugukorwo tugicemania na inyue Ngai agutindie agwike wega na akurathime. Jehovah ona ngumie twaria kure witheru Ngai wiotenda kuigananio na mundu kana kindu gukuthio na kuiguru ndaina rwimbo ruru nigetha ngugoce na nguthathaie Ngai wakwa we uria wiki na githiti we unekagira mehia maria itoyo na ukahubirania giconoko giakwa rucietereire thinikane ukajoya ukareka nie nditurire na thayu Ngai ukareka nie nditurire na thayu. Igoro ria riraihĩrĩirie thĩ no noguo wendo waku wĩigana rĩ niĩ nĩũhonokagia nĩgetha ndigakue ningĩ ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe ũnagia na maũndũ marĩa mega ngaikara ndĩ mwĩthĩ na hinya ta wa rwĩgĩ na githĩti we unekagĩra itoyo na maria nditwarĩrĩirie ukahubirania giconoko giakwa rucietereire thinikane ukajoya. Oh yes, riu niruo ngumira naruo nie ni ndarikiriria riu wakurugenzi. Good morning. Ndamwita ladies ni mwitikaga wakurugenzi ni mutirenda sawa. Good morning ladies. Riu twite 2020 riri ona ndikugeithania ngeithia riu ria waku waheshimiwa you never know nginya we wakarurwo nawe no warega ritwa riu ria mu professor na iju mukarega. Good morning. Good morning. Uri okuo wega? Ni kwega muno shohi. Karibuni sana. Tutire na urio. Ngai ni aroneka ni amumenyereire. Aronekana vivyo ni amumenyereire. Ona weri. Ona ni amenyereire. Uroneka na ukaiguika. Rena mugambo ni ugukwira. Mugambo ni ugutaririo tumaundu tuingi. Ni. Riu ri ndamwirite umuthi ni ngumuhe kiugo. Ni Friday. Ni Friday by the way. So kiugo giakwa muthenya wa umuthi ni riri. Na kiugo giki ngoretwo ngiaririria uhoro wakio almost the whole of this week. Kia uria tuturaga muturire witu. Kauga atiriri na no ngucokera by the way undu wothe igue kindu kiria giothe wikaga whatever it is no matter how small ikaundu karia gothe wikaga kana ona ni kadonyiri atia kanini uguo piu gekage tu na ngoro yaku ugagekaga fully committed tiete ni gwekaga nuthu asa tiete Kamande ainire herbo Kamande ni gaguga enda wira waku anyita enda wira waku pio so ona to wira family wise memories you spend na family yaku ri ugaspendaga nacio yani si memories uramenya ona ungituika no umagara andu acio ni megutura makuririkanaga
those are the memories iri gutura ciririkanaga. So muthenya wa muthe ndenda kumiriria mundu ngamwira atiriri ta treasure ona no ko nduri na mbia nduri mutire ikaru wega uria ungienda but he indo itabataraga mbeca nigetha cikreate memories. Ni maita maigana uikaraga uguo ta thuri by the way ugecirio muthi ni go surprise family yakwa ni ngumarugira ona waruga ciaringa ukuta wega biu no ndo cio mekuria magithekaga. Those are the memories twana twaku tugatura turirikana heo hindi baba aturugeire pilau ikiringa ukuta wega biu akiko yani those small things. Yes. You know, spending times na family andu aria mangikihota ona mundu wothe hiu gikoragwo kuraihu anyita because kitumi kiria giatuma njuge uguo ni riri maundu ni mahapenaga no itonginya okwe ciro nigetha ati andu makakumisi asa onawe no wage gukua no ukama misio niguo anyita wira waku ri ni wira ni uthiraga tonginya ofutwo aria mwari nao ni mathiaga we ugatigwo niwe wiko ugatura umisaga andu acio. So what will you remember most about the other person? Kindu riu kia mwisho kiria ndirauga na giki nikio ya bata muno muno muno. Just do good. Ikaga wega. Just do good. Koragwo wi mundu tu uraikara wega na andu ureka wega ndungihota kumakenia othe aca no koragwo wi mundu ureka atia ureka wega uria kwagiriire ureka wega mundu utari na mundu utari na riri na uru na andu aria angi because ungiikara uguo ri Ngai ihinda riaku riria gukuhe maisha maria gukuhe ri andu ni makari he mutumia ndio wakarura ndio mutumia ucetagwo ati atumagira andu kiria ndio ngamata etagwo Dorcas Dorcas kana Tabitha kana etagwo ati uria watumagira andu nguo Biblia-ini thike etagwo Dorcas ritwa tari uguo uria waririirwo ni andu yakua matiaririkanire ati ki kana ati uriekiraga kana uriekiraga kana ki maririkanire ki maririkanire ociko ciake riu nie na nie nguga atiriri be a good person anyita koragwo tu wi mundu mwega ake Ngai ari gutwarithagia njira-ini ciaku ciothe na uri mukayagira ukamuhoya ukamwira Jehova haraikarite o haha nie ndiraikarite wega niguo ni urokire na ureka atia na urandikira na urandeithia riu nie ni ndaumagara inyuĩ tukonana na inyuĩ muthenya wa Jumaine kiroko Tuesday kiroko ni njui hindi ĩyo nĩrĩo tugakĩonana koguo inyuĩ mũgĩe na ihinda rĩega weekend ĩyo Ngai amwĩke wega nĩ ndaihu by the way mwĩmenyerere wa karura weekend ĩyo nĩ ndaihu yambĩrĩria mũthĩ yambĩrĩria mũthĩ tondũ nĩ kĩambĩrie rĩ ĩgũthiĩ ũguo nginya mandi rũcinĩ so mwĩmenyerere niguo menyerere sawa sawa kwena siku njema Ngai amwĩke wega na mũrathime have a nice day nĩ thaa 10 ina ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inoro niĩ ndaumagara gĩa ina mũthenya mwega have a good day Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kondo kwalie Jehova kere mwana wakwae uyani ata mundu angĩkĩhota gũthĩka Goko kwa Jehova Ngai
kwarie Jehova akere mwana wakwa yani ata mundu angekihota kunjika If God is for us, who can be against us? Ngai ari mwena witu ni atia andu mangihota gutuika. Ngai ari mwena witu mushukani ni atia angihota gutuika. Ani tuonire na nituonete Ngai ari mwena wa aige. Thiini wa kirikaniro nituonete Ngai ari mwena wa arata aige muno makauma maria hotani. Meshach, Shadrach na Abednego nituonire makiuma maria hotani. Nituonire Danieli akiuma kodo akoretwo giki ni arona ni gikuo no Ngai ni amuhonokirie na akimuruta ho ni atia andu mangijika ariria ndina mwathani uria ngayagira akajokeria na agoka akahonokia akadua kiumbe kieru akamenyerera na agatigirira ati ni ndakinyanira gatagati-ini ka nduriri ritwa ria mwathani rirogocwo nituinire mwathani nitugoshe mwathani gatagati-ini ka andu aingi reke twambararie ritwa riake na tumbure uria Ngai atwikire tumbure ohotani na tumbure ni Ngai uria wama ni Ngai kihoti Ngai utaceragirwo Ngai ukoragwo akimenya maundu mothe maria mahanikaga na maria mothe mavangagwo nduma-ini mwathani agakorwo akimamenya na akahota gukorwo akimanina na akimahurunja thiini wa ritwa riake etagwo Ngai wa etereri etagwo Ngai wa aria mamwihokete utarikaga matuike a guconoka nitugukenera irathimo citu muthi na geithika muno wa karura tugikenera kirathimo kia muoyo geithika muthikiriria witu nawe tugikenerera akirathimo gia gutika matigari make muthi
turabararia ritwa riake tukahoya na tugacokia ngatho ni undu wa umuthi tariki 10 mweri wa 10 tukauga ni ngatho gukorwo tuonete kiroko kingi Ngai agakorwo ari mwena witu gutwarahura gutuhe favor ya muthenya uyu ti undu tungikua o uguo no huthu kana tari kawaida turari na ingi muno muthenya wa ira no matinahota kuona muthenya wa umuthi no ithuiri nikitwikite nikihituhete Ngai gutire no tha tuiguirirwo ni rushidi rwega geto wajiro wa Fausto karibuni sana tugithireruka wega Intercessory Friday dakika 10 na dakika 10 oh yes ariki gia keri giathira uguo kia mweri wa 10 tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa guturehe kumagia muthenya wa Monday nginya kiriu ni muthenya wa Friday ni tha ciake tumenyereire ni wega wake ukoretwo we hamwe na miturire yitu aroka guturigaringa rucini na agatuhe mihumu yake undu ucio tuwika ni muiganu wa kwira Ngai ni thengiu ni muiganu wa kwira Ebenezeli ni twikite wega ni ukoretwo we Ngai hamwe na ithui na ni tukuonete maundu-ini maingi muno makiri na koguo muthenya wa umuthi otoguo akorwo kimita Intercessory Friday muthenya wa umuthi ni tukuhoya Ngai muno makiria ni tuguthethana muno makiri tondu wa aria me thiini wa bururi witu na aria matari thiini wa bururi witu ni tuguthethana muno makiri ni ndu miturire itu ni tukumenya ati Ngai no aguthi na mbere na gutuigua ni tondu etagwo Ngai wiguaga na agacoke mahoya ni rito riakwa ni wakarura wa gitu. Good morning tutwaranite wega twambiriria o wega ngatho ngwataniro yaku hindi ciothe ni koragwo iri ya gutugegia na gutukenia turahoera weekend ino ikorwo iri weekend ya kirathimo ni turamenya andu ni makumagara ni turamenya ni ugukiumagara ni ugugithie gugicemania na aria wendete Ngai arokurathima Ngai arokumenyerera arokugitira mucukani mahinda-ini ta maya mahinda-ini mari andu Ngai makenete ni hwageragia guka nigetha ekiriro thiini wao nigetha ekire kieha thiini wao nigetha ruo amekire ngoro-ini no githite ugatiriri utamuini ucio wakorwo akina rwimbo twatigirwo ni mundu gwitwo Cohi wa Ithabethi guku ati Ngai ari mwena witu ri ni no cio ungika atia ungihota gutukirira ona he rwimbo rwingiro ni thokigwa atiriri ati ona ageria no ekuremwo uguo niguo tukuga ati ona ageria no ekuremwo maundu-ini maria mothe angienda kugeria no ekuremwo amen ithuĩ maria tukugeria thiini wa ritwa riake ni makwika atia ni mekuhotekeka asante sana reke tabe tuikirie tu hanini ni tucokererie tukwire ungitwariria atia Oro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Geithi cia wikendi tutumire kuria gwa 22989 geithi cia rucini rwa umuthi tutumire kuria muci mwega muci wa WhatsApp ni 0722200720 oh yes kuri mwana wa Facebook to Inoro FM kuri mwana wa YouTube to Inoro FM alete kurede thulaka muno makiria asante sana na kadone dawo ikuririkania ona kuria TikTok na uthie na mbere na kunyitana na shesheni hakuhi nawe na kwanza kuna TikTok tuna content njega muno makiria ndio ni ka challenge kareketwo ka my boss one said kurai na ka Jeff na kurai na ka Benjamin ndio ni ka Jeff ugiga your boss one said what ni nigukwira thutha wa hema na kuingira kuri TikTok naona tinda njira muthikiriria ni ukunjira waingira ku TikTok kwina maundu mega muno makiria niguo na harari kangi karangenetie ka indo iria andu maigiraga nacio guku studio kaibu mukuri nuri nikuhofanirio Anthony Maina Githinji karibu sana rwimbo ni tuonekanire vava rutha 10 na dakika 14 na dakika 13 dakika 13 alia masaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona
monekanagira hingo ciothe aria macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hinga matakamwona nĩarĩ monekanagira hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku ceceni hakuhĩ nawe hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna
Anthony Mwangi Githinji tuonekanire baba na uturathime na aria othe macaguraga guikara hema-ini yake Ngai witu ni atuikaga wa kumaririkana na kumaririkanaga mahinda mothe na kumarathimaga aria maikaraga thiini wa hema yake ni matuikaga aria marirugamaga mbere ya andu na makauga maya ni mahoya macoketio I am an answered prayer no nyende muthenya wa umuthi urugame mbere ya kirindi tondu we ni witikirite guikara thiini wa hema yake we ni witikirite kumucagura we ni witikirite kumutungatira na kumurumirira na kumwathikira ugakiuga we kirathimo kiria Ngai acoketie thiini wa ritwa riake agikorwo muthenya wa umuthi no we othiete na mbere na guthamaka iguru ria maundu mothe ni athamakire hari ciana cia Israeli agicitongoria nginya agiciruta ukombo-ini onawe ni agutongorie ona rugendo rungikorwo ruri rwa miaka igana hari Ngai ni ihinda riria arona riagiriire ciana ici ni cianegenire ciana ici ni cionire anga ni tuikarire njira-ini muno anga ni tucemania na maundu maingi muno kianjia kuhana ta ikugia na nganja ndugetikire ona hanini kuhana githemba giki muthenya wa umuthi tondu rugendo rwa Ngai rutihana-ine na rwa mundu na muonere witu nduhana-ine na wake Ngai ekaga maundu mothe uria kwagiriire na wi hau uri umuthi tikuga Ngai ndari nawe ni kuga Ngai nawe na uria gubangiire thiini wa ritwa riake amen amen and amen na korona mundu anyite ciugo icio cia muthia warikia nacio Wanjiru cio nicio ciugo iria ingikiuga cina uritu muno makiria ati Ngai hari undu uria atubangiire o mundu undu mwingi andu mamenya ni ati Ngai ndatumbire guku thi nigetha tuke tuthinike Ngai ndatumbire nigetha tuke tugakua ni undu wa mirimu nigetha tuke tuhingirwo manyumba na maundu maria mangi mothe magikoraga andu aria me thino macio timo maundu maria Ngai atumbire nigetha twikage Biblia irauga ati ene meciria mega iguru ria miturire itu koguo atumbire nigetha agocagwo thiini witu na koguo akiuga ena mubango mwega iguru ria miturire itu ri no wega tukimwitikie tondu we wagitumbire na kiwiro kia Ngai kirauga ena mubango mwega na hatari nganja uguo niguo kuri wona twamwitikia niguo amen nima Ngai ena mubango mwega iguru riaku na taru he handu ndiraingirire kuria mitandao-ni kuigua ukarora mundu andikite kana aga post akauga ithui andu a biashara kihinda-ini giki anga niki arituha gukira kihinda gia corona ndioi kana nitugutobora ndioi mundu cena ukona mundu cena ciuria nyingi muno makiria na warora ona comment cia andu ukona kuri andu aingi muno mahana ta maragikua ngoro no nyende twaririe andu ta ya rucini rwa umuthi aria me thiini wa biashara na biashara cihana kana cikoretwo itagutwarithia wega ni wega gukuririkania ati gutiri undu uremaga Ngai na gutiri undu ukoragwo uri munene mbere ya Ngai witu atwirite ni aritwongagirira hinya eke tuhoe hinya uyu atuongerere muthenya wa umuthi hinya wa guthie na mbere na gwitikia hinya wa guthie na mbere na kumenya ati ni kuri na rucio rungi na ni kuri na rucio rwega na ni kuri na gwa karura atwira ena mibango miega iguru ritu na aria magite hinya Jehova niwe wina hinya wa kumacokeria hinya aria moritwo ni kirigiriro aria magite mwihoko Ngai niwe maheaga mwihoko aria nogu Ngai niwe ukaga akamaura mirigo iria itumite manoge agatuika wa kumeka wega na kiroko kia umuthi Ngai haha Ngai arakwira tu umwaririe arakwira tu urehe mabataro maku mbere yake arakwira mwihokere muturire waku mwihokere wira ucio waku mwihokere twana twaku ciana icio ciaku koretwo maybe riu nyaku hindi mwana agikinyaga handu kona nginya ndaraguthikiriria ni aratua matua make na maybe matua mari aratua ti matua magwaka Ngai ena hinya wa gugucenjeria mwana anikio tugaga he mundu ngigana nie ndi mureri muno nie ni njui kwariria ciana ciakwa muno nie ni njui ni tha Ngai akoragwo iguire muciari ni tha Ngai akoragwo iguire guardian uyu ti kurera tuwi muno aca ni tha cia Ngai ona biashara yaku ni tha cia Ngai Ngai arotuiguira tha turita bururi arotuiguira tha turita kanitha ona kuria guothe urutaga wira Ngai arothie na mbere na gutuika wega na gutuhe favor yake thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo
Amen. Okerio kuga ti ore mundu ekorera. Kaundu kau ne mabati mamenye. Taru hinde ni ndakuraga. Ni wakoraga ati mwiritu angiagire nda kanitha-ini ni kuingatwo ingatagwo kana karugami waria. No muthenya umwe mwiritu wa pastor ni agire nda. Gugiciria uhoro wa kuingatana ugithira hau. Koguo ti uri ati mundu ekurera. Aca ni ngai kuiguira muciari ucio tha. Ni ngai kuiguira muciari ucio tha. Na gutire kindu we wikite kiega uri ungiekite kiuru. Aca koguo no hindi ciothe wona kaundu gagikuhanikira kega ugacokagiria ngai ngatho kamenya ni tha ciake itumite maundu macio mahanike ni wega wake. Kuri na ingi muno ino reke ngwire kuna andu ingi muno marahoya mundu akorwo hau ucio ungi ari niguo ati hau uri ni ihoya ria mundu ungi niguo ahoya gatwekera ngai na arikorwo tu ndage kindu kina arikorwo agia na mudakona wira ta wa karura. Yes. Riu no wega ugacokagiria ngai ngatho no kamenya gatiti ati ni kumuhaka umuhakite. Aca ni tha tuiguirirwo. Thengiu muno muthikiriria witu githie na mbere na kunyitanira na ithuĩ rucini rwa umuthi tugithie na mbere na kwambararia ritwa ria Mwathani, tugithie na mbere na kugoca ritwa riri hinya, na tugithie na mbere na kunyitanira hamwe tondu haria ari eri atatu eri na makiria mokite hamwe ni undu wa Mwathani. Mwathani ni akoragwo nao na Mwathani ni atuikaga wa kumaigua na gucemania na mabataro mao. Ni tukuingira thiini wa mahoya ma kwinyerekia mbere ya Ngai, tukuingira thiini wa mahoya ma guthaithana na iguru. Tuthaithanire aria marwarite gatagati-ini gaitu, tuthaithanire aria moritwo ni hinya, aria mareciria horo wigie suicidal thoughts tondu kuri amwe aitu gatagati-ini gaitu mundu arahuka rucini rwa umuthi na ni araga bata wa gukorwo ari muoyo muthenya wa umuthi. Tondu kamugambo kau koru kana mugambo ucio umite kuma kuru niguo koretwo ukimuma thutha. Ya ro tuteithia nigetha migambo ino yage gukorwo igituhe hinya kana ikiingira thiini wa meciria maitu. Reke twiriririe muno gwetagirira mugambo wa Ngai uria utangiguconora na uria utangigutwara njira iria utagiriire kugera. Ngai uretikira tuthiage na njira ciake tu. Ngai uretikira tu wega wake tukinyagire. Ngai uretikagira tu gutuma ngoro citu ikamucuthiriria we wika o ya alfa na omega ini wa ritwa ria Kristo Jesu. Amen. Na tutana nyitanira na ndungata ya Ngai uria ukunyitanira na ithuĩ githaa giki. Karibu sana mundu gwitũ Stella Wangari, rwimbo tuhe wetereri. Matwiraga Ngai we mwega kuria kwihoki na ngoro iria ikurongoragia na ria magwetagerera ni uri merohagiria hinya makombokaga utanderi marithiaga na matinoge
magio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagereire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkagariwe Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhe wetereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri kinya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra thima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Thank you so much. Asante sana rwĩmbo rwega Stella Wangari hau akĩehera mĩtambo-inĩ atĩ nĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai maita maingĩ mũno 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 makĩria kwĩ hĩndĩ ũtangĩahotire nginya kũgũra kĩrĩa wĩriragĩria kana kĩrĩa wendaga no rĩu thaa ici nĩ ũhotaga kwĩ hĩndĩ waikaraga kanyũmba ndwahotaga nginyagia kũbanga indo ciaku tondũ wa kanyũmba gaka ũrĩa gakĩrĩka no rĩu thaa ici wĩna nginyagia space ya kũhota gwĩka nginya maũndũ atita exercises ati ndina harĩa njigĩte harĩa niho njikaga exercise na Ngai nĩ arutaga mũndũ kuma haha kamũtwara gĩkĩro kĩngĩ yes kwĩ hĩndĩ waremagwo nĩ kũrĩha rent no rĩu thaa ici we nĩwe wĩna nyũmba ũrakomborithia he hĩndĩ wathiaga kũrĩmia kwene no rĩu thaa ici we nĩwe ũrandĩka andũ makũtungatĩre kana marute wĩra gwaku he hĩndĩ wathiũrũrũkaga na bairo ciaku kuma wabici ĩno nginya ĩno ĩngĩ nginya ĩno ĩngĩ no rĩu thaa ici we nĩ worehagĩrwo bairo icio wakuaga Ngai witũ nĩ arĩhaga andũ arĩa metagĩrĩra yes hĩndĩ ciothe mũndũ eterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ atuĩkaga wa gũconoka no ũrĩa ũtarĩ ũrakinya ũmũthĩ hau wendaga mweterere na wone nĩ agakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na thĩinĩ wa gweterera gwitũ tũgaikaraga tũkĩmwĩhokaga na tũkĩmwĩtĩkagia na tũkĩtĩkagia kiugo gĩake tũtakũnuguna tutagwĩcokia tutakuga ũrĩa tũriganĩire na happy mazingira day kwĩ mũthikĩrĩria witũ good ciugo thaka mũno makĩria thengi mũno gũtiririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mazingira mũthenya wa ũmũthĩ warĩ wake ũtanacenjio nĩ Moi-Day tene hĩndĩ ya tene rĩ Moi-Day and Kibaki Day hĩndĩ ya tene koguo thikũ ici nĩ mazingira na utamaduni kana ikoragwo mazingira na kĩ tamaduni ya December haiko bari na nĩ watũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ kũrĩ amwe manakorwo mahana na no wega hĩndĩ ĩmwe na rĩmwe gũikagia maitho maku na hau thutha ona kũrĩ mũndũ ũcirwo atũraga na ndawa mũciĩ-inĩ wake na Ngai rĩu nĩ amũhonirie korwo twarora itũmi cia gũcokeria Ngai ngatho twĩna itũmi nyingĩ mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ tangĩkia maitho maitũ na thutha tuone tu wega wa Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ nĩ atũrathimĩte nĩ atũrutĩte gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ na ũndũ ũmwe Shaitani ekaga nĩ atĩ Shaitani nĩ endaga mũno tũkĩriganĩrwo nĩ irathimo cia Ngai
Nendaga muno tukĩiganwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Nendaga muno tukĩiganwo nĩ kũrĩa Ngai anatũruta, tondũ wona wariganĩrwo ndũngĩona wega wa Ngai. No rĩrĩa rĩothe gũtũra ũririkanaga nĩ ũrĩonaga wega wa Ngai. Na rĩkorwo Ngai atũririkanagia kũrĩa tũrutĩte, tuonage wega wake o rũcinĩ. Amen. Thank you muno. Na he muthikĩrĩria wakĩra wa Karura, kwani wa Karura patana na homa mkasalimiana ke ngwire mandiko mugare tuhinyanagĩrio muno tuhinyagĩrĩrio muno na mĩena yothe no horo wa gũtorio tutire twatorio tutige kuhotwo nĩ takĩ tondũ rĩu ni ndambi kũhingana rũcinĩ ndiuma handũ no ndũkiuka ngari-inĩ rĩ anji kũhingana piũ. Mucukani ni muhote tondu hari uria kwendaga wire muthikiriria toko ndarenda umwire he muthikiriria ukwira kaundu umuthi kamuhonokie na kahonokie muturire wake na tokorwo mucukani ugo tiguo arenda ndero kuhe hinya nigetha tuhote gutwarana wega nginya thinacara cia rucini. Amen. Na tukiri na ndungata ya Ngai mitambo-ini kana thimu-inĩ citũ ngihoka tũkũiguana muthenya wa ira tutiraiguanaga na apostolic ni kuririkana ngihoka tũkota kuiguana na Mũhunjia Mwangi geithĩka rũcinĩ. Nĩ ndageithĩka muno Wanjiru itũ Aposto. Wĩ mwega? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndĩ mwega. Amen. Karibu sana Inoro. Asante sana. Geithia wa Karura, geithia muthikĩrĩria. Wa Karura nĩ ndakũgeithia rũcinĩ mwena wa Wanjiru hau. Ndagĩthĩka muno mũtungatĩri. Niĩ ndikĩrĩ na ũruru ndikĩrĩ gũkũ Kĩnango Nyandarua. Na no ngĩkũmwetereire tondũ tũtikiuma na cohi kĩbindi gĩa cohi rĩu tũtiakĩingĩra gĩkĩ gitũ. Mwathani ndakĩrĩ mwega. Rĩu gũtirĩ na ũndũ tũgwĩka no tũthiĩ no kũhoya tũkũhoya. Muthikĩrĩria wa ceceni ya redio ya Inoro harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nja yani kana nja ya bũrũri, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni itũ ya redio ya Inoro nigetha tukona mahinda mega ma gũthaitha Ngai rĩu ningĩ ona kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩra guo Ngai etĩkĩra tũkĩre twĩna mĩhũmũ ya muoyo. Na nĩ wega nĩ atĩ igũthoma kiugo kĩa Ngai no nĩ atĩ kiugo kĩrĩa ngwenda tũthome thĩinĩ wa Danieli 12 no ndigũtinda ngĩthoma no nĩ atĩ nĩ harĩ kĩbungo kĩa rwĩmbo ngũina kĩandĩkĩtwo na ũndũ wa Danieli 12. Kĩbungo kĩu kĩa rwĩmbo kiuga ndũire bũrũri wa thĩ ngĩthĩra ta mũgeti ũgereire bũrũri ũrĩa ũtarĩ wao ngĩthĩna na ngĩnyota ndĩriragĩria muoyo amwĩhoko njigĩte guoko-inĩ kwa Ngai ogĩrutaga wĩra ũrĩa riũa na mweri na njata igwe. Danieli nĩ onirio ũhoro wa irĩro na nĩ onirio wega kũrĩa gũgakorwo nĩ gũgakorwo ũru ũtarĩ wonwo rĩ ona kũrũa mbara ĩtarĩ oneka tigai gwĩtigĩra tũkĩire thĩ no tũkone ma Ngai tũcemanie inyuĩ ahoi Ngai tũhoere rũgendo rũrũ nĩ rwa thĩna korwo nĩ tũgakinya kũrĩa kwarĩ Paũlũ ĩrĩa marĩ na Sila tũhunjie na ũgĩ kĩgongona nĩ kĩama kĩrĩa Mwathani Jesũ arutire tũgamai na hinya tigai gwĩtigĩra nĩ tũhetwo tuonanie maũgĩ ma Ngai ũrĩa tũkoiga nĩguo na kũu igũrũ arĩa matũraga kuo makoiga nĩguo ũrũmwe na ũcamba nĩ tũhetwo tuonanie ũhoti wa Ngai. Ndakũgoca Ngai witũ mũthamaki mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Baba witũ wa matu-inĩ kuma rĩrĩa kĩbindi gĩkĩ kĩambĩrĩria mũthenya wa Monday ũgĩthaithwo na ũkĩhoywo Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ Mwathani nĩ ndungata iria cia gũthaithire na arĩa makoretwo magĩkũhoya Mwathani
nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ mwathani wa muoyo hamwe na thikĩrĩria arĩa makoretwo magĩtũthikĩrĩria Jehova. Ngai witũ nĩ twakinya mũthenya wa ũmũthĩ wa Friday. Ngai witũ na rĩu ũmũthĩ mũthamaki wa muoyo nĩguo tũratiriha nĩgetha rũciũ tũkorwo na wikendi mũthamaki wa matu-inĩ. Na rĩu kuma haha Ngai witũ wa Njiũ na wa Karura magacoka kĩbindi-inĩ gĩkĩ kuma Mande mwathani. Baba witũ wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ ũgatwarana hamwe na thikĩrĩria itũ Ngai wa matu-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ Jehova Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na ndũtũconorete. Nĩ ũkoretwo na ahunjia arĩa makoretwo magĩtũhunjĩria kiugo gĩaku no tũkoretwo tũgĩkũigua mũthamaki wa muoyo. Na nĩ ũkoretwo Ngai witũ ũgĩteithia ahunjia mwathani ũhoro wa gũkuĩra andũ aku maruo na mathĩna na wathikĩrĩria itũ arĩa mathikagĩrĩria kĩbindi gĩkĩ mwathani ũgakorwo ũkĩhoreria ngoro ciao kũgera kiugo gĩaku mũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Mahinda ma Ngai ma rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩratĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na nĩ ndĩrakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩkagĩra ona ũrĩa Ngai witũ ũthiĩte ũgĩtũheaga hinya. Ihinda rĩrĩa andũ aku makoretwo ngoro ciao cinamĩte, ihinda rĩrĩa andũ aku makoretwo ngoro ciao ikĩgera mĩnyamaro-inĩ, Ngai witũ nĩ atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩinamũra andũ aku Ngai. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa Danieli 12 ũguo rwĩmbo rwauga mũthamaki wa muoyo ugĩte atĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakorwo na ũru mũingĩ mũno na kũrũa mbara ingĩ nditũ mũno ona mbara ingĩ itarĩ cioneka. No ũkĩra mũini wa rwĩmbo Ngai witũ wa matu-inĩ atĩ tũtige gwĩtigĩra tondũ tũkĩire thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũru na mbara nene na maũru maingĩ nĩgetha tũkone mawega. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai nĩ ndĩ na ũndũ ngũgũthaitha, nĩ ndĩ na ũndũ ngũkũhoya. Andũ aku nĩ maragera maruo-inĩ maingĩ Jehova. Andũ aku nĩ maragera mathĩna-inĩ maingĩ. Andũ aku nĩ maratitikithĩtio mĩrigo mĩingĩ mũno nĩ caitani. Andũ aingĩ nĩ maratitikithĩtio nginya mĩrimũ na andũ aingĩ nĩ maragera mathĩna-inĩ matangĩgereka. Ona andũ aingĩ makakorwo nginya matirĩ gĩa kũrĩa. Andũ aingĩ matirĩ nginya nguo cia kwĩhumba. Caitani nĩ ahoire ngoro citũ rũtha. No nĩ ngũkũhoya Ngai witũ tondũ Ngai nĩ ũtũũraga muoyo. Ona niĩ ndungata yaku mwathani nĩ ngũhera mehia mbere ya ũthiĩ-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Niĩ ndungata yaku ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ nginya ciana itarakũra na guoko kũrĩa kana kuo motho. Ngai witũ wa matu-inĩ mũthamaki mwega na nĩ maragera ruo-inĩ rũnene mũno. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno mataragererwo. Maragererwo Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ngũgũthaitha ndĩ ndungata yaku ndĩnyihĩtie mũno. Baba witũ wa matu-inĩ mũthamaki mũnene, we Ngai ũtũũraga muoyo mũthamaki. We ũiguaga kĩrĩro kĩa andũ aku. We ũiguaga kĩrĩro kĩa ndungata ciaku. Ndagũthaitha ndakũhoya mwathani. Ana angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ twagwĩkire, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wekirwo nĩ maithe maitũ, baba witũ tũrarĩhio mwathani. Ndakũhoya ũririkane igongona rĩa mũrũguo mũtharaba-inĩ rĩrĩa arutire Jesũ mũthamaki mwega, na nĩgetha Ngai ũtũrekere mehia maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Jehova. Tũthĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ no ndigano. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathĩna maingĩ Ngai tondũ maruo nĩ maingĩhire. Ona mathĩna ma mbeca Jehova. Ti mathibitarĩ mandũ maragera maruo. Nĩ kũragerwo maruo maritũ mũno Ngai. Baba tũiguĩre tha ndagũthaitha. Na angĩkorwo ndwahoirwo nĩ ndungata iria ciarĩ mbere, Ngai witũ ndungata ta Joshua marũgamagia riũa. Mũndũ ta Musa wakũrie ndũkanine andũ aku. Nĩ wathaithirwo mũno Ngai witũ. Baba witũ wa matu-inĩ we Ngai mũtheru, we Ngai mũthingu na Ngai wa ma. Baba witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndungata yaku ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Baba witũ wa matu-inĩ niĩ ndungata yaku ndĩnyihĩtie na ithenya rĩu Ngai witũ mwathani tũthĩrĩria mũtharaba-inĩ wa mũrũguo. One wĩra ũrĩa mũrũguo arutire Ngai witũ nĩgetha mũthamaki wa muoyo andũ aku matikanore, andũ aku matũũre na gĩkeno, andũ aku matũũre na makenete. Tũkuĩra mĩrigo mwathani, tũkuĩra mathĩna tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai kĩhotia maũndũ mothe. Ngoro nyingĩ nĩ nyinamu, cinamũre ndagũthaitha. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩgũu, nĩrũgamie ndakũhoya. Niĩ ndĩ ndungata yaku na nĩ kwendete my father, my dad. Nĩ kwendete mũno Ngai wakwa, mwathani wakwa.
baba Ngai wakwa baba mũthamaki mwega ndũkana tũconore kũgera kĩgongona gĩkĩ watũneire kĩa Inoro nĩgetha tũthaithanagĩrĩre andũ aingĩ Jehova ndũkana tũconore Mwathani tũiguagĩre tha Ngai andũ aya ngoro ciao cinamĩte cinamũre ndagũthaitha aya mataramenya mbere kana thutha angĩ megũkĩra matiĩ kũrĩa mekũrora manyite guoko ndagũthaitha we nĩwe mwĩhoko we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro ririkana andũ aku matungatĩre ndungata yaku Wanjirũ wa Fosto na Wakarura wa Nyũtũ ndũkanariganĩrwo nĩ ngoro ciao nĩ ndungata yaku ndakũhoya Ngai nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ baba witũ maririkane menogagia Ngai witũ nĩgetha matirĩrĩre ngoro nyingĩ ngoro iria cinamĩte ndagũthaitha Mwathani ũmaririkanage no meke wega mĩtũũrĩre yao ya mbere ĩkagĩra gũkĩra ya kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hamwe na bamĩrĩ ciao marathime no meke wega ririkana ndungata yaku SK Macharia bamĩrĩ yothe yake yothe ũmahande no matũũrie andũ aruti othe a ceceni ya redio ya Inoro Ngai tũrohandĩte ngoro ciao na mĩciĩ yao Mwathani na Ngai witũ na ceceni ciothe iria ihucianĩte na Royal Media ihande Ngai no matũũrie wega waku ũrotũigana ririkana Ngai ngoro nyingĩ iria itakũmenyete na arĩa matahonokete Ngai magucia moke ũthamaki-inĩ wa mũrũguo nĩgetha makenagĩra ũhonokio tũtũũre tũkũgocaga maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ aya mangĩenda kũhonoka mahonokie Mwathani namo marĩtwa mao ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na nĩ tondũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ we Ngai mwene riri na ũhoti ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho haleluya raikari babuka horibia ridima master haleluya haleluya amen and amen and Ndarikia amen Wanjirũ witũ tukauga amina amen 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 kũrotĩka guo thengiũ mũno ndungata ya Ngai gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai Ngai akũmenyerere na Ngai akwende mũno mũno makĩria amen na rĩrĩa ũgũcemania na akristiano arĩa angĩ thiĩ na mbere na kũmaririkania nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake Wanjirũ witũ nĩ ũhoro ũrĩa hunjagia nĩ wa ma na nĩ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria Ngai witũ akoragwo kuo na muoyo tene na tene na niĩ ndihunjagia ũhoro wa kũhambatĩria tondũ niĩ nginya Ngai mwenyewe nĩ anyumĩrĩire na nĩ ndamuonire tondũ Ngai nĩ onetwo nĩ andũ aingĩ nĩ onirwo nĩ Musa nĩ onetwo nĩ Isaia nĩ onetwo nĩ andũ aingĩ ndungata ciake iria cimũnyihagĩria na mana roho Ngai nĩ amaumagĩrĩra matikae gũkĩhunjagia ndeto ũguo nĩ ndĩmuonete nĩ Ngai nĩ nyonete Jerusalemu Jeru ndamĩonire hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa tũgathiĩ na nginya Jehanamu nĩ ndĩkũĩ rĩu Ngai nĩ mwega athikĩrĩria itũ na Ngai amũrathime. Asante sana uwe na wakati mwema tunashukuru amen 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 Wakarura rĩu nĩ thaa cigana ũciandĩte wega itikaritie ndagĩka oro 13 cihande wega thaa 11 nĩ thaa 11 cia rũcinĩ nĩ wega tũngĩkĩamba kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ mathaa nĩ tũramenya ũmũthĩ aingĩ matigũkĩroka wĩra mena ka long weekend na nĩ kega ngeithi ciaku cia mazingira day nĩ tũgũcikinyia kũrĩ mũrata waku kũrĩa gwa 22989 asante sana nĩ ũndũ wawe warahũkĩte ona WhatsApp number itũ tũkamũkĩra ndũmĩrĩri 0722 200 oh yes kũrĩa mwena wa Facebook Inoro FM YouTube Inoro FM TikTok Inoro FM Instagram ni Inoro_official. Asante sana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
twagaithio muno ni mundu gwitwo David Kiarie wa Subukia tumesalimika na agagitwendithiria weekend njega. Thengio muno Charles Wanga swekora Kigumo county ya Murang'a. David Kiarie amukira ageithi cia mundu gwitwo Sufati onawe ni twagaithika wa Beni wa Matara rucini rwa umuthi na tugakigeithio nginya ni murata witu wi hahetagwo John arakiuga ni muthenya mweru ni muthenya mwega uyu. Happy Mazingira Day kuri we mundu gwitwo Beni wa Nyahururu na tukahoera mazingira maitu. Na reke tuige mazingira maitu me matheru tuige mazingira maitu me mega na muthe andu mahande miti ni ungihota ri mtu apande mti moja 2 3 na ndeto ikorwo indeto thaka muno makiria niguo ngithi cia mwana wakwa ciratongorwo ni mundu gwitwo MC Gashuhi arajire mitambo-ini muno makiria thank you MC Gashuhi between brother muge kure mwana wa UK areganira tuthikiriria wega ta wega mundu gwitwo Moniki wa Hana Sarafina Kenya Jui Miguel Steve Nancy's Masejeri kiwa mwero murathima na aromwe kama huduma magegania. Asante sana. Turashokia gatho na no tuguthie na mbere na gukorwo tugithoma ndumiriri yo yaku ngai akurathime na gwike wega na makiria no tukugeithania ngeithi cia Mazingira Day kugerera thimu citu wana twahingurira line citu 0722 200 720 na 0735 989 tugikira Jeru Thiga abe aigire hanini na rwimbo tutikauma gwaku ngona tari wega twathiete kirima-ini riria twahinguraga tunyitanite moko kigwa thuriere makirira kiona maturia maru na kigiriko kingi mena ruo rwa ngoro tamegutetia Ngai makiuga ithe tutirauma gwako ithe tutikauma gwako ithe turia kutene na tene wabararitie mundu kuma uthu-ini wake atherema muno akagana tiga gutuanania na imaramari cia andu aria mana Sauro thikiriria mihitwa itu ithe tutirauma gwako ithe tutikauma gwako ona mai-ini mahiu ngamenwo ni undu waku no ndire ndagutiga Ngai wakwa reke igongona riakwa ritikirike ndiwe ukinyie wega-ini muingi Ngai wakwa ririkanage ithe tutirauma gwako ithe tutikauma gwako turia kutene na tene kainukae kuona iwa turadima utwaramirie mihaka kagugokondo tugutinye tutirauma gwako ithe
tutirauma gwaku. Thank you. Ithuĩ tutirauma gwaku. Na tondu niturikitie kuona uria wikagira andu aku. Tutirauma gwaku Mwathani tondu nitui guku nikuo mucukani atangitukinyira. Na gwaku Ngai ni kuri thayo, gwaku Ngai ni kuri gikeno, ni kuri kuiguirwo tha, na ni kuri kwendwo na wendo utari githimi, ni kuri kwendwo na wendo utari kugura na besha kana kuhakana. Thank you. Etagwo Jerothiga. Rwimbo ruthaka muno makiria wa njiro rucine ruru rwega tutiraima gwaku. Ona korwo mithabibu itu yaga kuruta kwa Ngai nikuo tugutura. Niguo. Ona korwo twathie ciugo-ini cia mburi tukore citiri ho kwa Ngai nikuo tugutura. Ona korwo gutire kwiriro muoyo wa tene na tene kwa Ngai nokuo tungitura. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu itigarĩte ndagĩka ithano tuciande wega thaa 11. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩhũthũ mũno makĩria. Nĩ kiugo ngwenda ũtige gũtinda ũgĩtanga mũno makĩria. Nĩ kiugo ngwenda ũnengererie Ngai ũndũ ũcio ũrakũgia na ũragũtanga mũno makĩria. Amu 1 Peter 5:7 ĩrauga atĩrĩrĩ, rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩ arĩ marũmbũyagia. Rekagĩrĩria Ngai maũndũ mothe marĩa maramũthĩnia nĩ tondũ nĩ arĩ marũmbũyagia. We mwenyewe nĩwe ũrĩ marũmbũyagia, na warekereria Ngai maũndũ marĩa maragũthĩnia, we nĩ arĩkoragwo akĩoya jukumu ya gũkorwo akĩmenya nĩkĩĩ kĩragũthĩnia. Na koguo rũciũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wokĩra tu na arageria gwĩtanga. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wokĩra tu na arora mbere arona nduma. Nĩ ngwenda ngũririkanie nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga maũndũ maitũ makarorwo wega na kũndũ kũu gwĩtagwo matu-inĩ. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rekereria Ngai maũndũ maku mothe, we nĩ akũmarũmbũiya. We nowe ugĩte tũmũrehere mĩrigo ĩrĩa mĩritũ na nĩ egũtũhũmũra. Na koguo we niwe ugĩte ũguo. We kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gwĩka haku. Amu we weka haku nake Ngai nĩ egwĩka hake. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũngĩkorwo wĩna cira, we ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, we ũngĩkorwo ũtarĩ, we ũngĩkorwo ũkĩmakĩra mĩeri 3 mĩeri 4 mwaka ũmwe ũrĩa gũgaikara, nĩ ngwenda ngũririkanie rekereria Ngai maũndũ maku mothe marĩa maragũthĩnia. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte level ya gũgũthĩnia, angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte level ya gũkwagithia thayũ, gũkwagithia gĩkeno, angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte level ya gũtũma wĩigue ta mũtũrĩre ũtarĩ mwega, ũndũ ũcio nĩ ũragũthĩnia. Na ũndũ ũcio rĩ, ũrekererie Ngai ũyũ wa mũira o tuũmbĩte, ombire kĩrĩa gĩothe tũbataraga, ombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa kanua gake. Na ũguo aiga ũmũrekererie rĩ, nĩ tondũ nĩ aramenya ũrĩa gwĩka maũndũ macio matige gũthĩnia. Aiga ũmũrekererie rĩ, nĩ aramenya harĩa kũhutia maũndũ macio matige gũthĩnia rĩngĩ na matige gũtanga rĩngĩ. Nĩkĩ kĩratũma we ũthiĩ ngoro yaku ĩnyinamu? Nĩkĩ kĩratũma we ũigue ngoro yaku inamĩte? Nĩkĩ kĩratũma wĩcire ta Ngai ataragwĩciria na atarakũrũmbũiya? Aha, mwana witũ, kaũndũ kau karagũthĩnia, rekereria Mwathani. Ĩra Mwathani nĩ ndoka na ndoka na kaũndũ gaka. Kaũndũ gaka nĩ gathĩnĩtie mũno Ngai. Kaũndũ gaka nĩ kanjagithĩtie toro mũno Ngai. Kaũndũ gaka nĩ gatũmĩte nyone mũtũrĩre ũtarĩ mwega, mũthamaki mwega. Nake Ngai nĩ ekũrũmbũiya maũndũ macio mothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen, amen, amen. Thengiũ kiugo kĩega gĩatũkinyithia wega rĩu thaa 11 tigarĩtie o ndagĩka 2 tu. Happy Mazingira Day, tũgĩthiĩ na mbere na kũrathimwo, Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ Ngai atũhete, tondũ nĩ kũrathimwo tũrathimĩtwo na makĩria nĩ gũcagũrwo tũcagũrĩtwo. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩenda kũigua kiugo kĩa Ngai no matirĩ ina position ya kũhota gũkĩigua. Kũrĩ aingĩ mũno methete kũrĩa mangĩkayaga, kũrĩa mangĩtwaraga mabataro mao, no ithuĩ nĩ tũhetwo thiri ĩno, ithuĩ nĩ tuonetio kũrĩa tũngĩthiĩ, ithuĩ nĩ tuonetio kũrĩa tũngĩturia maru maitũ na tũtituĩke a gũconoka. Ngai atũrathime na atuĩke wega. Nĩ twakena mũno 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 makĩria nĩ we mũthikĩrĩria witũ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngaruraga ona arĩ wega twambe tũrũgie ithaa, na twarũgia ithaa nĩ tũkuoya thimũ ya mũthikĩrĩria witũ. Ĩni
Wakimuhekanya nake geithie watu wawili watatu. Ndio hiyo sasa. Asante. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, mũciĩ wa tũginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tukurehagira mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tugaratahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maroujugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraundi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ikoragwo rĩtangarĩte tondũ tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatugwo na nganja. Ninyi mũko na bahati atuia andũ advice kũhũngagĩra irua guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginotana. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722000720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre.
O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatito o nginya Gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Thank you. Rwimbo itura rwitagwo itura ria Nineve. Ngai arokuhonokia kuma situation iyo ndito ukoretwo kigerera. Ngai arokuiguira tha muthikiriria witu oke akuhonokie ni undu wa kumwitikia, ni undu wa kumwihoka, ni undu wa kumwitigira. Ngai aroka acemania na mavataro maku. Ngai aroka akuhe aja ya kiu ukoretwo wirireirie, kiu ukoretwo ukihoera. Ngai arotwika wa guguthikiriria na gukuigua thiini wa ritwa riake. Ngai ndagukureka uconoke ni undu wa kumwihoka. Ngai ndakareka uconoke ni undu wa kumwitigira na ni undu wa kumutambura ngoro-ini yaku na muturire-ini waku. Ngai arotwiguira tha o ta itura ria Nineve. Aturekere na tucokie gwake na gikeno. Kamwari kau nikangenagia muno makiria ka rwimbo ru tijokia gwaku na gikeno. Ngai rotucokagia gwake hindi ciothe na gikeno. Rimwe nitumaga njira-ini ciake tukimenyaga na tutekumenya ni undu wa uhuthu wa miri itu, ni undu wa uhuthu wa umenyo witu, ni undu wa uhuthu wa maundu maingi matiganite tukaima njira ciake. Nitwana mucambithia ona atwikite wega, ona aturutire wira mwega muno na munene muno wa njiru. Gwenda gukora ni wira munene urutiirwo ati wikaraga gitini kiu ukomiriria andu ingi ngiri na ngiri. Na no twikoraga rimwe na rimwe ni tuima njira-ini cia Ngai. Arotucokagia gwake tu na gikeno. Na tukiruhi ciiraniro citu nake na turia tuiguirire tha tondu etagwo Ngai wiguaga na agacokia bahoya. Amen, amen, amen. Nitabiriri ikereka riri turi ya keri na ihoya rwimbo ruru rwa itura ria Nineve. Ruth wa mama asante sana. Ari thaa 11 na ndagika 12 ni korea turagikwira good morning, tugakwira happy mazingira day, tugakwendithiria weekend njega, ni long weekend, tugagikuhoera tha cia rugendo we ukumagara maundu maria mothe ugwika weekend ino urotwika wa gukorwo uri gikeno hari andu aria muriganitie nao. Ngai arotwika wa gukuhe thayu na gugwika wega. Umuthi ari tariki 10 mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025 mweri no uthiete uinekereirio uyu akura atiriri thiko nini ndore tugite savings cia mwaka mugima. Namenya riu no November December kagwire Ngai ni gutuiguira tha niguo tondu no ko tutinahota gusave mbia nitwa save mioyo itu. Mwaka urari muritu. Mwaka uyu nituonete mitino mingi muno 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 ya barabara. Nituonete family muthenya umwe family iko sawa, tugicoka baadaye kaigua andu 10 a family imwe macemania na mutino. Tucemanitie na maundu nigukoretwo na maundu maingi no Ngai witu ari ogite-ini. Ngai witu no aikarire gite giake kionene na ithuĩ tutiĩ kuhotwo ni taki. Oh yes, kuhotwo tiga irito niguo hatuwezi hotwo tukiwa na Mungu. Thank you so much. Reke turore kuria 22989 uratwira atia nitukwa mukirathimo yaku wendithirie ucio wendete weekend njega, muthenya mwega, muthenya wa kirathimo. Namba citu ni 0722200720 na bewegi ya 0735989989. Good morning. Oh yes, tutamukira thimo yaku wega ta wega. Hello, good morning. Okay, amurato share. Ushira kwa ni kuraura. Good morning. Hello. Hello, good morning. Siro, mwakaliwa murega. Turiega muno wa munae. Hakiri ganja njito wa muna Kenya County. Vandu betoke bu yahure patri muridi wa Kangara. Niko kwa abantu adikoirie mwalimu wa sida wa Niko japangu ko kajoni ni buruka megunda. Yeroman. Mo madikito tambo ndio mwakagira no wa muna. Begi muno wa muna negeithisha mazingira day. Hello, good morning. Happy mazingira day. Happy mazingira day wa Johi. Ene mana wa kigogo-ini wa Foster na wa Karua. Goko ndaburana na yurete ndaguthaitha. Muri arathime. Goko turathima kwa muthenya riu ona riu no nyongere bori mu nigetha unjigue wega.
Ngai amũrathimene kiumia kĩu kĩgima tũtinayo ũndũ ũcio no hũthũ nĩ ũrĩa mũtũhete kiugo. Njara ũrĩa Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Ngũnjiri wa Generation Furniture harĩa Cikuta. Na Maina wa Magũrũ arĩ mwĩci. Othe nginya ndagĩtarĩ Kamau wa Neti moke haha nginya Njari Mbemba nĩ wa Kigogo nĩ nginya Panuel tũrĩ haha tũikare mĩtambo-inĩ wa Inoro. Thengio mũno wa Joy. Hello, good morning. Morning too. Fita. No wongerere thauti? Asante sana. Geithania muciĩ wa Murang'a na ihinda rĩega. Hello, good morning. Good morning too. Nĩ kwega mũno gũkũ kwa Inoro tũgĩthererũka. Njĩtagwo John Mũria. John. Nĩ kwendithĩria bamĩrĩ itũ mũthenya mwega. Mbarĩ ya nyina wa Njaũ othe. Mekũrĩa Ndenderu B mwena wa Moro turi. Na ngeithie Mbũrũ wa Nekchop. Nĩageithĩke mũno. Ngai amarathime na matindie wega. Asante sana, nayo tinde wega. Thank you. Muciĩ wa tũginotana. Asante sana we urathi na mbere na gũtũhũrĩra thimo na gũtũgeithia na makĩria gũtũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ na ũrĩa mĩtambo yakwa nyuĩtarie nĩtũrakena. Thengio Martin Heri wa Kĩrengero, Ngai akũrathime Councillor Gĩcũhĩ wa Elbagon wagĩtũmenyithia Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Happy Intercessory Friday tũgĩthererũka wega. Mzee Mwangi Jogo wa Ishaga Shirũ kũrĩa Teto, Sister Jamuma wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga agakĩgeithia Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, ona mũndũ gwĩtwo wa Kamanu nĩtwageithĩka kuma kũrĩa Kĩrere na David Kĩaria wa Subukia, ona Ngai akũrathime na gwĩke wega ro kũririkana weekend ĩno gũkũmenya gĩtinda thayũ. Mũrata witũ Njoroge wa Kĩhuyu, asante sana. Geithia mũndũ gwĩtwo JM Menge wakũrĩa mũciĩ wa Mlima Totari, onawe mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi Shema gũka digital wake amũtuĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Oh yes, mũndũ gwĩtwo Almagogo nĩ akũgeithia. Thengi mũno Gĩtaũ. Na ngona mũndũ ũretwo wa Njoki mĩtambo-inĩ sana. Mũndũ ũretwo Mzee Mwangi Jogo, thengi mũno makĩria. Mũndũ ũretwo good morning wa Karura wa Kamano wa Kĩrere nĩ ngũkuonete. Rausha Dr. wa Kang'ara na Joy wa Masharia etagwo Merimeria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, thengi mũno. Mũndũ gwĩtwo Njogu Michael wa Kĩbĩrĩgwĩ, Sarafina Kenya juu, asante sana. Nyithe Dancer, thank you. Mama Ken Baricho, asante. Mũndũ gwĩtwo John Githenya kuma kũrĩa mwena wa Hilti akaruki mũcibi wa Gathambi, na mũndũ gwĩtwo Lucy wa Twana Shosho Wendo. Wasalimike sana na gĩtagwo Tarbo. Asanteni. Ngeithi ici ciothe cigatũkenia na cigatũma tuigue ikweri tũtirathererũka tũrĩ aiki. Ona kũrĩa register ĩrĩa tũmĩtwo mũthĩ nĩ Rachel Jenga ekũrĩa Iraki Baghdad. Asante sana Rachel. Ugakiuga Roja Wanyama na Titus wa Autoguard, Kimotho Lefty, Nancy Nancy's, Joan Kenyua na Mary D na Joroge Kaimenyi Makanika wa Thika, Panuel wa Inaina na Joyce wa Double Odume na Meredina Olivia Kefans, Gĩtaũ wa Tarbo, Ishuru wa Raini na mũndũ gwĩtwo Gĩthua Kũine wa Kamasharia na ndagĩtarĩ Catherine wa Njũgũna na Sue wa kũrĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ. Ngai agwĩke wega. Acio othe me mĩtambo-inĩ rĩ magĩthike na Ngai ameke wega mũno makĩria. Na by the way ona ithuĩ nĩtũkenaga nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ. Maina wa Magũrũ nĩtũkenagio nĩ inyuĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũthikĩrĩria na mũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngiuga mwaro mũrathimaga na mwĩkage maũndũ ma magegania. Ndakanareke mwage, ndakanareke mũnyihanyihĩrwo nĩ kĩndũ o gĩothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ona Anita Gal nĩ akũgeithia. Mũsalimika. Na mũndũ gwĩtwo Thĩũru wa Engineer na Twashai wa Marigiti. Ametusalimia sana. Ona mũthuri twendete wĩtagwo Chaplain John Jage akũrĩa Faith Based Rehabilitation Center, nĩtwacokia ngatho. Asante sana. Ona Mr. Wagura ekũrĩa mwena wa North Carolina nĩ agĩtũgeithia mũno mũno na twendithiria mazingira day ya kĩrathimo. Asante sana. Thank you. Mũthĩ kũrotũka mũthenya wa kĩrathimo. Nĩguo.
reke twambe tuikirie tu hanini thaa 11 riu ina ndagika 20 thaa 11 ina ndagika 20 nitwamenya kuria amwe magukorwo magithie mawira ti ona tuga ni long weekend ti kuri othe andu maguthie mawira wajuda kujira weekend no kuinuka gicagi eni wani kuinuka kigeithiria wa gesi ni nego huruka in fact the whole of this weekend iraima nyumba ona ja toro no gukinoga ni toro no ni ukunoga kimwe kigiothe ri kwetu ikiumia very tough and very busy now ni ku purpose wewe ona gathimu gaku dinacokia diga ukue uri asa weekend ni yo you are busy sleeping kumagia dauma haha uthio Sunday guko tu hwaini hwaini ngokira ngiuka guku niguo ni mwiri ndaga wira nima ngurithia wira muno ningiri ti wega na undu na ihinda ria guona kirikano ni gutwirite ati o undu na ihinda ria guo kwi hindi ya kuruta wira kwi hindi ya guikiria hanini in fact muthenya ta umuthi na rucio na ru rungiri niguo mundu athiaga handu atekwaririo ni mundu kana kindu kana wikare wika hanini tu withayo wa ngoro na meciria niguo ningwitikania nawe kari charge thina ni ha mundu ndahota gukoma muno ni unogaga wina ma mundu ni anogaga ukanoga tari uwe gwiciria I think it goes with the age tene ni ugia komire tu mathaa tuingaingi no tari utha ici tari maybe mundu maybe we tuge haha 20s ucio no aone toro we na akome wege na akome mathaa maingi maria meragwo ni ndagitari meragwo mathaa maigana 6 to 8 macio no riu we thaa icio karora ukona ona mathaa mana ni marakuigana kana matatu ni no ti uguo niru ngikuciria no turatandwa mathaa ngitera mathaa maria ngomete wiki ino ri makinya matano ni ngai no kaiganira eciria oria ki maundu maracenjia haha ni gu purpose kulala kwenda thimu kwenda kuma nja gukira gwithamba gukoma na gucoka toro yes no ni njui no ukuboeka no wega wakorwo haha nawe mande ngikwira it came to pass ngodo nä thangä hå rä ra thimå rä kai wahona wakarura ngodo nä thangä hå rä Wanjiru mwathani witũ
Yo nĩ ithima cia maĩ noguo ngoro ikunyoteire Ngai ithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondu mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩria twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Inoro Muge nĩ Mutare. Gĩtongĩa mũndũ wa na thĩinĩ Ngai ithe witũ tũtwekĩtwo kanogwatie mũndũ wa igũrũ riri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo iũngano ũyũ tũnganĩte Ngai ithe witũ o ũmwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũ ciana ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩthuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo